nere magoro Woi gikuyu nitucoke maranginyo na tumio na ruthario twirorere rwa mahoya Wega wa Ngai wa gikuyu urogea na ithui urumwe thai ugima thai imayo thai Ngai thai Ngai thai Timo gikuyu marurere wa gikuyu Akunya waro tayo Ogumore kuguka Nidare sokaga Timo gikoyo Umarwe wa gikoyo Munerwa na kuigana Neretwa gikoyo Mwana wangari Akunya waro tayo Ogumore kuguka Nidare sokaga Hidoro, tambe saide sianya kenywa, ilia sia kumba guo, sigaigo muduru inde, neo eke oto, yunagota mugete. Ikege tiringa gererio, uitage kuero, watu wakohe tadia, toto tikainukie gundi. Pega wa Ngai wa gikuyu urogea na ithue, urumwe thai. Madai, imayo dai, Ngai thai Ngai thai. Indemo gikoyo, marure wa gikoyo, munerwa na kuigana, eretwa gikoyo, mwana wa Ngai. Akunya waro tayo, mugumore kuguka, idare sokaga. Indemo gikoyo, marure wa gikoyo, munerwa na kuigana, eretwa gikoyo. Mwana wangari Akunya waro tayo Mogumori kuguka Idare sokaga Siga sia mwere umwe Tiga ingarari Gokone ni enjoyaga Ugurune ni engeraga Idone ni enyonaga Nayote gokiuga atea Sigasio de sikarigoya Eitare tare ndudu Ehora gona jugu memwe Pega wa Ngai wa gikuyu urogea na ithue Urumwe thai Ugima thai Imayo thai Ngai thai Ngai thai Timo gikuyu Umarurire wa gikuyu Munerwa na kuigana Eretwa gikuyu Mwana wa Ngai Akunya waro tayo Mogumori kuguka Idare sokaga Timo gikoyo Marurire wa gikoyo Munerwa na kuigana Eretwa gikoyo Mwana wa Ngai Akunya waro tayo Mogumori kuguka Idare sokaga Gagererio, ano itore guteo, akorwo ni ndaimaraini, utuirio ni kurekanira, endigo kamare othe, ona yo ni kigagerio. Yagitugia kihakanirira, ona endo kionga, esumagio, agesumbio, agateraini ate kumenya. Pega wa Ngai wa gikuyu urogea na ithue. Urumwe thai, ugima thai, imayo thai, Ngai thai Ngai thai. Indemo gikoyo, marurire wa gikoyo, munerwa na kuigana, eretwa gikoyo, mwana wa Ngai. Akunya waro tayo, mogumori kuguka, idare sokaga.
Itanai, Balea Movie and Anai, Balea Movie and Anai, Balea Movie and Anai. Na nĩ hĩndĩ thaa 10:29 mũciĩ wa Tugino Tana Inooro FM na ngakena mũno nĩ ũndũ wa ngwatanĩro yaku mathaa-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ ngagĩkwĩra weherere kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku. Oya kanya gako ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com kana download app ya View sasa ũcagũre Citizen Duka na ũtekũrĩhĩrio kĩndũ ona kana ndururu. Cagũra indo iria ũrabatara na ũcirĩhĩre na Citizen Duka makũrehere nginya o hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo rĩ matũra-inĩ ma Nairobi. Gũkũ gwa Citizen Duka delivery ũratangĩkĩrwo narua na mĩtũkĩ. Gũkũ nĩ mũciĩ wa Tugino Tana tũgĩthiĩ na mbere na gũcũa nawe mũthenya witũ ũgakorwo wĩ mwega tondũ Ngai nĩ etĩkĩrĩte tũtũre na tũtinde. Eheria kĩeha ngoro, Ngai nĩ atwendete, Ngai arĩ o hamwe na ithuĩ na no nginya twĩrutanĩrie mũthenya wakĩa watinda ũiganwo nĩ marakara maguo na ũiganwo nĩ maũru maguo ũngĩ mwerũ woka ugakorwo gikinyukia na mbere. No hena ciũria 2-3 ni tamba tuthie mahoya mundu gwitwo ithe wa ciko nĩguo aroiga. Ayaya Nituthie mahoya mabũrũri ũyũ kaigua ũyona gaicokoro bũrũri gĩkoyo kiriagiria ĩtũte mwene nyaga mĩhang'o twaigĩrĩire ta ya nduru yothe rĩu ya mbĩrũgamio twambe tũgĩa kĩrĩko na Jehova tũkĩanagĩrĩra ithe wa rũrĩrĩ baba twakũhoya gĩtũigue. Tukorionie mitunda twekĩrirwo nĩ mũbembero na tũgĩe mũthenya wa gũkeng'etagia arĩa marĩ tungati arĩa moragirwo maciaro mao tũtigĩrĩre twamarũgamia matikanakorwo nĩ manugunaga gũkagĩa na gatu ithe wa rũrĩrĩ baba twakũhoya gĩtũigue. Arĩithia ya matũairia ng'ondu ciaku magĩtwarithia mũcara Jehova rĩu mamemende na igarũrĩrĩ ruone ndũkanakĩreke tũrũmagĩrĩre aũndi arĩa gũtũhĩtithia nĩguo mahoya magũkinyĩra hatarĩ ihĩnga ithe wa rũrĩrĩ baba twakũhoya gĩtũigue. Tũnyitithanie na ndũrĩrĩ ciothe ciothe andũ ya Roma ũguo tũrumagwo tũgetwo kabira magarũre ngoro nĩ ndũrĩrĩ ciothe na ndũkanatũhe ngoro ikwenda kana kũhama ithe wa rũrĩrĩ baba twakũhoya gĩtũigue. Wĩra mũritũ baba tũraruta wagoka bũrũri tũrĩ ciothe andũ aitũ magĩtwo matirĩ maitho rĩu mahingũre gĩcambio gĩkĩ baba tũcambagio nginya nĩ andũ arĩa tũciaranĩirwo acio mekĩre matũ rũrĩmĩ matikaiguo ithe wa rũrĩrĩ baba twakũhoya gĩtũigue. Ayaya maingatirwo mĩgũnda yao nĩ ũndũ wa thamaki wa rũmena tũmoie moko-inĩ makue matheru nĩ ũkamacokia na nowe baba
tukamanyitithania na icietho cia maiguane na ũite thayũ mĩgũnda yao tũtikanakinye ithe warorere baba twakũhoya ũgĩtũigue thai ya Ngai ciana citoire ititikithĩtio mĩrigo ya kũnyarara maithe kwaga gĩtĩo na kũmauthia baba magarũre mayokirĩria hĩndĩ yaituĩka yakinya thuri-inĩ makainũka no ndũkanareke bũrũri witũ wathona wĩthĩ ithe wa bũrũri baba twakũhoya ũgĩtũigue anake itia ituĩka kahora ciana citoire ititikithĩtio mĩrigo ya kũnyarara maithe kwaga gĩtĩo na kũmauthia baba magarũre mayokirĩria hĩndĩ yaituĩka yakinya thuri-inĩ makainũka no ndũkanareke bũrũri witũ wathona wĩthĩ ithe warorere baba twakũhoya ũgĩtũigue ahunjia mĩcara rĩu Ngai oke na ndũgatũme mũndũ ũmamemende na ihiga matikahĩtithie rũrĩrĩ na tũtikahoyage magatũma mahoya maitũ matũgũge matanakinya harĩ we awa andũ metherie mamirio mara maiguithanie nyũmba ĩkaigua nĩ mwene nyaga etagwo ithe wa Ciko John Dimathi akiumĩra na rũu rwake rwĩtagwo ithe wa rũrĩrĩ rwĩmbo rũratũkinyĩria wega thaa 10 ina ndagĩka 36 11 yatigario ndagĩka 24 peke yake 24 minutes only nigetha thaa 11 korwo ĩgĩkinya neta na kinya nĩ wega tũgakorwo twarunga igĩrĩ ithatũ guo iria mũno makĩria igũkorwo igĩtũteithia mũno nĩ ngoretwo thikũ icio igĩrĩ ngĩkwĩra ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthũkũ na ngakwĩra nĩ kũrĩ njanjo ya gĩthũkũ na ngakwĩra nĩ kũrĩ njanjo ĩtagwo MR tondũ ĩkoragwo ĩkuĩte gĩthũkũ na ĩgakua kĩndũ gĩgwĩtwo rubella na mĩrimũ ĩno ĩngĩtuĩka nĩ yatonya handũ kana thĩinĩ wa mũndũ mũrimũ wĩ thĩna mũno ũgĩtonya no kaingĩra mahĩndĩ-inĩ kũuma nĩ ũkoragwo wĩna nditi nene mũno makĩria na tondũ ona twacanjwo njanjo ona kũrĩ andũ matakinyĩirwo nĩ njanjo Kenya ndĩrĩ rahota gũkorwo ĩgĩkũra thĩna-inĩ wa gĩthũkũ na rubella rĩ mwaka-inĩ wa 2016 yarĩ kĩonereria kĩega gũgĩkwo campaign nene mũno ĩgĩkinyĩra ciana cia ũkũrũ wa mĩaka 9 nginya mĩaka 14 na magĩkorwo makĩheo njanjo ĩno ĩrĩ combine ĩtagwo MR vaccine ĩno nĩwe gũkorwo ĩgĩteithia mũno makĩrio na ndagĩka-inĩ ĩno gũkorwo ĩgĩteithũra andũ no hĩndĩ ya 2016 nĩ gwakorirwo gũgĩkwo campaign nene mũno no harĩa matanya gũkinyĩra atĩ gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ mũikari wa Kenya nĩ ahota gũkorwo agĩteithĩrio mwana wake nĩ ahota gũkorwo agĩcanjĩrwo mwana wake ndarĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ gĩthũkũ na rubella ũndũ ũcio no ũkorwo utakinyanĩire tondũ ndwahotire gũkinyĩrio gĩkĩro kĩrĩa mendaga no counties nyingĩ nĩ ciakorirwo igĩtigwo na thutha rĩu tondũ hau nĩho tũrĩrĩ tũkuga atĩa nĩ twambe tumenye ũgwati ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthũkũ tondũ wa mbere gĩthũkũ nĩ kĩgwatanagio na nĩ gĩcokaga gũcũngĩrĩria mathĩna mangĩ maingĩ mũno complications thĩna wa pneumonia nĩ kĩrehaga thĩna wa kũharwo nĩ gĩkoragwo na thĩna wa kĩndũ gĩtagwo brain damage ona nĩ gĩcũngagĩrĩria gĩkuũ rubella kaingĩ yonekaga thĩinĩ wa ciana no ndĩkĩonekaga ĩrĩ na nditi nene mũno ta gĩthũkũ no nĩ wega ngwĩre atĩrĩrĩ ĩngĩtuĩka ya gũmĩra mũtumia ũrĩa wohete nda nĩ ĩkoragwo ĩrĩ ũgwati mũnene mũno kũrĩ kana kau gakuĩtwo nĩ mũtumia ũcio ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ tigagĩrĩra atĩ mwana waku nĩ athecetwo njanjo ĩno tũreta MR vaccine dozi ya mbere heanagwo mweri-inĩ wa kenda gũtirĩ mũndũ toĩ njanjo ya gĩthũkũ yũkagĩra hau na no igua ndakwĩreretwo MR vaccine mweri-inĩ wa kenda dozi ya mbere na rĩu nĩ harĩ na dozi ya kerĩ ĩheagwo mwana atanaingĩra cukuru ona ũngĩthiĩ ũrore kandi yaku ya kiriniki ũhoro ũcio wĩ hau na nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩmĩrũmĩrĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ndũbatiĩ kũrũgĩrĩra dozi ona ĩmwe harĩ icio cierĩ nĩ wega tũrĩkanĩre atĩrĩrĩ ũhoro wa Kenya gwĩtĩkĩra gũcanjĩrwo ciana ciao njanjo nĩ mũrutĩte wĩra mwega
wega gicunjĩ kĩa 80% nĩ gĩtĩkĩrĩte na gĩkarumirira na nĩ wega tũhote gũkorwo tukimenya atiriri andũ angĩkorwo tutikĩrĩ turahota gũtoria measles na rubella ri no nginyanagia turehe ona cia ngimari nja ya ũhoro tutigĩrĩre yothe nĩ mahota gũkorwo magĩcanjĩrwo ciana ciao na cikare irĩ ngitĩre atiriri nĩ ũndũ mũhũthũ tondũ ũgĩtonya kiriniki yo ĩrĩa gũkuhĩrĩirie ũthiĩ ũrio ũhoro wa njanjo ĩno tũiga ya gĩthũkũ kana MR vaccine na nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩmĩona na ndũkũrĩha na rĩu ningĩ nĩ njanjo ĩgũkorwo ĩgĩtũma mwana waku aikare arĩ safe koguo no ũhote gũkorwo ũgĩkinya kuo dozi ciaku igĩrĩ ũcioere oro hau kiriniki yo ĩ hakuhĩ hanyu no korwo weheretie kĩndũ gwĩtwo gĩthũkũ na rubella tondũ itanya ritũ nĩ gũkana kĩhukia biũ gĩtigatuĩke nĩ kĩragũmĩra ciana citũ ndũmĩrĩri yo tondũ nĩ njũĩ nĩ wamĩigua na wĩ mũciari rĩ ndũgĩke kaũndũ karingaine na gũkorwo ũgĩtema itemi rĩaku tondũ wĩna itemi rĩa gũkorwo ũgĩtema rĩgiĩ kweheria kuhukia ona kugitira mwana waku kumana na kindu gigwitwo githũkũ nikio tweta measles na kimonimoni ona mũrimũ ũcio ũngĩ twakwo tugita rubella na mahoya nĩ tũgũthiĩ ũrĩa itoĩ nĩ kana nĩ mwĩtĩkĩrĩte tũthiĩ mahoya tondũ thutha ũyũ gũtirĩ handũ tũrageria gũkorwo tũgĩtonya ta rũrĩrĩ tũgakora atĩ nĩ twatigĩrĩire andũ menama mararũĩrĩra kĩhoto mararũgama ũrĩa kanua karaiga ciĩko nĩ iratwarana na ũndũ ũcio ndiũĩ nĩ amangĩta mahoya nĩgetha matuĩke nĩ megwĩtĩkwo tondũ wathiĩ kũng'etia arĩa maikarĩte harĩa mũhari-inĩ wa mbere maroneka marĩ na maroro makoneka manyitanĩire angana kũmageka maũndũ matariĩ mahana gũkarigwo kana twĩna andũ meharĩa mbere no nĩ wega ngũririkanie Ngai ndeyagagĩria matigari make o gũkũ andũ-inĩ aya ũrona nĩ kũrĩ andũ mangĩhota gũkorwo makĩnyita itemi matuĩke arĩa 10 matũmaga Ngai aigende gũkĩnina itũra nĩ ũndũ wao ona kana ũcio ũmwe itũra rĩage gũtuĩka nĩ rĩathira tondũ rĩrĩ we nĩ ũrona hĩngĩ na iuna ngurutano iria ikoretwo kũndũ gũkũ na andũ arĩa mangĩhokerwo atĩ maige kaũndũ tũigue ta hagĩa mwĩhoko nĩ wa maigua mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ marĩa makorwo makiuga itoĩ kana nĩ macokia rĩrĩ macokio marĩa maratũma andũ maigue aca rĩu ũndũ ũyũ tũtikũũtetia tũikarĩte mĩciĩ tũkuma bara twĩke maandamano mau nĩmo mambĩrĩirie nĩgetha gũcoke gũtuĩke nĩ kwagĩa na itoi iria irathiĩ igatũnyarira ikanyarira biacara citũ igakora andũ matabatiĩ gũkorwo ni maũndũ ma maandamano ũiguage atĩ mwana akoo kũndũ gũgwĩtwo Ndumberi kana ka mĩaka 10 gegũtĩrĩte gatikone ũgwati gacoka gakorwo nĩ ũgwati kwao mũciĩ. How sad. Mwana wa mĩaka 10 nĩ orwo nĩ muoyo wake ũtũro wake wa na mbere ndũĩ aharĩrĩirio gũgatuĩka kĩ no akorio thĩna o kwao mũciĩ ũcio akiuma mũrũrũngani bara kĩu gĩkiuma gĩtoi atĩ nĩ gĩgũthiĩte gũtua nduka rĩu ndathiĩ ũguo mĩtandao-inĩ na ndikĩũĩ kana nĩ ũhoro wa ma ici nĩ ingĩ itarĩ njĩkĩre mũkonde nĩ ũraigua atĩ gwĩka ngĩ kana gũkwanga itũra rĩa Limuru nĩ karathe kũgũrũ no ithe ona ndaretĩkĩria inũke nako ũkeũria atĩrĩrĩ kau nako to karatuĩka karakorirwo no mĩciĩ nĩ thathi icio irathiĩ igakora andũ cita stray bullets irathiĩ igakora andũ rĩ mwana to ũcio maũndũ-inĩ marĩa mothe marathiĩ na mbere rĩ ona kwahotekeka ũtaũku ũrĩa mũnene ũngĩciria angĩkorwo naguo wa mahinda maya ndaũrĩ kwahotekeka nĩ aramenya kwĩna maandamano no angĩũrio wega thathaũre kana atarĩrie no agũkorwo akiuga wega nĩkĩ tũrakorwo tũkiuga no nĩ aramenya nĩ ahinyĩrĩrie tondũ maũndũ matikaire ũrĩa maraikaraga na hau kabere kwao na no akĩende maũndũ macenjie no beyond that ndeto icio ingĩ ciothe mwana ũcio no akorwo atarĩ nacio no ndathikĩrĩria harĩa tũretagĩrĩra tũigue mĩario ĩrĩa ngiuma kũrĩa wabici ya mũtongoria wa bũrũri ĩngĩkorwo ĩhana atĩa rĩ niĩ ndaigua ũtaũku ũrĩa naguo nĩ tarĩrĩ hena ngucanio no ngucanio no rĩ nĩ ya kũmũruta wathani-inĩ kũringana na ũrĩa ndakorwo ngĩigua na ndakorwo ngĩũria kana nĩ ihinda rĩa kuorotana akiugaga inyuĩ andũ a mũng'ethanĩro mũtirĩ na kanya ga kũgerera mĩanya-inĩ kana ndirica-inĩ kana mũrango wa thutha ga gũtuĩka nĩ mwaiũkia wathani ũyũ mutazoea nginya tũgacemania harĩa irebe-inĩ ndathikĩrĩria ndaiga haya ĩka tũkũhũthia maũndũ na nĩ rĩrĩa hihi mangĩkorwo makĩrĩ na ũritũ mũno nĩ rĩrĩa ũngĩkorwo ũgĩciria atĩrĩrĩ haha haikarĩirwo thĩ ona gũkagĩa mũcemanio nĩgetha tũke na kĩhonia kĩa mathĩna maya ti tondũ no nginya tũtũre ũtongoria-inĩ ti tondũ no nginya tuge tondũ angĩ manauga na magĩthiĩ ona gũtirĩ ũgatũra thĩ ĩno kana atigwo kuo ahorie tawa njĩra no ĩyo ĩmwe no gũkeherwo na thĩ ndĩgatiga gũtuĩka thĩ na ndĩkarũgama nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu atĩ tondũ nĩ warĩkia tamu yaku atĩ tondũ nĩ watia gũtuĩka president atĩ tondũ nĩ gwathiĩ ũrĩa gwathiĩ maũndũ macio mothe o ũndũ gũtirĩ ũtarĩ mũgerere mahinda
koguo ni uri haria ugakinya wekirirwo gakomo na hatiri undu ugacenjia thi no igatigwe githie na mbere riu ugakira ukeyuria fair enough oguo niguo we wona na watwira atiriri ciiraniro iria weranire ri yari gataraca gaku kega muno gagukorwo ukiringio nigetha uthii uikarire giti-ini kiria twigaga waikarira giti-ini kiria ri kariko gaitu ni ukaiga kegie gucariria andu aya nini mawira riu uraturia atiriri nie ndikire wa mbere ukonde wathani na guko kwina andu matai na mawira murakienda njiki atia nie ndirakimurutira kumangi kana titaguo ndumiririo yakorwo ikiugo na ithue tugagicanuka rimwe tukagutuka rimwe twari ndaraca ni aringirwo ni wakinyire kuria wathiaga koguo maundu maya turoiga ri tubataire gwika atia namo tugwetagirira anja ni twaheo anja andu Ngai uri ogwetereire anja ya muthemba ungi turai nawe hahaira tukirikanira wina thina munene muno kai wina haroi we okiraga ugeterera ati solution yaku kana uteithio waku rima mawabici maya kai wina haroi tutinathie muno no twaigua press conference yegi na iwe no nayo ri ni ndaigua ta twambiriria kwamba gucokia maria maugitwo ithuĩ ri ona ni turamenya ni muorotete ng'ania atongoria mumarehere thina mumarehere kandiriri na nikio kuragia ngui kuria matura-ini haiya riu koguo riu ningi ni atuika ngucanio ya muthemba ungi ani haria njiraga ng'ang'a Njoroge Ngari moka njanuraga to ni taguo ndaigua gwatuika acoka ndaigua atiriri ona tutiri ati na mubango wa kung'aurania kana kugarura thirikari uthi mundu ina mubango wa muthemba tocio twenetereire muthenya wa giconorano kinene muno wa mwaka wa 2027 riria muingi ukaiga niguo twatua na twaiga ona ithuĩ ri tutiugukagwo ndakiuga hone heanai uhoro no ni ndaigua kiugo kimwe kierwo atiriri gicokeriai andu gitio gatagati ka riu na hindi iyo ri cokeriai andu gitio thiini wa turatathi tutwameta payslip nigetha andu matige kuigua maria hatiririe ndeto icio cia kinya hau ndeuria to ni anja tukwendaga ri hihi thiini wa press conference icio cia riri kana hau hothe hekwaragio press conference ingĩ ikwaragio mundu ari o shughuli-ini cia gugiaka bururi tondu ni bururi ubatie gukorwo gigiakwo ndoria kana ni ciacokia undu ciana icio cigiraimagira bara ikenda kuga turi ahatiririe abduction ni irekwo ni kurarathwo andu andu ni mareko meke mirurungano ya thayu ni ciacokia ciuria icio nigetha itige iguthie igiciaragirira maundu mangi tondu muthi twaremwo ni kuhita undu uyu rucio uroka wina mahatha ugoka uciaririire maundu mangi guku uguo kando nginya riu andu ni mathukeirio biashara na no kuramenyeka wega muno ene ciiko ici nia tondu tutingiuga twi bururi-ini wa Kenya kuri andu mathuragia uria maundu maikaire kuri andu mendaga kumenya uria bururi uratwarithio na mbere na gutire kaundu kamarugagirira macoke matwire gutire kuragia kumenyeka atiriri ni ng'ania twamuorota twiga ni ona nona uthuthuria witu rona nio ni tungiekitio tondu ni twahetwo riboti yo na mbere ngakira ngaigua tha na ngarigwo twiga twike atia nginya ciana nini cioretwo ni mioyo yao ingeikagaga ciraikara ati cero handu ha mundu akiinuke muci kana akarigitirwo thibitari in the name of ngucanio icio waigua itaramateithia itara address guthoma kwao kuria kwao kwihumba kwao maundu maria twitaga basic mau nimo maundu maria ndakonda igua ngaigua tha muno no gacoka ho ngaiga atiriri na kai tutitiriketwo tuhui tondu gutuonai na kai tutitiganeirio tuhui tondu na ithu tutiri andu ega maundu maria mothe marekika twina itemi one way or the other na maundu maria mothe marekika ni ukumu witu no kararia no remi na kwaga kuigua Ngai ndacoka mandiko mari thiini wa ibuku ria Hagai 1:5 nginya muhari wa 7 tondu ucio Jehova munene wa ita ekuga atiri wiciriai wega uria mithiire yanyu itari iyo niyo ndumiriri tondu tungitinda tugiuka hana kihunjio tuhunjia twirane mundu aikia na ithue tugaikia hatari na giko gutiri undu tureka ni thaa cia ciiko tambai mucoke handu niguo murerwa atiriri wiciriai wega uria mithiire yanyu itari ni muhandite irio nyingi akiriguo turakiria uria biashara andu mahotete kwihaira kundu tauni-ini nene andu mahotete gwicokaniria mageka maundu manene ni muhandite irio nyingi mukagetha o tunini ona kuria ni muriaga irio no mukaga kuhuna ningi kunyua ni munyuaga no mukaga kunyotoka
ona ningi mwihumbaga nguo no gutire ukuigua rugari niki andu mebara. Ningi uri uthukumaga ekagira mushara wake mondo nduriku ihoro etiwe opesiripu mwari uhoro wayo haha tondu ucio Jehova munene waite kumwira atiri weciria iwega uria methiire yanyu etari ni ihinda ria gucokanirira ni ihinda ria urumwe ni ihinda ria kwirira nigetha Ngai witu atucokerere aroria mugeka uguo ri nigetha oke nake amuoni uria ngimwikira na rikorwo ndagika teno macio nimo maundu maria maratuhangia aria mekuhangio ni uteti ni mahangio niguo uria kuhangio ni maundu make ni ahangio ni make no nawe bina itemi tamba wirire tamba ucoke kwa Ngai tecirie muno uria uhoro waku utari thuthuria ngoro yakwa na meciria theria ujitorore na muthobi jekera motarare korea mwega githima kia mae maria makebu mwathani gweyoya riakwa Mũrungu Ngai thikĩrĩria ndio mũramati waku ndũkanunye roho waku mũtheru nigatigwo gwitarĩ na mũteithia jigwĩra tha yaya makwĩhĩtia nĩnienjĩtie jigwĩra tha mwathani jigwĩra tha mwathani jigwĩra tha indoka wetekere kũhonokia namoka gurumuka Ngai wakwa nigithetio nĩ thĩna ngatũgũga ngatumanĩrwo ngaga wega wayo ndĩmwarahũrĩre ngũĩ ici ciothe ndĩmũrindũre ngoima gwakwa ngora rĩitwe nĩriumĩte na ndwere ciothe ndĩrora itarĩ mũtengerie baba jigwĩra tha kiaya makwĩhĩtie nĩnienjĩtie jigwĩra tha mwathani jigwĩra tha mwathani jigwĩra tha wega waku nĩũnyihanyiĩire naraihererio nĩ irathimo ciaku nayo nario harĩa wega ikaguĩria ngorwekaga kĩhurũko na thayũ nĩmweia kuma ndio mwana mũnini titherũ baba nĩnjĩkaga ũru nĩkĩgondererio ũhoro-inĩ waku iganĩtha ciaku indirĩrĩire jigwĩra tha yaya makwĩhĩtia nĩnienjĩtie jigwĩra tha mwathani jigwĩra tha mwathani jigwĩra tha ndũkanyingate thenge ũthiũ-inĩ waku ndũkananyingate nyume harĩwe ndũkanathengerie roho mũtheru ndũkanandekererie thũ nyamario ndũkarakare nĩ niĩ ndagũthaitha tiga gũtũkũya yacomoka uguo na ithuĩ tukaiga tugithiũrwo na mbere mwena ũyũ ũngĩ ngagicoka harĩa hangĩ tuthaithe Ngai muno nigetha tuiguĩrwo tha mehia maya mothe ti atĩ tũrĩ atheru muno tũrĩ ona mageca twarora rorwo wega ona mwenyewe ũtegũtinda ũkĩringĩrĩrio Mrs Wanderi na ũgeithĩria athuri acio ega na arata akwa muno kũrĩa mwena wa Gatũndũ mwena mũthuri ũgwĩtwo John Gatũci kuna Jerry geithĩkai muno sana harĩa akũrũ makoragwo kũrĩa mwena wa Gatũndũ ndakwĩrire ndeto cia ikoragwo irĩ nyingĩ biũ
karoiro witu yokia ngeithia ciakwa no geithie maitu muno mukire okuria mwena wa Karau na atiri undu tanganja tondu ni ndakonda ngweta uhoro wa githuku na ndari uhoro wa rubera reke twambe tukwage gukorwo tugitiga uhoro wa typhoid na thutha tondu ino nayo no wega tukorwo tukimimurika atiriri typhoid riria yoka iguthaga na igatigare hathara nene muno makiria na mundu agakorwo ena ruo ruingi muno koguo no nginya twicirie uhoro wayo naguo ri ukoragwo tari atia. By the way thi no ni ugumagira andu thiini wa bururi wa Kenya ati o mwaka ni kuonekaga andu mena typhoid andu 109. Just imagine. Na hindi ria turari oguo hari gatagati ka andu acio 1,600 magiagwo ni typhoid magakinya gukua. Kuma kuria mwaka-ini wa 2021 ri ndari icio niguo ciakoretwo cioywo na gicunji kia 60 hari 100 gia kesi icio ciothe cionekire ndakwira kiari ciana-ini thiini wa ciana cia ukuru wa the wa miaka 15. Typhoid ni wega tumimenyere hagwo ni germs cietagwo Salmonella typhi na igakorwo igitamba muno kugerera mai maria tuhuthagira ona irio na muno makiria handu hothe sanitation itakoragwo etari njega kundu utari cioro kundu utai mai matheru kundu andu makimitaniriire hau uguo kundu andu matahaga mai magatiga me makunuranie kou mathina mau no moneke muno tari kuria gugitwo kivira ciana ni ikoragwo na thina munene muno wakinya nginya mwaka umwe ciana 243 ni makoragwo makinyitwo ni thina uyu hawetwo gikundi gia ciana 100 rigima na ni twana tunini twa miaka 2 nginya miaka 4 no ni wega twira ni atiriri typhoid nginya kugiriririo no ihotekeke we mwene utongoretie na njira ya gucamukia mai mothe ma kunyua ma kuruga ma guthambia indo irio raruga no gakorwo ngiko ndu kuhota gucamukia ri no uthii ugure ndawa iria njitikiriku cia gutheria mai mbere o nyuite ugakorwo mai mari uranyua ni matheru tamenya wirute gwithambaga moko na mai na thabuni mai marathera na gathabuni ugethamba wega tondu wa gathabuni ni moko wehehia ugacoka hindi ria yothe wathie kioro hindi ria urahariria irio nigetha ndugatuike he germs wacemania nacio nginya ino ya Salmonella icoke tuike ni yakurera thina wa typhoid wina itemi ria mbere ona hari undu ungi ungika tia uthia ukigura irio mikira-ini ya njira irio ingikorwo nginya ni ngunuranie ri irio taramenya mai mataheirwo kuri irio taramenya mithambirie na mihariririe hana atia ri ona muthambia na muhariririe nduramenya ri citingaritio ro uguo itenguranitio rukungu na germs ciothe igatuika ni iraingira ri irio icio we onawe ukigura ri angati thina urecariria na riu ucoke umenye atiriri ni kuri njanjo etagwo typhoid conjugate vaccine kana TCV na icanjanagwo rita rimwe tu igakorwo ikiruta wira wayo kihinyio na ni njanjo safe nginya na igicanjwo mwana wa mieri 6 guthie na iguru na no iheanirio hamwe na eno tugire ya githuku na eno ingi itagwa ya yellow fever koguo ungigathi wona wandikirwo TCV ndukanakorwo na thina atiriri ungikana na kana kau gaku kanini kena fever kana ni karario ni nda na ni karario ni mutwe gatware health center we hau hanyu kana thibitari uria we hakuhe nawe no thie umori iguru ria njanjo no ya typhoid ni tweta TCV ni meguguteithia na totora no igitirwo ri tutirute iwira witu twambiriria na kunyua na kuhuthira mai matheru magoti macamukie makome ndawa tutithambe imoko na thabuni no ria we hakuhe na ndari akigia njanjo eno ri ndakimigie kari ruciu Mafogora maido donyo-ini ukireherwo ni Inoro FM nenda kunyitwo ni muthikiriria wa Inoro FM na maya ni mutukuhaririirie kiondo-ini kia mathogora ndonyo-ini onjuria thoko-ini ya Makutano kaunti-ini ya Kirinyaga ni matariirie uria marendia indo ciao. Njitagwo Anne Wangui nyendagia macungwa gitunguru nduma nyanya nduma ndirendia 400 macungwa 100 ndimu 100 tuku karauma 150 ka nyanya hecia 100 medium Pamarita njitagwo Nancy Wambui ngunia ya mbembe ndirendia 400 na 500 mboco ndirendia 200 ma kibao mukebe Maretwa makwa njitagwo muhunjia wiri andu guku manjita pasta boga cabbage haria kihunguro-ini na no nyendagia gitunguru umuthi gitunguru kilo 1 turendia 80 no although gutire na biashara cabbage tha ici kwina cia 30 40 na 50 gitunguru kilo turendia ciringi 80. Ni riboti ya Mwandiki Johnson Mureithi na riu tuhingire thoko-ini ya Iciara mbere ya rugongo Mwandiki Wilson Mugo agitumurikira uria mathogora ma irio nyumu na irio ingi mahana thiini wa thoko yo. Kamwere kiro 2 ni ciringi 140, muvia muceru kiro 2 ni 140, muvia mutune kiro 2 ni 200, mugembe kiro 2 ni 300, ndoroko iria nene njeru kiro 2 ni 250, ndoroko nini njeru kiro 2 ni 200
mairi ma 30 ngina ni magana mairi ma 50 yellow bean ni magana mana mboco muthemba wa gitukanio kiro 2 ni magana mairi mbembe kiro 2 ni igana rimwe ria 20 bare nayo muvikinda sa kiro 2 ni magana 3 naguo thogora wa mboga uviana tao sukuma kiro 1 ni ciringi 40 spinach kiro 1 ni ciringi 60 nyanya kiro 1 ni ciringi 50 o kiro 1 ni ciringi 50 waru wa musuku ni igana rimwe ria 80 makabici ni gatagatere ga ciringi 40 kuthinginya ciringi igana rimwe terere kiro 1 ni ciringi 30 gitunguru kia ngwase kiro 1 ni igana rimwe ria 40 gitunguru kia miriso kiro 1 ni igana rimwe karati kiro 1 ni igana rimwe ria 20 nacio minji kiro 1 ni ciringi 200 gitakwa Wilson Mugo na mashini mutukotete gukumathira methaini ya mathogora ndunyu-ini ni njitagwo Weru wa Mwangi. Mathogora maido ndunyu-ini wareherwo ni Inoro FM. Haya kabisa turathie kurugia itha nigetha twambe tuthie kuria mohoro-ini maitu ng'ang'a wa Njoroge ndirona on standby eni atia twatiri hatwiga oro wigie njanjo ici turathie na mbere tukiheagwo muno makiria haria he ciana twiga njanjo ya githuku na rubella hona yetagwo MR vaccine koguo ngithio mikore haria kadi-ini na wone dose ni 2 hinya wira ucio nigetha tuthare ciana citu itikanyitwo ni githuku kenyitaga kamwe gagathiga gatambiria turia tungi na riu wathina niwe warigwo ni menya mwana ni anyitwo ni githuku kana rubella tondu mwana ucio thina ucio wa gutangikirwo mbere ari ambiriria kugia na pneumonia aharwo agie na brain damage ona kuri makuaga tutikwenda gukinya hau tondu njanjo ciekuo na ni igututeithiriria tugubatara gutonya health center hakuhi na ithue tuheo dozi citu mahinda-ini maria magiriire na ni twateithura bururi ni twateithura ciana citu rucio rwitu ni rwaikara rwi rugitire ni twara no wa typhoid ndukamihuthie tondu hiyo meiguana ukamihuthia ni waigua gicunje kiu giothe gikoragwo gikinyitwo ni typhoid na muno ciana the wa miaka 15 igatuika ni ciekora hatikaini iyo na to ni ithue turahariria irio miciiri we maitu we hokeirwo ri mai camura coka wikire dawa baba itu kiinuka thio gicaragia dawa ya guthambia mai nigetha maria maranyua gwaku na makaruga makoni mai mega reke itu ithambe moko gwithamba moko utiri mundu kuri kwahitiria na gathabuni na tumai nigetha tugakorwo tukimenya wega muno kiria twahariria ni githeru tukiuma kioro mai na thabuni tugethamba moko tukihariria irio mai na thabuni na tugakorwo tukieherera irio ici cia mikira-ini ya njira tucoke tuthie haria turie njanjo eno ri yendaga atia na nondu no ikiheo mwana kuma mieri 6 guthie na mbere ri TCV ndugatikire kumirugirira ukiugaga ici ni ciingiha muno nduramenya eno nayo ni yake ni ya kugitira mwana waku tondu na typhoid no ikorwo ikigitirwo ene ui riu oguo turaraniria nawe ni ireketie gukorwo igikinya thaa 11 ni muci wa Tuginota na Inoro FM ona ni yakorwo ikirugia ndagika ya mbere mucie hau Tuginota na Inoro hwaine thaa 11 cia hwaine ngomenyithie mamwe ma maria turi namo ciari kuria mwena wa Mombatha gicua-ini ni morite thirikari kumathomithia ciĩgiĩ njanjo ya typhoid rondo mwena githuku iria ciraheanwo kuri ciana nini aingi ao moigite mari na thia wa guthecithia ciana ciao magitigira mogwati maria mokanagia na ciana kuheo njanjo itakinyaniire ikiro njanjo icio iraheanwo guothe bururi-ini kuri ciana cia ukuru wa mieri 9 nginyagia miaka 15 kuma kuria Mombatha gicua-ini mwandiki witu Francis Madi ari na uhoro uyu makiria mwena wa Likoni kaunti-ini ya Mombatha nikuo turatungana na amwe a aciari kuria maroiga aingi ao matire maragia na utauku iguru ria njanjo iria ciambiriirie kuheanwo muthenya wa Jumamothi guku makiuga kuri aciari maragiria ciana ciao iheo njanjo. Kwa majina naitwa Rachel Kaule. Wana visababu wanasema mara ni chanjo ya kufanya watoto wakikuwa wakubwa inakufunga sijui kizazi, mara ni dawa mbaya zinaletwa sijui na serikali, lakini watu wanakaa na hizo propaganda. Huyu
anaongea hivi na wengine wanachukulia kama ni ukweli. Wengine wanasema chanjo ni Illuminati ambayo inaiko watoto. Haya, mwingine jana alitoa mtoto wake akiwa na chanjo shule kwa sababu inaleta ulemavu. Tunadanganywa na serikali, si chanjo ni kuchukua watoto wetu wakiweka kwenye Illuminati. Hata mimi jirani yangu alisema yeye hataki mtoto wake achanjwe, ila alisema saa zingine iko na adverse effects. Riu maroiga ni gubatie kugia na ithomo cia guthomithia andu iguru rigie njanjo ici niguo aciari aria mararega ciana ciao ciheo njanjo magie na ugi. Kwa hivyo tusiweke mawazo ya kusema ni Illuminati wala ni nini. Hapana, tukubali. Kwa sababu zamani hata sisi wazee tulikuwa tunachanjwa mpaka shuleni na hatuja kufa, bado tuko mpaka saa hii. Mimi na chanjo mara 2, nilichanjwa shuleni, sija kufa niko. Ningehimiza tu wote wakubali chanjo kwa sababu kama ni outbreak ambayo iko nationwide ni vizuri wa prevent kuliko ifike mahali mtoto ana shida na kulikuwa na hiyo nafasi wakapuuza. Aciari moritio guthingata njanjo ici niguo kugiriria mogwati ta mirimo maria moimanite na kwaga kuheo njanjo ici. Wenye wamekataa chanjo ni wengi, na ambapo mimi chenye naweza waelimisha wenye wanakataa chanjo. Hizo chanjo ni muhimu cause kuna watoto wanaweza kosa chanjo alafu mtoto akaja kaadhirika baadaye, kama hizi polio unapata mtoto amelemaa. Hiyo ya typhoid unapata mtoto anaharisha mpaka anakufa. Kwa hivyo wazazi wasichukulie kwamba ni chanjo mbaya. Handu-ini ha Inoro FM kumago kogisho-ini kaunti ya Mombatha ni njitagwo Francis Madi. Tuigire ukabini kuria ikari mwena wa Gisiro kuria Basil Kajiado ya gatagate maraikara na wagagu wa kuhithukirwo ni njogu icio kuma runyanjara-ini rwa nyamu rwa Amboseli ikoretwo ikimatogia hathara migunda-ini yao, riu magitigira cia gucungiriria hathara ya ikuo. Moritie ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka bururi-ini KWS kuhundura njogu icio niguo itige kumagagia toria mwandiki witu wa Shuka wa Kiaria ratariria. Aikari amwena wa Ngosiro Basil kaunti-ini ya Kajiado matariirie maraikara na wagagu wa kuhithukirwo ni njogu na iria ikoretwo igitharikira itura riao na gutiga arimi magitara hathara. Imeleta shida na saa hii sisi tunahofia kwa sababu wa mama watoto wa shule tunahofia kwa sababu hapa hata ni karibu na manyumba. Kwa hivyo na shule iko hapa tu karibu. Kwa hivyo tunaogopa. Kwa hivyo serikali tunaomba muangalie mahali hapo kwa sababu saa hii hata kutoka kwa nyumba tunaogopa kutoka. Imeleta hasara kubwa, imekula paipai, imekula mandizi, imekula mahindi na zilikuwa mingi hata singeweza kutoka. Wanakijiji ndio wamenisaidia. Tumepiga nduru. Wamenisaidia, nimetoka kwa nyumba alafu tukiwa wengi. Matariirie njogu ici koretwo ikiuma runyanjara-ini rwa nyamu rwa Amboseli, ndeto iria marauga ni raiga miturire yao hatikaini. Hizi ndovu zimetuvamia usiku ya saa 8. Tumeweza kuja kuitika wito wa huyu mzee mmoja wetu, na pia hizi ndovu watoto wakienda mashuleni hatuna amani. Zinatusumbua sana paka inabidi tupeleke watoto mashuleni. Na pia ilipe huyu mzee kulingana na venye na bidii yake iweze kumulipa. Moretie ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka KWS kuingirira niguo kumaninira wagagu uyu. Ngiribotera Inoro FM kuma Basil Kajiado ya gatagati getwo wa Shuka wa Kiaria. Thaa 11 iraitukia ndagika 5 niguhunduka na matemo mangi wona ciahanda thinacara ni ngatho ni guthie na mbere na gututhikiriria guku niguo ceceni hakuhi nawe Inoro FM njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaini ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Ministry ya ugima wa mwiri ina campaign ya kuheana njanjo ya typhoid na ya githuku thiini wa kaunti ciothe 47 kuma tariki 5 nginya tariki 14 mweri wa mugwanja mwaka uyu. Ciana ciothe cia ukuru wa mieri 9 nginya miaka 14 ni ikaheo njanjo ya typhoid, nayo njanjo ya githuku ikaheo ciana cia kuma mieri 9 nginya miaka 5. Njanjo ni njagiriru, ni rutaga wira na iraheanwo hatari marihi thiini wa ceceni ciothe cia urigitani, macukuru-ini, thoko-ini na kundu kwa ihoero kuria gugukuhiriirie. Typhoid ni murimu gwati utheremaga kugerera irio na mai mena giko. Ona thutha wa kuheo njanjo ya typhoid, thingata utheru wa mai na irio. Murimu wa githuku naguo ni utheremaga na ihenya, ukarehe mogwati ona kana gikuo. Njanjo ni njira njega ya kurigiriria githuku. Rekei turigiririe ciana citu kumana na typhoid na githuku. Ndumiriri ino wareherwo ni Ministry ya ugima wa mwiri manyitanire na UNICEF na WHO. Agenda kyalionge, kakwira neko iwajigu, agakunyerera.
Tagako guo ni gagucokia ona Die Hard na mucii. Tagako guo ni gagutuma mwecimu wanyu ikawa na gwatige marakara maingi. Ndwe ni mwana siasa. Koguo ngeigua maundu toria marathie na mbere athakame gacamuka. Wananga. Kegucokia na mucii. Ndikagenda kuigua ningi thakame ni tengerire baba. Ate kana ocemanagia na gacero A+ ya gugunyitwo ni maundu. Kabo gacokagia andu na muciire mwaka maririkania we kuri ona maundu mangi marathie na mbere. Onginyanagia we gukorwo e handu ngiririkana mwendo waku. Na twana twaku o tugithiaga na mbere na thigithigi na thigithiarĩ maundu maria mangi tugakorwo tukimarora na njira njega. Ukaririkana mundu ucio wi hau ndagikurakarĩtio ria. Ukaririkana mwana ucio wi hau ni atiaga bithi hau uguo na netie tundu turia tungi no ndagagĩkũmwo ningĩ nginya arigagwo Ngai. Kakĩrĩ niĩ ndete thĩna thĩ aca no nginyaragia tugaikara tugicokaga na muciĩ na mundu akaririkana ona wetanga muno ndũngĩiria rũbuĩ rwe mũtwe ũcio waku. Koguo nĩ wĩke ũrĩa kwagĩrĩire ũcoke wĩhoke Ngai maũndũ-inĩ mothe. Ũcoke ũkĩgarũrũkĩre mwendo waku hau ũkĩmwĩre hey hi babe. Ona ngori mwe nĩ ũrora mũndũ agĩtana babe ũkarigwo Ngai baba. Ona ũyũ ũigana ũũ nĩ abatiĩ gũkorwo agĩtana rĩtwa rĩa mũthemba ta ũcio magakĩarangia ũguo magakĩrana ndikariganĩrwo rĩmwe he njamba heinire rwĩmbo rũrũ handũ nginya ũmũthĩ ũyũ rũngĩgwetwo kana njigue ngita ciaruo nyonaga ũrĩa ekaga sweet rĩrĩa Jesse yake nĩ mũndũ rĩmwe nĩ athiaga ũkora nĩ eka kĩũndũ arera mũndũ wake no ũkarigwo nginya we. Ini ya kurudi nyumbani. Make sure kũguo thĩ ũtaranyita kũrerwo atĩa nĩ waigĩrĩra ciugo ciaku. Ũkeririkania by the way despite maũndũ ma mothe marathiĩ na mbere kũrĩ o mangĩ marathiĩ na mbere mũtũrĩre no ũrathiĩ na mbere na inaitisha balance. Aya nĩ ũguo mũndũ wa kahati akaririkana we nĩ mũthondeki wa maspika ona ngona kũrĩ ũrĩa kũrĩ nĩkũmathondeka ũmũthĩ rũciũ nginya rĩrĩa mwathani agacoka na no egũthondeka indo ciake na no arĩinũkaga kwĩ mwendo wake na akamũririkania ni sweet mwa. Siwa ihenya akaiguĩra hau ũguo maũndũ ti moru. Happy birthday mama. Mũtũrĩre no nginya ũthiĩ na mbere na no nginyanagia twake twĩna itemi mũndũ wakwa. Ndũgwakwo nĩ agĩtũcoketie moko na thutha o mũndũ itemi rĩake.
tuheshimu. Na twahũgũkĩra mathaa maitũ makaiga 11 nĩ arĩkia kũhĩtũkia ndagĩka 18 mũciĩ wa Tugino Tana Inooro FM. Andũ a Nyahururu, how are you ni? Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Acio makaiga hatuyuni na ithuĩ tũgathiĩ na mbere to maũndũ nĩ mega.
mane wa marageria no kamera keria ni gatuika na torume na odingu dware umatuko matana dia Etagwo Mary Lincoln matuko matana thia na hatiri undu tangaja tugethio na mbere na kunyitanira nawe twari uhoro wigie Citizen Digital DMI Diabetes Walk iria irakuria tunyitanire ikereka-ini ria mwaka uyu ria walk ya Citizen Digital DMI Diabetes Walk eno igatabanio tariki 12 mweri wa mugwanja kwambiriria thaa 1 cia rucini kiharo-ini gia Carnival na itanya ria kumenyithia muingi ciegie murimu wa cukari hamwe na kungania mbeca cia guteithiriria ciana cia guku bururi-ini iria cigomeirwo ni murimu wa cukari. Wiyandikithio muthi na njira ya kugura t-shirt haria DMI Center Jadala Place ni barabara-ini ya Ngong'u kana tauni-ini ya Nairobi. Ni undu wa uhoro makiria ukuhura thimu namba kivugo 72 75 5 inyanya. Citizen Digital DMI Diabetes Walk ya mwaka wa 2025 irugamirirwo ni Royal Media Services unyitanirine na Kenya Diabetes Management and Information DMI Center. Step out for children with diabetes, inspire hope. Na tugicoka guthi kure gwa Citizen Duka twirane ati tweherere kigio na minoga ya gutinda kuonetie mirigo miingi na mirito ukiuma gwika shopping yaku. Oya kanya gaka gura kiria giothe urabatara kwirira citizenduka.com kana download app ya View sasa ucagure Citizen Duka utekurihio ona ndururu. Cagura indo iria urabatara na ucirihire. Nao Citizen Duka makurehere nginyo hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 na angikorwo ri matura-ini ma Nairobi. Guku gwa Citizen Duka delivery uratangikirwo narua na mituki. Haria naho how we go turarikanire tuigue ni atia turerwo na tugakorwo tugiokioa makinya maria magiriire. Weri ukoragwo wihokeire andu aria wendete u no ucio wihokeire wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru no ucio wihokete ati no agukuire indo ciaku na akinyie no ucio gutwaraga wira-ini kana rio kumagara ugathie kiwanja kia ndege na agagukinyia agagukua mathaa-ini ma utuku riria uri na mihango yaku. We go uguo niguo eretwo riu turakurehera wigo ni njira njega thurime na ina wihokeku ya ukui na ina matereva mena uigiririki. Undu mwe mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathie thabari ciao na wigo. Uku download wigo kuma kure gwa Play Store kana App Store kana utumiritwa wigo kuri namba 20425 onawe kuona ushaba. Wigo, let's go. Somorio ni namba mere akumonejaga ikwira ni thengio ni au nginyetie na meri vetie gikuyo igirenda tigaga kuhana oinie ni somorio reke itomoririkanie isore wainete siso agakunga etaina ithuothe siso agakunga Wekeno enikia mwana wa ndigoi akigia muka ndire babai na ndire maitoni aratai manjarire na magekwa uyaratai yetigona shosho wito wagakuga shosho anera na thina ni kinya ndaigana ndire wake ni munene ninga urigana ki kaiye baba oteithie ndisho oteithie shosho wagakuga wakunga kunga shosho wagakunga ndire wake ni munene ninga urigana ki ndorende ukiriganira wikaraga ugathunduka utathunda ciakegwa koronda tuciarire ndani angeriganire tene woinie ndicomoriu reke itomoririkanie icoria wainite rwimbo karurina nitoine ithuothe rwimbo karurina Koreta mama.
Carolina, enjoy ne onyana Carolina, enjoy ne onyana Nakuonire, itenjine abathie Biroreirwo, nyandota we pisa Gigekwera, twere gesegeine ke andu Tuthie nawe, mongo na itikirabu Menya na ne akora gaithare usiwana gya mburi ndola gambimbi usiwe kaindure de otakari kwa mutwe oinie disomoli uleke itomoli likanire isore wainete udhoni wandangwa netoine ithuothe udhoni wandangwa Kanie utheke wenda kumwogwe uthoni wa ndangwa uria twiregete nawe Mamumbeke ngoririkanie utheke wenda kumwogwe uthoni wa ndangwa uria twiregete nawe Tuciarire Ngai arokũrathima Ndagotire yuraga na ndĩkĩanie kũhoyo Ngai Oinie ndicũmũri reke itũmũririkanie Icorĩa wainĩte Gũtirĩ rĩaraga Nĩtũine ithuothe Gũtirĩ rĩaraga Tioto, de no guiña tora, que no de cuocure, Utire aragan, con anare tioto, de no guiña tora, que no de cuocure. Yoana Ruana Rumenya, Oiaratae, Utire Kayaganda, y toconetare no me, Reina ni de Muyoro, Oiaratae. Nake makoiga radio ikua ngona radio Iko sama shamba Yawa na rengo Weli ni shamba Yawa na rengo Iko sama shamba Yawa na rengo Coreza mamá, coreza mamá, coreza mamá. Ya papá, ya papá, ya papá, ya papá. Ewa.
kakana rukera ingene bora matosia Nairobi Kuonoliro tigo kurande do yanire naria maromaga makaua oi nane kyango kera na ke mundwe ndamukangire moiki kwenyina na ithe Kumawathie iketia tatu yo atatu koigwane aruma maitwa mwetangui Kukugwa kwa ndekora ndehe tandoiga egothio tuko gugikire njira Wendo ni murimo muru na ndure ndawa Wandonyirie gicagi kia ndureka Oi tena mwiyako no nguona wakwa Wangoro ngithie gukuga thina na kiondo Aresi, oi mwendo aresi mwendo ehi ni uraigua mwendo aresi Tora ndagituririo gitango Soro Masani madokagire saba Adeire igere sire na deru nasikero sije tage baba Oi gerigo nego domiria kanane kolera kanahi nego sigurandera Tena Niendi kari ganero era morito darutirio ne me atieno Magotela ngada makidato irero e mwale wa oke chidaka hote Mire atieno adire to e tanetie alambeire mwana kira e kiangima Nanda kirio na robutukana rokove ageda bailo korere siana Aresi Wei mwendo aresi mwendo ehi ni uraigua mwendo aresi Tore andage tule yoge tango Mwendo Niendia toa yo enega Kehikia mundore jika dia siara maiga Mudomoro meore deru ginya siage dori Atiekete agidio dayo nemuka Dekaya getare no megete Gematu muromero da menyaga igethira Umenya dutaga vera muige Gato oke wako haka bataraki Aresi joi ne joru ne a Tomire jarerie gogo miario menuku Kironde kome na ngombe mukwa Dikyo na getomero andu yere dhoni okwe Nie kario kinde dira mwendwa Nie geuka turio kia wendo yo vito nawe Oi Tudirio tare apiro onawa Kenyonka tiwega mwendwa derute muoyo Aresi Oi mwendo aresi mwendo ehi ni uraigua mwendo aresi Tore atage tulirio gitako Niä tareke nyamå kä ra ici cia mwarimå Nduro wa Njogu mena må thuri å gwä two må gondo waku Ngai tondå hota kå makirä ra oro å guo na nä guo metereire maigue karwä mbo kega ta å guo å igue na wacio merekanä ire kana manyitanä re mokä rä ra wa mbå na no nginya tå kabarä rä ra na tå karorwo wega må no harä a tå rä ta rä u mä å kä ra-inä yakwa ngä å ka gå kå rä ndakuo nä madamu oka akä njä raga na ngakenyanga marakara marĩa mekuo mangĩthimwo ũguo ndigiri cia mo itingĩmenyeka nĩ cia gĩthemba gani maũndũ marĩa marekwo nĩ a Kenya kahinda-inĩ gaka kana iũndũ ũkora nĩ manyitanĩra meka kĩũndũ kĩmwe ũkarigwo hai ona mwĩna ma no mũkorwo mũgĩka maũndũ ta macio ta rĩu anjĩra mũthenya wa Juma we agĩkuaga na kĩndũ gĩgwĩtwo ngari ici cia ũkombora anjĩra maikarĩte harĩa jamu-inĩ taũni mũndũ ũmwe akirire akĩharũrũkia gĩcicio akĩanĩrĩra akiuga ũrĩa andũ marakĩenda kũigua thutha ũyũ agĩciria gũtirĩ na mwamũkĩria arĩa angĩ othe magaikũrũkia gacicio
icio makandirira kiugoro kiu magakiugereria neremwe magakiamukaniria mundu arora ndu acio karigwo inyuiri kai kuria muma mutekunogete minoga ya o muthenya tondu muoka kwinogorera guku barabara mukihuyukaga no mundu arandirira nuke arute kiria githiinie gia wake mwarimu nie ndire na bara geithika na ungeithirie mugondo muno okimwira to ndaigua maundu ni baingire ati ona kurio wangi marakinyire na haha uguo barabara-ini mundu akahingicwo haria mbere koguo kwa kawaida ni ugakinya bureki ni ngari nene na no gutuika makari manene ma heshima mau matuika matire kindu gigwitwo tu maundu tungi tunini muno onaga ndu makihingicanira anga kuhatika na oguo anga ni umire uri unginjira ngari ci nene nyingiri ni uthiaga ugakora mundu enda kwihatiriria handu ona ngoti we wina ona ngari no neti wina mahitia mundu ucio ni amukinyakinyagira nigetha nake agagithio wega no riu aria makinyite ni urathiuka na ta wakinyakinyira mundu uguo kiona ugwati mbere uria thutha nake agokokite ndanakorwo akuringa no akona undu uria mungira nake ni acomoke ambia kurime ngudi tondu kwina marakara meho tangihota gutariria ni mamuthemba uriku hari oriri gia na thayu haya Jakine giragare mwenga igada ne do thina tamenya ne kore mundu mena goto ndena thina tamenya kore mena giro tu ni tondu okia Hombea kone kolionga bururi ndigaga maitha magorere ngothie na njira nyonaga maingi ende onere na maitho mundu muthi ni agitonga arume indaikiwa na goni gayo thina wana goni arume ona koro kwena thina arume hatuwezeki Otire muringiti wagwa thina Otire odanya koreana gesiko ne kiwanda ke mokera garuoro rutana tema magaje weda makinya sione kiotonga magakoraya arume indo ikiwa na gone gayo thina wona gone arume ona koro kwena thina arume hatuwezeki no raigwa kama uangere hatuwezeki nani ne matogaga norire ne dikoisi ne kore marengesa magadie kwa marungu Gamisia mona tinyinge takirero madikoine Ondoro mene alevera morito Ondoro mene alevera morito ya nesiali ne asiana siaka siambere akuwe madina mao Otumia wake na siana nowe masodere arume
ngoni dayo thina wona ngoni arume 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 ona koro kwena thina arume hatuwezeki sio siri hatuwezeki maturagia misi arumene o maturagia misi enga yale bere ole hera siana misi wa ine akule dirina ondoro metana wake okerite wale nikurosi Otaivia hatuchoki nani kaiva maradhi magarume magarume na wajenanio dwarume matitingete mirigo na joherera Jehova heagerume siakulia na siawitanga arume arume idoikio na goni dayo dina wana goni arume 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 ona koro kwena dina arume hatuwezeki Enieni sio siri hatuwezeki Chwa Haya haya cheza sikia nani sikia Chwa wakinyanya huru ongailerie kama wawajiro jombe ya marathoni Chwa na waika ikuruka haria mwena wa Ndarago kageithia Gordon nigetha maundu magaikara mesa sawa na wona kabisa kego kamenya Gordon is at work mena mundu gwitwo gitawa Meloni makoragwo makiruta wira wao na njira njega muno sana uko mucindi wa tuginota na Inooro FM na wanyu na muthuri gwitwo Mr Mureithi oria wa muhorori akageithio muno sana mena muthuri gwitwo Martin na ndagitari kama uara neti ni ndiramuona nake akinjira mone makari ru manene maya maite yori ni takiriage yake one na tutirege tugakirekanira andu maikare mena thayu muingi muno na wona mundu agika wero yundu urarigwo kai mundu agika maundu ta mauri tugatinde okigio ni mathina make andu gatinde okirakario niwe muhe ihinda eke uria we wothe we ngoro-ini yake atuike ni arikia ni wa muma nigetha hote guthii na mbere na rugendo rwake angikonda arakurehera ugwati hari oriri tigana na mundu eke mari areka ona he rugano ruheanagwo andu rimwe ni makoragwo magirora mundu uguo na tumundu turi areka makarigwo kai mundu hano kana mundu wa miaka 10 agikorwo agika maundu mangi na mangi ugano ruheanagwo rwa mwanake wa miaka 24 mwanake wa 24 years akoretwo agiruthiriria haria makuitwo ni kimugithi tita KSGR agathia ruthiriria haria uguo ndirica-ini mwanake agikena na hindio mena ithe na gukire na angi mari ikumbi-ini ta riu ni njui ni ukuitwo ni ikumbi ria guthi kuria mwena wa Mombatha arenda kunjira nduri wako ugithie mwena ucio okay haithuru Oriria ngari kindu gigwitwo ngari ino ya mwaki iratuika ni rathie na mbere akimwana gigakeneruruka ikera baba wao muthe mitithire ino irathie gicokaga na thutha andu aria me hau magakunya na makarigo iniki uyu mundu mugima kangikorwo akiona na muonere wa mwana ati miti ni irathie gigacoka igaona ni kiahora horera hanini no baba wao ri ndarari ati uri andu aria angi marenda makoma makiria ati we no gasmairo kanini uguo na agakorwo agikena ni undu wa mwana wake kapo yari hau murore kirigwa ai miaka yo yothe ri mwanake wangu kana miaka igana akimera ni mwa miaka 24 makiuria na niki mitugo ya wana makamurora uguo makarigwa ai kana tuthambiri ikumbi ringi mundu esawa nake baba ninge orire meciria ni mahotana kimwana igoka muthe matu marathie jeti matumite thutha mokite matengeranitie na ithui ai andu aya makarigwo uhoro wa mwanake uyu na ithe wao kinya
akiuga iwe muthuri uyu ukwira mwanake waku akire na ngoti uguo ri utwira thina wake ni uriku gotangi mutwara kwi ndagitari we ndurona ni mwake yake ni mithiu muno gukorwa gikenio ni miti ati ni iracoka na thutha na matu ni matutengeretie muthuri ucio kimarora na njira ohoreri muno akimahurira smairwo to ri arahurira muri akimera atiriri thibitari o muranjira ri ona nikuo tumite ndagika-ini teno uguo mwanake wakwa kuma guciarwo aratuire ari na wathe wa kuona no umuthi niguo hota kugia no hoti wa kuhinguria maitho make akona uria thira thie na mbere koguo mbere ya woete kanua gaku jaji mundu mbere okirete uguo koroto kaigo we na wana uyu nake ahana atarie mundu ucio ndu yareka kiundu kiria areka niki wona Mr Muriithi akireire ki ndukamutuire cira wona Ambui agitheka te tindo githiukira andu anga Ambui ni afuirie maundu make ni maingi ahota gukorwo hari handu ahingukirwo eciria kene na athie akionagia andu othe ona kwina moritu we ni ukorwo agikena waigua angi makihuyuka makianagirira rugano rwa undu rui ukakahora Nitokendana nawe ni undu wa biashara ya kwerea ndari nayo ikioyo naguo ni ungi urenda tutigane biashara yarite na ndurenda kuiguithio mwire turirikana ndakwoneire gikomba njukite kugura mitumba thie ngendie thika urata mitumbo giokagetwika wendo naguo wendo giciara nyina na ithe wa maitu ewa irimo gikoyo njoka narua naye thiraga narua ngigotwa nyina wa maitu na itakurimire kuona gwati ndona ngari igitoga indi ongeririka na ndiathimite uiro amenyire ni kuoma indi ria njirire rimukaga thutha na rikorwo ni woi anyonaga gikomba ona ria ndiumbite ukona itari nie mwene thikaini mwire tuwairaga ugukai ukore kiganda kia mitumba ekiuga na ndukoe yaciaritwo na kindu na ndigakua na kindu koguo kawendi waku irakurora ngona maica maria endaga no nyandikirwo wira kiganda-ini kia mbeca koguo kekorane kijoke kuri maitu tondu no gukorwo wakwa ni ndienda thari nyenenda kuerutha niguo ikiaria kwenda kuma mwaeo ibande mani twaigananire oya kuiganira ndikageira ndacia ndanywa ngirathi yacia ngangakoma ta mumo nyenenda kuerutha niguo wike uria kwenda kuma mwaeo ibande mani twaigananire oya kuiganira ndikageira ndacia ndanywa ngirathi yacia ngangakoma ta mumo
Ũgima wa mwĩrĩ. Ũthuthuria wa mĩrimũ. Kĩndũ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga hihi tarĩngĩ mũrimũ waku ũkamenyekana atĩrĩrĩ nĩ asthma tũkwambĩrĩria kĩ. Niĩ ndĩna Dr. Karano nĩwe njũkire gũcerera nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ investigations kana gũthuthuria kwa mũrimũ rĩ ũkoragwo na bata ũrĩkũ harĩ ũrigitani. Wĩ mwega wa mbui. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũrwaru gũthuthurio. Kaingĩ ũgĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ nĩ ũgũthiĩ ũtũmwo thakame kana ũtũmwo mbica kana ũtũmwo kĩndũ kana njĩra ĩgũtũma ndagĩtarĩ ahakikishe thĩna waku wĩha. Indo icio nĩcio twĩtaga investigations. Na kaingĩ wahota kũigua ndagĩtarĩ agĩkwĩra atĩrĩrĩ niĩ thakame ĩno ndĩrenda ũthimwo handa ndũkae gũthiĩ harĩa kana harĩa hangĩ kana haha nĩho ũgũthiĩ. Twambĩrĩrie na thakame ĩyo. Laboratory nĩ nyingĩ na laboratory nĩ ĩrĩ macini tofauti. Now macini icio nĩ irĩ kĩndũ twĩtaga quality control. Nĩ kuga atĩrĩrĩ maikara kahinda kana meka test cigana ũna nĩ mendaga kũrora result icio irarutwo nĩ ciama. Kũngĩkorwo ti ciama macini ĩka-adjust nethaga yũke ũrĩa ĩreka. Rĩu ndagĩtarĩ ũyũ ũragũtũma he kũrĩa quality control ĩhana ũũ kana reagents iria marahũthĩra igwĩka ũũ kana result ĩno nĩ nyonete atĩ ĩrauma nono kwa gĩkwĩra thiĩ hana hena gĩtũmi. Mbica noguo mbica itihanaine. He mĩthemba ya mbica, he ultrasound, he CT scan, he MRI. Na mbica to mbica nĩ ũgũthiĩ ũhũrwo ultrasound kũndũ kũmwe wĩrwo nĩ njega ũcoke ũhũrwo kũndũ kũngĩ ĩthiĩ yonanie kĩndũ ĩrĩa ĩgĩ ya mbere ĩtaronete. Tondũ macini ĩyo ĩnyitĩtwo nĩ mũndũ na mũndũ ũcio ũrahũra mbica ĩyo nĩ arĩ ũthomi wa mbica ĩyo na nĩ arĩ experience ya arwaru arĩa othe ahũrĩte. Koguo matiganaine. Ũmwe wahota kuona no akorwo ahũraga mbica ta 50 mũthenya harĩa ũngĩ ũhũraga kabica kamwe o mweri. Experience ya andũ acio nĩkĩte atĩa nĩtiganĩte. Haya tũthiĩ harĩa he CT macini nĩ itiganĩte. Harĩ ĩrĩa hinya mũno atĩ nĩ kuona kanyamũ kanini mũno na harĩ ĩrĩa tonaga kĩndũ na kĩnene nĩ kũmiss nĩ ũrĩa hana. Na mũhũri wa mbica ĩyo ũrĩa ũrathoma report ĩyo nake experience yake nĩ itiganĩte. Koguo wahota kuona ũmwe ahũraga mbica ta 10 o mũthenya harĩ ũngĩ ũhũraga mbica o ĩmwe o mweri. Experience ya andũ acio nĩkĩte atĩa nĩ itiganĩte. Koguo ngĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ndĩrenda ũthiĩ ũhũrwo mbica ĩno no ũthiĩ hana he gĩtũmi. Mbica icio ũnakorwo nĩ mũthemba ũmwe result ĩyo ndĩhanaine. Thakame ĩyo ũnakorwo nĩ test ĩmwe result ĩyo ndĩkĩte atĩa ndĩhanaine. Nĩkĩo wĩiguaga ndagĩtarĩ ũcio agĩkwĩra thiĩ hana ũhũrwo hana ũthimwo hana nawe ũkarigwo karĩ kĩ nĩkĩ ndĩratũmwo na kũu. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩa gũtũma mũndũ ũcio agũtũme hau aragũtũma. Nĩ waigua ũhoro ndagĩtarĩ nĩ abataraga ũthuthuria ũyũ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwarĩrie twara mbica warĩ nacio cia tene ona ĩtĩkĩra kũmwĩra kaũndũ kau ũreciria atĩ tigabata mũno makĩria nĩ tondũ nĩgekũmũteithia harĩ ũrigitani waku nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Githĩ tiguo tuga nĩ kĩrathimo tũkauga ũgacokeria Ngai ngatho. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Kũrĩ indo ikuĩtwo nĩ ngari ikoragwo irĩ ũgwati mũnene na kaingĩ arĩa macikuaga matioyaga ũndũ ũcio na ũritũ. Ta wĩcirie ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo agĩtwarithia rori ĩrĩa ĩkoragwo ĩkururĩtie itangi rĩa gas kana maguta. Wa mbere nĩ harĩ gĩthomo kĩa mwanya kĩrĩa ndereba ũyũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agereirio, agathomithio wega, agekithio kĩgeranio kĩrĩa kĩamũre na akahĩtũka wega. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ ngari ĩno nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo na mĩtũngi ya kũhoria mwaki ya kũigana. Gĩtũmi nĩ tondũ ngari ĩno ĩngĩnyitwo nĩ mwaki nĩ ũgwati mũnene mũno tondũ mũrigo ũrĩa ĩkuĩte no ũnyite mwaki na ihenya na ũrehe mũtino mũnene. Mũingĩ onaguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthomithio ũgwati ũrĩa wĩho ngari ta ĩno ĩkuĩte gas kana maguta ĩngĩgwa na nĩguo maikare haraya mũno nayo. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ngari ici ciagwa koraga mũingĩ ũteng'eranĩtie mathiĩte gũtahia maguta. Nĩ mĩoyo mĩingĩ mũno yũrĩte na njĩra ĩno na andũ makoneka matithomaga na indo iria manona kana makaigua ihanĩkĩirie andũ angĩ mathiĩte gũtaha maguta rori yagwa. Kĩmenye ũmũthĩ atĩ rori ya maguta kana ngasi ĩngĩgwa hakuhĩ na harĩa ũrĩ, ũndũ ũrĩa mwega wa gwĩka nĩ kwehera na wĩikare haraya mũno nayo. Ndereba ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM.
ati wa mutwara pikiniki na niego konengete didina na niego konengete didina dokomere wakwa wagishure na kegishure gyakwa kia goro arutete agaikia hendi mbagi akeria maisha na bestimani Ito inge miukaga na mbere ite kumenya mbere kwiruya mutumia ucio tigane nake ucio no atume ngurute ngoro na ndimitwarire ndimeni no njira gongo igano mucene wando no njira gongo igano mucene muthuri ucio wehokeire mucie ucia kureaga kimungunya mucie waku ngikaragana ndukana carie muwaragania iyo ndongo kwira mwanake no tumio tigane nake tondo we wari besti mani oiki witwa gitwika wakwa nange moumoria moneti weno we wari moiga Reke mikane ya mwalimu James Mbugua ya berugamire yo hau tuthomerwo mohoro amune thinashara na ndagika imwe mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Mogene motare Inoro FM Haya weka kaede Inoro hwainĩ Thinashara cia hwainĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari nĩ ĩgũrĩte mũgũnda wa gũthamĩria thukuru wa mũthingi wa Kikuyani gĩcigo-inĩ kĩa Narok ya irathĩro kũrĩa ũkabi-inĩ. Thukuru ũcio wathũkangirio nĩ mũiyũro wa maĩ mĩaka 5 mĩthiru, arutwo makoretwo magĩthiĩ thibitarĩ ndaya kũmatha gĩthomo, na aikari nĩ morĩtie thirikari ĩhĩke gwaka thukuru mũgũnda-inĩ ũcio nĩguo kũhũmũra arutwo gũthiĩ mathukuru ma kũraihu gũthiĩ kuma kũrĩa ũkabi-inĩ Kajiado kana ũkabi-inĩ Narok. Mwandĩki witũ Wanyoike wa Mbugua nĩ aratarĩria. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa thukuru ũyũ Emmanuel Naingweki na mũnini wa mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ Japheth Okwemo nĩ macoketie ngatho kũrĩ thirikari na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Narok irathĩro Ken Kiroku nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa marutĩte na gũtigĩrĩra thukuru ũyũ nĩ wathamio handũ hega, makiuga no marathiĩ na mbere kũheo ũteithio nĩgetha gũtigĩrĩra thukuru ũyũ nĩ warũgama kaimana. Serikali imetusaidia sana, wazazi waliongezea pesa ikatosha yenye ilikuwa serikali haijamaliza, ikaendelea ikafika mahali tukaona hii shule ni kidogo, tukaongeza shamba lingine ndilo hili liko hapa 3.5 acres. MP nani wetu ametusaidia sana kulipa hili, wamekubaliana na mwenyewe anaendelea kumaliza. Tumejenga nyumba pale ya ECD, watoto wa ECD siku hizi wako sawa, wameongezeka, na nikikuja hapa watoto walikuwa 189, lakini saa hii ukiangalia pale ofisi wamefika 288, a great improvement. Wengine walikuwa wamehama wakienda other schools because ya haya maji, lakini sababu wametusaidia, MP wetu amekuja hapa akatusaidia 6 classes plus 2 teachers quarters plus ya uwanja ambao tuko nao tunahitaji, kwa sababu hii ni a little bit iko steep kidogo. Tukiweza pata ground leveling, uwanja wetu utakuwa mzuri, watoto wetu watapata mahali pa kuchezea. Nafikiri tukipata pia vyumba, kwa sababu ya umbali, hii shule iko mbali kabisa na center ambayo iko hapa karibu. Tukipata pia usaidizi kuongeza vyumba za walimu ili walimu wakaribia mahali hapa shule. Mĩario yao nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ Mary Muchoki, ũrĩa nĩ ũmwe wa thamĩirio gwake nĩ maĩ maya, akiuga thĩna mũnene ũrĩa
uria wikuo mai maya ni magayukanitie ngongo igiri na ciana imwe ni irathinika muno kuna na irathiururuka kundu kuraihu. Haha thina witu munene tungikiugwa reherwo boti ta icio niguo ona ithuĩ aria taragithie murimo ta uria tukaringaga na no faida kuri ithuĩ na no faida kuri acio ene boti tondu no marikirihagia kindu tukaringio murimo uria. Kuringana na mutaaramu wa maundu ma riera kaunti-ini ya Narok Elijah Kutingara ni ugite mai maya mokire mari maingi ni undu wa gucokio kwa miti mutito-ini wa Mau na mutito-ini wa Ena Subukia. Because of the effort of conservation of the Masai Mao forest and Subukia, we have experienced a lot of water, especially at Kikuyan and across other water bodies. But people say there is underground outlet for Kikuyan, but I want to assure you, maybe that is science. We have no truth, but we believe through science it has outlet that actually drop water. Giripotera mucio wotu ginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok ritwa ria kono wanyoike wabugwa tuthie bukuri ya huri biacara tauni-ini ya Embu no hathara maratara kurumirira mirurungano ria koretwo mwena ucio kwa ihinda ria nduko igirikirwo mandiririo aingi ao maratara hathara mamilioni ma mbeca thutha wa biacara ciao kubunjwo kuiywo na kungi kumudio mwaki na onjoria moigite riu nimekugathika mitaratara ya kurangira biacara ciao kuona thirikari ndina mateithia nduko icio ciere cia mirurungano. Anthony Ndwiga ni amukirite makaya mao makire na andiki ya movoro maimwe na waki ambuthi aturi na avori ya biashara aya maugite kumanagia na mirungano ya muthenya iguru no athara ya mamilioni ma mbeca matara ikuona mbandu kana ivanda ciao ni atharikirwe na kwanangwa ni arurungani kiravu gia Pamba na kiria kimwe na uyu mwene agitara athara ya mamilioni ma mbeca vuva kuvunjwa njovi kwiwa na irio ukwa ivunjangitwe thini wa kiravu giki. Sidhani hiyo maandamano yenu ama yetu sisi wote wenye wanataka kuandamana uko na haki kwa katiba, lakini wakati unaingia kwa biashara ya mwenzako unaharibu. Haitusaidi kama hapa bumpers it was a loss of 3 million yenye ilibebwa. Gukwa ciari magitari ugwati uria ciana ciao irakoyotwo cigitwe kumanagĩa na mirungano ino kuona maabitha a borithi maratathukagiria arurungani misinga na guikia iruta methori. Kwa estate maandamano wacha tufanye town. Estate kuna mpaka mtoto ajui kama mwenye aliumia hapa jana. Yeye ajui hata hiyo mambo mnatetea ya mtu yote ni nani. Yeye anakuja tu kuona watu wenye wanaimba. Modest Nyaga Koro na uria wa MC wa Kirimari na uria nike mwene biashara 014 iria imweno uyu akiuga wanake no athara atungitwe ekumanagia na arungani ayo kwa mamuragite icio cionthe. Imwana tafadhali no tio direction no twagera ukoro tukithie ya kuthukangia indo cia andu ini kwingira ndukari cia muno na nukaiga nduka ya kumuthenya umwe ingirwe ukombeta karoni na mana maugo ni radio muthi ngine na ruo ugo niguo karia ona we na ruo ngine raringirwo icio cia kwa cionthe gutire icio cia kwa cikorwa i soundproof tege cicio ga kawaida icio cia kwa ni soundproof na sekere ndo kuzuia enegene ritika umenja rugo soke gicicio kiuki mo ketheri nembia kombeterete no variation mo kemeka variation niguo menye nembia cigana esivu wa kamioneke samenjagi akiuria mwingi kuiga thayo na wavo akiuga wanangi na athara nene ni iratungirwe andu maturari koguo ni ngiuria maandamano mau marathi gwikwa na ara marauka na uko isagire uka gututhukangiria biashara cietu iria iratethereria family nyingi muno maundu mau tungivoya matigane namo. Riu aturi na avori a biashara makivita ikugitira biashara ciao na njira wa cionthe ikumanagia riu na turenda kuga titwetikira ringi ati biashara cietu kana Embu ikavea ringi tondu Embu ni etu tuonthe na turenda kwira andu acio a siasa ati ina kana ni twanoga na turenda kumera riu ni tugukorwa tukirinda biashara cietu ni tugukorwa tukirinda utonga wetu ni tugukorwa tukirinda mitaa yetu na turenda kuga ni twakodemu na titwetikira ringi ati biashara ya mundu ikavunjwa Embu atutakubali. It will never happen. Ngi report rakuma mwena wa Kiambuthi gicigori omuga kia manyata mbitagwo Anthony Ndwiga. Thinacara iraitukia ndagika mugwanja na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thaa imwe hwaini uyu njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Gorono ya Wojoria ukireherwo ni Citizen Digital App.
Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na riu reke ngumenyithie maria mari metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Ministry ya ugendi unyitanĩri na ikundi kia ene mikawa ya riri nimegwithanirie kurutithania wira niguo gukuria ruhonge rwa ugendi bũrũri-inĩ. Minister wa ugendi Rebecca Mena ugite megwithanirie gukuruhania mbeũ njithi kuongerera miaka ya kugucĩria agendi na ũrũmwe wa bũrũri niguo kuongerera gĩkĩro kia namba ya agendi nginya milioni 5,500,000 ugikinyia mwaka wa 2027. Ni acokete kauga ministry yo ni irecũrania ũhoro wĩgiĩ kũgĩna gĩa gũteithia gũkinyanĩria mũbango wa thirikari. I think over the last 3 weeks or so, I have attended about 3 meetings with the Ministry of Transport, and we have identified key issues that we need to address. Number one, we haven't had a strong policy on air access, and in the past, probably a few people would just sit around the table and either decide to license or not. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa ikundi kia ene mĩkawa ĩyo nĩwe Mike Macharia nĩ ateterithĩtie wĩrutĩri wao harĩ gũtigĩrĩra muoroto ũcio nĩ ũrakinyanĩra akĩũria mĩtaratara ya kũmateithia na gũthondeka rĩera rĩa wonjoria ĩkinyanĩrio. The youth agenda is very much part of what we do in tourism, and this, as we are saying, is the lowest hanging fruit in youth employment. We increase our numbers, we increase employment in the youth. So we need to work very hard to try and bring more tourists into Kenya so that we can get more youth jobs. Ngorono ya wonjoria. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yumĩrĩtie na kũrĩa arĩmi a ng'ombe cia iria gũkorwo makĩnyitithania sako ciao ciothe na gũtuĩka imwe nene. Rĩtana rĩrĩ rĩkĩtio nĩ gavana wa kaunti ĩyo Kĩarĩ Badilisha kiuga ndeto ĩno nĩ ũkũhotithia arĩmi kwamũkĩra ũteithio wa thirikari na njĩra nginyanĩru ya gũkũria ũrĩmi wao wa iria matũũra-inĩ. Arĩmi a ng'ombe cia iria kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ makoretwo magĩcakaya na gũkaya igũrũ wa kũgũragĩrwo iria rĩao na thogora wa igoto. Tuko na appointment day, tuko na ingine pale Gathanga. Nĩ turenda kũnyitithania ndĩri ciothe. Tukorwo na kĩndũ gĩtagwo Nyandarua County Operative Bureau. Tulikuwa juzi na watu wengine kutoka South Korea. Na kuna mashini ambayo tunataka kutafuta kama kaunti. Na hiyo mashini tungependa iwe katika union. Hiyo yote kuna mashini ina convert hiyo inakuwa animal fodder, which is affordable, which is na hiyo. Na ripoti ya mwandĩki witũ Patrice Simbili. Na mashini moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Mami, kairoko mchuzi mix irathirire. Tamaka nĩ thiru. Ai, na rĩu atĩa? Gũkũ mũndũ aramĩtukania ũrĩa kwenda. Ta thoguo rĩ, aramĩkĩra gĩtheri-inĩ, niĩ gĩtowero-inĩ. Nawe no ũkĩre chips ũtamĩkĩrĩte. Hau nĩ mami. Kĩgũthũke nduka-inĩ ũkagũra Royco mchuzi mix ĩngĩ. Na kĩhiũke nduka-inĩ ngakora Royco mchuzi mix ĩngĩ. Nĩguo no mũndũ athiĩ na mbere na gwĩtukanĩria ũrĩa kwenda. Thiĩ na mbere na kũruga ũrĩa ũkwenda. Hũthĩra Royco mchuzi mix irio-inĩ ciothe nĩ ũndũ wa mũcamo wa mwanya. Nĩ wĩiguĩte cia Msafi washing powder. Rangi wa nguo ciaku ũtigagwo o ũrũgamĩte, ũkaruta maroro mothe, nacio nguo ciaku ikanunga wega nĩ thabuni wa Msafi washing powder. Hatiri ũndũ ũngĩ kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria, na to ũguo nĩ tũgũkorwo Mount Kenya region tũgĩthiũrũrũka na gũkuonia wega wa Msafi washing powder. Aratakwa ndĩmũkenu mũno nĩ kũgĩa na ihinda rĩa gũikarania na inyuĩ. Twĩrĩgaine mĩeri ĩigana ũna mĩthiru ĩkana atĩa? Nĩ ihinda iraya mũno. Taririkana no rĩu mũthenya ũngĩ tũrarĩ na maũndũ maingĩ. Nyũmba yakwa kwanja kwĩ hĩndĩ ĩihũrĩte maĩ. Nĩ ũhoro wa ma. We kwanja wagwire gwa sister yaku. Brian nake okire na materesi na gĩtanda kĩngĩ. Kevo okire na swimming costume atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkaiga pool party metha-inĩ. Kevo ndakoragwo sawa. Na kwa Mother Hen tamenyokire na gĩbũyũ kĩgima gĩa cai.
rikoretwo rĩrĩ ihinda rĩa mwanya. Mitino, gĩkeno nĩcio cionanagia ũrata wa ma. Hihi we wĩ mũrata wa mũthemba ũrĩkũ? Britam akoretwo arĩ mũrata wa gĩtaro kĩa Afrika. Nĩ mĩaka 60 ya gũkũrũmbũiya, gĩkeno ona kwĩhokana. Britam, Africa's friend for 60 years. Será, mami,
Etagwo CDM wa Kiratu, rwimbo rwake rugetwo Therera Ngoro. Rwimbo ruratukinyiria wega thinacara ina ndagika 19. Ni mundu agathuthirwo kamogua akaigua wega ni mwendwa wake. O tukirikanagira haha Citizen Duka ni tukweherera kigio na minoga ya gutinda tukuite mirigo meigi na mirito tukiuma gwika shopping. Ukuoya kanya gaka ugure kiria giothe rabatara kwira citizenduka.com kana download app ya View sasa ucagure Citizen Duka ukote gukorwo gite indo ciaku na ndukurihio ona ndururu. Cagura indo iria urabatara na ucirihire naho hare ha Citizen Duka ni megukurehera nginya hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 angikorwo ri matura-ini ma Nairobi guku gwa Citizen Duka ni ugwikirwo delivery no tagikirwo na ihenya na mituki na tucoke tukirikanire ati kuria kwa We Go no nginyanagia tugeciria mithiire itu ihana atia turiinuka atia tugukwirwo andu aria twendete no riu ciana citu igutwarwo cukuru no cio tungihokera indo citu mirigo itu na kanera tukumagarari ni uri kujugi tutwara kiwanja kia ndege ate gutinda akioya kimero nigetha atariria andu ni twaumagarire atiriri no gutwaraga wira-ini ungimenyaga panya route to ni arabacira kawira gaku to ni umuheaga wira atiriri no gukua mathaa motuku tondu hau ni havata muno makiria ndwi mihango no mingi aria na andu megwitwo We Go na gikundu ri uramenya uhoro wa We Go riu ni ukite na njira njega thurime na ina wihokeku yokui na ina matereva mena uigiririki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thavari ciao na We Go uguthie hare ha Play Store kana App Store utumire download kindu gigwitwo We Go ungikorwo ni ukurema andika ritwa We Go hare ha SMS utume kuri namba 20425 nawe ukuo no shaba kuma kuria kwa We Go amutoraiga let's go riu cihandite wega thinacara na ina ndagika 20 wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mwakinya hotini mwendero giri wakayaba de mwero kejo githungu sayuria twanyire hotini ndware tasai wale mwago tondu twanyuaga na iciko andũ aitũ ũremete ikombe koya rithenge tondu twameitaga na mbeca kwe andũ aitũ ĩremete ithindo renginye ndanire gotini nĩ anyondo inyata cia ng'ombe mũciĩ ũcio nĩ ngwĩyandĩkithia kaba niĩ njehage thithinda ngojo wa maisha tondu wanjoa mĩeri ĩtatũ ngwĩranie no tũgathiĩ nake ikaya kwarĩa gũranire na niĩ ngĩtigwo ndĩ ũraha-inĩ ngũria ngakora rendi ciathira Ngai baba urie mathuro watura roiro ekagatea watura kwario tomanagirwo musai mwaciari mana thina waitonyani ngeikoroka kigwana ngemina gitiro mwana worire na ng'aragu andũ aitũ no hĩndĩ egũcoka ndurageria nduma kũmbĩ-inĩ ngahoya Ngai anjĩtĩkĩrie ũhinyie ngamũkora thayũ maitũ akĩgũrwo no ndonaga nĩ niĩ ndaringĩrĩirie
murie baba ngimwira uyu nake ti mũru baba gũkuagĩre mondo mũirĩtu njongire rĩa kũrio nyina thekagwo na kamwena mwana wakwa ndwĩtĩkanĩre nĩguo niĩ ngona gwa kũroka kwagĩte mũthuri mũkũrũ ngĩgũra maitũ ngũre mwarĩ twĩtanage wandukanĩirie mũirũ ngũcumbĩ na cukari kuaga manoti na bunda ngiri ndĩciaragwo na mũndũ njoi ya mwana ndikainĩra no ĩrĩ ya mbeca ndũndũ ngoiga ngacokia guoko na mũhuko niĩ njuge ithuothe nĩ tũrĩo kĩratũkeima mũcumarĩ ndaririkana kũrĩa ngũthiĩ andũ aitũ na kũrĩa ngũcoka ngari ya gwĩtethabathaba ti ta kũgwa nĩ ta kũgwetwo tondũ yakomete na ngara andũ aitũ ta mbũri ĩgũthĩnjwo kumenda iri no ya kwere koigana na kuona te kwenda kubarwo mukaburi kwaria wega na ke wa mbeca kwaria uru na ke wa mburi ekagirira hindi ria gũikia mbembe ikũmbĩ wa gũciarwo nĩ wagũka wokire na rendi ithathatũ na hũni ciothe irĩ mũgwanja mwarĩ wa maitũ gũragwo kũ ngoka gũcera Juma Mwothi ndĩ wa gũthĩnjĩrwo wa maitũ nĩ twaciaranĩirwo twĩkĩrabukia njoi twanyua twarĩo kĩndũ itendaga na itherũ na mũka wa mũndũ haranda ũrĩirwo wa njengi ngiuma mũgoiri kuona mwendwa ngĩtuĩkania yĩgo na nduma na nditũ andũ wa mwene thĩna manyira na tinyama ndakũgũrĩire nĩyo ĩbaba tigĩtonga ngũenererio na rũrĩmĩ na nyori kenda
cia mwena ũmwe baima mũgwanja kũruta kũ mũcaimo mũndũ ũtarĩ andũ ao. Na nĩ hĩndĩ cihandĩte wega thinacara na nuthu. mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witu ĩmwe kwa ĩmwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana nĩ tuva wa mathako. Safi, karibu to hanyuke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gigi Faida Tupu. Anyititemi a mathako ma mũbira wa magũrũ wa airĩtu mwena wa Kajiado maugĩte nĩ marĩire mĩtaratara ya gũcokia ligi ya mũbira wa magũrũ wa airĩtu ĩrĩa ĩkũmateithĩrĩria harĩ gwĩkũria wona marĩkia mathomo mao ma secondary. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Mũthako wa mũbira wa magũrũ wa airĩtu ũkoretwo ũnyitithĩtio thing'a gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo na mbĩtĩka cia ica ikuhĩ cia mathukuru ma secondary igĩkĩra hinya gũcokereria kwa ligi ciao. We are sending a signal that we are going for the regionals and also next year we will be there and we shall never back down. Kuringana na kocha wa timu ya airĩtu ya thukuru wa Ngũrũi James Sankare, ligi ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria airĩtu aya ona marĩkia gĩthomo kĩa secondary. Irajirie airĩtu Kajiado North na nĩ ngwenda gũsupport federation na nĩ iratũ keep busy mũno na nĩ tũteithĩtie mũno ku improve nginya gũkinya handũ harĩa tũkinyĩte. Na no tũkwenderea gũthaka tũthakĩte first leg koguo thutha weno no tũgũkorwo twĩ busy tũgũkorwo na second leg ĩkĩenderea thutha wa kĩndũ wiki 2-3 na thutha wa ũguo principal arĩ ona mũbango nĩ tũrenda gũthaka ligi ya Nairobi nĩguo tũhote kũgĩa more exposure nĩguo mathako mayo na magĩkinya tũgakorwo twĩ tayari na nĩguo na athaki arĩa marĩkia form 4 makahota kũjoin timu ĩno arĩa marenderea tukahota gũthaka nja twĩra family ĩmwe nĩguo tũtikagĩa na limitation atĩ no team mathako ma mũbira wa airĩtu no nĩtũkũ incorporate nginya na athaki arĩa marĩkĩtie na menja tũthake twĩ timu. Airĩtu makiuga ũyũ nĩ mweke mwega wa gũkũria taranda ciao. Inaweza nisaidia cause naona hizi ligi za nje pia unaweza pata scholarship. Mtu anaweza kuchukua amue kusomesha ama amue kukutrainisha. Maretio hĩndĩ ya mbĩtĩka cia gĩkĩro gĩa kaunti iria iraharĩrĩirio thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Laisa Hills Rungai. Ngĩribotera Inoro FM kuma Rungai Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Na muthia president wa kiama kia mahenya gũkũ bũrũri-inĩ Lieutenant General Mũhurũku Wĩra Jackson Tuwei nĩ ateteire ikinya rĩa kiama kia AK rĩa kũharĩrĩria mahenya ma gũthura ateng'eri a Kenya thĩinĩ wa mahenya ma arũme ma mita 10,000 na 5,000 kũrĩ atumia, akiuga maya nĩ mahenya megũteithia ateng'eri a Kenya na njĩra nene mbere ya mahenya ma kĩmabũrũri marĩa maroka mũciĩ-inĩ wa Tokyo, Japan. Mahenya maya ma kũharĩrĩria a Kenya marahanĩkire mũciĩ-inĩ wa Eugene, Oregon
Tuwei akiuga rĩera rĩa Eugene nĩ rĩhanaine na rĩrĩa rĩa Tokyo. One of the reasons why we sent our team and 10,000 men and 3,000 and 5,000 women was also a program that we came up with to go and do the trials for Tokyo the World Championships. So we thought we could do this by giving them a chance to go and compete, to go and run outside because of special conditions. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gigi, faida tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapere. Mami watiarire toni ndoiga nguhurire thimu twarie igere ngwire nario menyo ria ndonire mami watiarire toni ndoiga nguhurire thimu twarie igere ngwire nario menyo ria ndonire dendiro mami dendiro ngerigo dendiro mami dendiro ngerigo mami dendiro ngerigo Baba mzazi salimia dama waiwangiuga nĩ dendiro wendo naguo ndũkĩragwo dendire kaire tuo ũguo ndiendaga gũikara ũguo waiwangiuga nĩ dendiro wendo naguo ndũkĩragwo dendire kaire tuo ũguo ndiendaga gũikara ũguo dendiro mami dendiro ngerigo dendiro mami dendiro ngerigo mami dendiro ngerigo Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapere. Brayo What alero Jugane gũthiĩ gwitũ ngero ndikainũke ũtukũ toni ndamu munyomato ngauga ngainũka thigũkũ Jugane gũthiĩ gwitũ ngero ndikainũke ũtukũ toni ndamu munyomato ngauga ngainũka thigũkũ dendiro mami dendiro ngerigo dendiro mami dendiro ngerigo mami dendiro ngerigo Masene wanderire Akuire mieri kenda mamina ndo anogire Kejiara na thina mwingi mamine wanderire Onanga twika mwana more mino wanderire Onarimo moiga ndemo kehune wanderire mamie Danukaire mamine wanderire Nyundo iria ria gitene wanderire Tokurena giere muru mamine wanderire Githomo kiarema ndwamenire ni wanderire Yoe kwimiria na guthie kioro ni wanderire Urugama na itekigũaga ni wanderire Riũa kwarĩra mũgũnda ni wanderire Gutemangwo nĩ tũiyũkĩruga ni wanderire mamie Inooro's finest, DJ McGeorge Msapere. Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapere. Tuone motumia nĩ gĩarathimo Wothe wogire nyondo cia nyina nĩ gĩarathimo Wothe warũgamire na gĩtĩ nĩ gĩarathimo Wothe wakuirwo nĩ mũnyinyi nĩ gĩarathimo Wothe wakunyangirwo nĩ nyina nĩ gĩarathimo Wothe woirwo nĩ nyina nĩ gĩarathimo mamie
matumbo wendo ni muhiu takagwatira saria muthenya ukengunia wendo saria muthenya ukengunia wendo yeukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa ikia ngoroba saria muthenya ukengunia wendo saria muthenya ukengunia wendo Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Macgeorge Msapiri. Inoros finest DJ Macgeorge Msapiri. Ninogete nigweterera na ngoja humiza matumbo wendo ni muhiu takagwatira saria muthenya ukengunia wendo saria muthenya ukengunia wendo yeukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa ikia ngoroba saria muthenya ukengunia wendo saria muthenya ukengunia wendo witaga switi ukamboeka ndakwira I love you ndwendaga gucokia uherithagia na wendo niki saria muthenya ukengunia wendo saria muthenya ukengunia wendo yeukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa ikia ngoroba saria muthenya ukengunia wendo saria muthenya ukengunia wendo Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Macgeorge Msapiri. Yene ngwendete na ndwĩtĩkagia tũira ngwĩraga na ngakwania na ciĩko cenjia meciria uhe kamweke saria muthenya ukengunia wendo saria muthenya ukengunia wendo yeukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa ikia ngoroba saria muthenya ukengunia tuthie wira saria muthenya ucio Simon kufundiwa kile kwa itari kwa gikuwa rĩngĩ akiuga arenda kũmĩongerera machanero agĩthiĩ nayo akĩmĩthogotha kĩhingũrania mũico na kabanga gĩikarĩte onayo kĩoĩkana nĩ wateire mũndũ na kĩratũ kĩa namba 10 agacokia gĩ 14 ũguo noguo ndaigutheho yarĩ kĩo tarĩ yaku ũgĩthogotha nginya marĩndĩ kĩaga hinya wathogotheire indio yakwa wĩtuĩte bundi kĩmĩthogotha indio na ndĩarĩ thũku rĩu ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi wethogĩthie missing niĩ ndĩrenda kuona atĩ ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi wethogĩthie missing niĩ ndĩrenda kuona wasara no ũkwĩra ũyũ ndaririkana ũrĩa ndagũrĩte rendio goro gĩko maitarĩte caimongorwo nĩ hinya gĩko kĩu nĩ gĩratũma njũhĩrwo nĩ tombo ngaigua ta ingĩgũrũkanie na imagine Samina Chege nĩomokaga kũnjĩra pole makĩnjĩra nĩ maraiguire ngwa kwĩ mũtino Samia kĩnjĩro na fundu ciothe cerete gwake rendio yake yathokothirwo na tarimbo ati what kai mutaritha wathogotheire rendio yakwa wĩtuĩte bundi kĩmĩthogotha fundi rendio na nĩarĩ thũku ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi wethogĩthie missing niĩ ndĩrenda kuona
inyitaga cici ikingeria nginya bibi maitoge ndi missing yenderenda kuona oi alipo nikireka gwafu Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Hatiri Odogi Mac George agatutwarithia na njira njega muno sana na mix yo moto riu uguo ndiragukira thaa yakwa ngona cihandite wega thaa imwe itigaritie ndagika onini tutone ndagika 16 njokie ngatho nyingi muno kuri ari othe marathie makiuga twi mitambo-ini Inorwa John Kimani Warari mundu gwitwo mwarimu Naftali ithikai muno sana mundu gwitwo Mwatha Bob akinyangite o thimu nginya ekenda gutoga Lili Mbasha ona eno ndakuona na arata akwa aige muno ona atavarire no ya gushua no wega muno ndu wa kundi keep company kina Lili Mbasha Miriam Mwanya Makima ona cio giothe angina Njoroge wa Trocadero tondu ni njui muikaraga hana mundu gwitwo Karwimbo Mukurino na mundu gwitwo Njuguna wa Irimo no muthi ni mugire tuikarangie akairia mundu aikaikirie mundu gwitwo Njuguna acokererie muthenya wa Jumatatu Karwimbo muthi atinde kure mwena wa Rware atire ndutanganja wira wothe no nginyanagio korwo ukirutwo koguo no matuku maigano na tu makorwo magicokereria ha mitambo-ini ya Inoro FM na tondu githaa githiete guthiere na nginyaragia tumenye ng'ang'a wa Njoroge ri ni mariko aratuhaririria tondu muthi na mone maige matari maringithie igikinya themwe ri iria tigaritie ndagika 15 riu ri mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩhanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Ng'ang'a wa Njoroge ni egukwira ati Ruto kuga kuri na njama ya kuhagura thirikari yake Gachagua akiagithia kiene uge ucio. Family ya mwendia wa miariro Boniface Mwangi uria woragirwo hindi ya mirurungano irenda kihoto giake kionekane na tabarira-ini ya utauku hwaini wa umuthi turamurika urimi wa mahua ma Beniko na nitugukorwo tukinyitanira na Ng'ang'a wa Njoroge thiini wa tabarira iyo koguo thio na mbere na guikarania na ceceni hakuhi nawe ya Inoro FM. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Inoro mogene motare kurikeru utagionekane aria thugutani na rua none kirane aria moagirie guothe anywa eria mioyo kae muria rathime murogiturana wendo na gutaithurana mukuru na muithi ukama urithanio kimethagĩra ihoto atĩ marandĩkage gũtũra twĩyagia atĩ nĩguo tuoherwo nĩ wega kũiga igiri rĩũkĩrora
itia Onawa mathaithira nĩ ndĩmakũranĩte nĩmakũnjokia na thutha na kũrĩa ndoimire coka na thutha wakwa ndũturũkie kwage biũ ndĩna ũrĩa ũnyonagia ũkĩnyunĩra maitho mĩoyo nĩ aingĩ na ndũigana kuoneka ona ingĩ maneruta makue nĩ ũndũ waguo angĩ magĩte athuri atumia makĩũra o magĩcaria muoyo no thingu wa Ngai matigana gwĩthaia na methondeka mathĩ makirĩrĩirie o nginya tũgĩciarwo ira Ciongero cia rĩmĩ cigĩtigĩrwo ng'aragu mĩciĩ yao ĩkĩhũrwo matũire ciĩgĩgĩ na rĩu tũrĩ ciana no tũragaya ũgĩ umanĩte na ciari ao eri bũrũri Soka barakinyo na tutuire nawe weongerera kere ndiga kwenda mbere ukinyĩte ũkahenia atĩ wewe ndungata atĩ no ũhunjĩrio kandũgama mbere ũingĩrĩire kũngoma na wara gĩtĩ gĩaku warĩ mũhuĩri kanitha ũyũ coro ndakwĩra ona hĩndĩ ĩrĩa ngakua thakame yakwa ĩwerũĩrĩre kiugo ĩkoigana ĩtĩkie yumbũre mũgambo ũrĩa watũire na maithe maitũ ona manyarirwo rĩu mwĩgunyi wĩho wotani nĩ witũ tũkanaga na Ngai ro arĩ we mbere nĩ ũguo thengiũ Mũigai wa Njoroge mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyanjui rwĩmbo rwega mũno makĩria atĩ nĩ ũhoro ngũheana ti rwĩmbo nĩgetha mwambĩrĩrie kuoya magũrũ mũrũge twatigaria ndagĩka 7 nĩgetha thaa ĩmwe ikorwo igĩkinya akairie ikinyĩte rĩ tũtione thũgũrĩ gũikaire atĩa icenio rĩa thũgũrĩ tukimurika thũgũrĩ na njĩra nyandandũku uthereme biacara-inĩ yaku muthikiriria wa ceceni yaku nawe Inooro FM nĩ ndakugeithio rĩngĩ nĩ icenio rĩa thũgũrĩ twarika gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ warĩo njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki na ndĩitũra rĩgwĩtwo Sarit Center na gũkũ njũkĩte na ngacemania na andũ aingĩ mokĩte gũkorwo makĩonania indo iria makoragwo magĩtunga kana magĩkĩheana ũtungata wacio na tarĩu haha nginyĩte nĩ andũ arĩa makoragwo magĩka kĩndũ gĩtagwo packaging ũguo nĩ kuga kĩndũ gĩothe wagũra gĩkoragwo gĩthaĩtwo wega reke twambe tũmenyane na mũndũ ũrĩa ndakora gĩkĩro-inĩ gĩkĩ jambo
Sijambo sana. How are you doing? I'm fine, thank you. Kwa majina yako? Naitwa Sylvia Moses na ninafanya na kampuni inaitwa Packaging Industries Limited. Kwa ujumla Packaging Industries Limited sisi ni manufacturers wa plastics. Na huwa tunajua kwamba kuna type mbili za plastics, kuna rigid plastics na kuna flexible plastics. So Packaging Industries Limited huwa tuna manufacture flexible plastics. Na we are not limited with which industries that we are working with or any other type of packaging, as long as it's a flexible packaging. Wakati wa zamani watu walikuwa natumia hizi polythene paper bags. Zingine zilikuwa green, za yellow, zimechorwa farasi alafu imeandikwa PIL. That is the same company. Kwa hivyo tumefanya hii kazi kwa muda mgani? Tumefanya right now Packaging Industries iko na miaka 40. Yes. Okay. Na sasa naona venye umesema government imeingia, wanasema hakuna plastic papers anymore. Ni kitu gani ingine imeingia kwa soko sahi other than now the plastic? Hata kama ni hiyo plastic, ni plastic gani inakubalika? Vile nimekutajia kwamba sahi tumekuja na technology ambayo inaitwa biodegradable. Biodegradable ni ile ambayo within some time it biodegrades and it's able to just get consumed by the environment. And when the government banned the plastic bags, we came back with a better solution which we are now using as the non-woven, the Uhuru bags, the normal Uhuru bags. That is now what we are developing, and it's actually something that we are still manufacturing. And Packaging Industries has not been really affected because as much as we are manufacturers of plastics, we've also been able to innovate more technologies that would stand in the gap of what has been banned by the government. Kama wafanyabiashara najua haikukuja tu ati abrupt ati mtawacha ku manufacture the plastics leo ndio muingie kwa non-woven. Kuna hasara ilikabiliwa huo wakati tulipoanza hii kazi ya kutengeneza plastics. Tulikuwa tunajua there is a time that it will get ambayo itabidi tumeimprove from one stage to another kwa sababu pia ya vile tunatunza environment yetu. So hatuwezi sema kwamba hakukuwa na hasara, kulikuwa nayo, but we were already with developing other technologies that stood in the gap at that same time. Kama wakati tuliambiwa kwamba hakuna kutumia plastic bags tena, ndio lazima kulikuwa na hasara kubwa, maana kampuni nyingi zilikuwa zinatutegemea kutengeneza hizi kuwatengenezea hizi plastics. But then we had to move with speed na ndiposa tukatengeneza hii the normal Uhuru bags ambayo hata siku hizi watu wanaibrand na inakaa vizuri sana. Thank you so much kwa kubali kuongea na sisi. Tuma kure gwaiceni uri athuguri na tuguthiete kurora uhoro wigi packaging. Uririkana yende ciothe wathoreka kindu giaku no nginya kirithayo kana giguthie na plastic kana iratathi onawe ugithie thoko no urikua muhuko. No wakigwa uria biacara iregari ura mwena ucio gia na hoini mwega njitagwa Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki. Icenio ria thuguri tukimurika thuguri na njira nyandanduku uthereme biacara-ini yaku. Ciatigara ndagika o ithatu tu guku ni muci wa utugi notana na nie ngwamba gukinyia hau thiini wa tabarira itu ya gucua nyitireire Karobo Mukurino na Njuguna wa Wairimu na ngakwihokera hwaini mwega na Ngai witu angikenda muthenya wa rucio no tugakorwo twi hamwe nawe nginya hindi yo ri tutigeikare turio tuhithanitio na ruga rumwe ni mwathani witu na tukiumagaraga ri andu nao magiikare mari athaka. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Kiurugari giakira gicungagiriria rashes gothi-ini ya kana kanini na kana kau no onaga ni kambiriria gucenjia gatunihirira. Ungiheo kindu hake ni ndagitari ni wega, no onawe no ugerie kuigananagia maundu ukamenya indo cia kuhaka mwana no ukamenya no ukigiragia mwana ndakahurwo ni heho ugwikirira mihakaha ndagatuike ni athuka gothi ni undu wa rashes. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ministry ya ugima wa mwiri ina campaign ya kuheana njanjo ya typhoid na ya githuku. Ainaga mutindu ne wajetia gutonye
ĩtũmĩte. Kĩora kĩaringio rũĩ kĩanjagia mwĩcabuno atĩ nĩkĩo kĩeringia kĩatagĩrĩire ingĩ na ndamenya matigananie wainaga mũtitũ nĩ wanjĩtie gũtonyerera kĩgũtharota na manyua na kana wariganĩrwo na ihenya atĩ watũraga na kabanga moko ĩkwagũtũkia ngĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkwĩnyita njohero ũkoiga ndirĩ hakiri atĩ niĩ ndũire thũkũmaga no cia njoi na ikiti therũ nĩ makĩonje kĩrumaga mũhiũhia ndikwĩta no nĩ kwĩrira kaba itangĩgũteithirie. Kĩũra kĩaringio rũĩ kĩanjagia mwĩcabuno atĩ nĩkĩo kĩeringia kĩatagĩrĩire ingĩ na ndamenya matiganĩrie wainaga mũtitũ nĩ wanjĩtie gũtonyerera kĩgũtharota na manyua. Ũkĩeneneka ciakwa wenyararithia mũno gũtirĩ mũndũ toĩ ũteithio ũrĩa ndanakũhe ũhanĩte ta mũgũi inyoka rĩo nĩ tungĩkwarĩrĩria no kĩandĩkwo hote gũteithia andũ aku. Kĩũra kĩaringio rũĩ kĩanjagia mwĩcabuno atĩ nĩkĩo kĩeringia kĩatagĩrĩire ingĩ na ndamenya matigananie wainaga mũtitũ nĩ wanjĩtie gũtonyerera kĩgũtharota na manyua. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Haya weka kaende Inoro hwainĩ. President Ruto kuga kũrĩ na njama cia kũhagũra thirikari yake, Gachagua akĩagithia kĩene uge ũcio. Famĩlĩ ya mwendia wa mĩarĩro Boniface Mwangi ũrĩa woragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrenda kĩhoto gĩake kĩonekane, na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku ũmũthĩ tũramũrĩka ũrĩmi wa mahũa ma Beniko. This targeted profiling of the Kikuyu community and destruction of their specific business is an economic sabotage not new to the narrative of William Ruto. Mtu ambaye anachukua moto, anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali akienda kotini. Wasimuue lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini. On Thursday we are supposed to go back in court because last week we were there and since the case was miscellaneous ilibadilishwa to murder. Na tumekubaliana na watu ya Kentegra, tukifikisha acres 2,000 factory itaingia hapa. Hiyo factory ikija hapa, watoto wetu ndio watapata kazi. Thaa imwe cia hwainĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, na menya nĩ mũtũkwarĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũnini wa kerĩ wa President Rigathi wa Gachagua nĩ agithĩtie kĩene uge wa President William Ruto wa atĩ kwĩna njama ya kũhagũra thirikari yake. Gachagua aigĩte mwaho wa mũng'ethanĩro wetereire ithurano cia mwaka wa 2027 nĩguo ũkahamũrithia Ruto irebe-inĩ. Ihinda-inĩ rĩu nake President William Ruto nĩ athĩte maobitha a borithi makaratha magũrũ ma ekinaĩ arĩa marathũkangia indo ciene hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Mwandĩki witũ Sam Njuguna agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno.
Uria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua ni athonjeire President William Ruto akiuga thirikari yake niyo irathugunda ngahiha iria ironekana hindi ya mirurungano, akiuga thirikari niyo ikoretwo ikiriha nyanake iria ciracungiriria na guthukangia indo cia muingi. Indi ari rita ria mbere kwiyumiria king'ang'a-ini thutha wa mirurungano ya muthi wa Sabasaba, President William Ruto na uria ukuyuritwo ni marakara akinyiriire gutire hindi bururi wa Kenya uri telefona na njira ya wagarari wa watho na gatiba. Na wao ni viongozi wamechochea hiyo maneno, wanalipa vijana kwenda choma biashara ya ule. Wale wote ambao wamepatikana, vital installations were stage managed by William Ruto through Kimani Ichung'wa to create the opportunity to prefer charges against people using the Anti-Terrorism Act. President akinyiriire thirikari yake ndigwitikiria mirurungano irathukangia indo cia muingi, ahagiatha maabitha a borithi kuhura rithathi ari othe monekana magithukangia indo ici, ugi uria Gachagua anyururetie. Mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu. They squad in Subarus, hooded and masked against court orders, are disguising themselves as DCI's officers, yet we know they are not. President ahithuritie kuri na njama ya ang'etheri yake kugarura thirikari yake, ugi uria Gachagua ateanirie, akiuga Akenya mari na mang'uri na President William Ruto, mang'uri maria makamerekeria irebe-ini mwaka-ini wa 2027. Kwanza niliona ati wanasema ati sasa hawatangojea 2027 ati tupige kura, ati wanataka kupanga fujo kuhitukira kura, kwenda kwira ciana citu na andu othe moe kura na meharirie tunyitithane na Kenya aria angi nigetha tuthondeke utongoria wa bururi uyu, tucokie ruwi mukaro, tuthurie atongoria mamenye uria mareka na makuhe andu gitio na matakananga indo cia andu na matagathukia indo cia andu. Ihinda-ini riu President ni oritie Akenya kumuhe mweke wa gutungata ta uria ma President anahau kabere matungatira mateguthagatagio, ende mabuku ma history ya bururi uyu makigurio. Ruto agitungata ta mũmbunge wa Eldoret ya Rugongo, ari muhari-ini wa mbere gukinyiriria kuhamurithio kwa President Mwai wa Kibaki. We are telling Mwai Kibaki it will not be long, he will have to quit State House because hii fujo yote wananiletea. Mbona hawakuletea Kibaki? Mbona hawakuletea Uhuru? Gwenda kwira andu a nyumba itu meyumiririe, nyumba itu ihatikaini tondu William Ruto na twathurire tukaniricie ni Uhuru wa Kenyatta tugia kumuigua ni atwerekeire na ni urabangite indo cia andu itu cianangu, mikora eno yothe irananga indo cia andu itu ni gutumanite irangeirwo ni borithi na gutire mundu tarona. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi, nie njitagwo Sam Jogona. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto ni akomithitie mwerekera wa igoti nene wa kuhotomia maobitha borithi kugathikaga nyambo barabara-ini cia kuingira gatagati-ini ka muciĩ wa Nairobi hindi ya mirurungano, aigite mwerekera ucio ni wa kuhe mweke imaramari guthukangia biacara ciene, akiuga thirikari yake ina wĩigĩrĩrĩki wa kurangira indo icio. Gikundi gia Katiba Institute nikio kirahandite cira igoti-ini gutetia maobitha borithi thutha wa kugathika nyambo hindi ya mirurungano ya muthi wa Sabasaba. Mucirithania Lawrence Mugambi oigite kugathika nyambo icio ni kuraima Kenya mweke wa kururungana na thayu ta uria gatiba yendekithitie. Ni mwandiki witu Wainaina wa Kamukwa nake uratamburukia riboti ino. Tuguthiaga wira ndona ngari cia ukui gutire riu twambindo riu tweterere tukione athawa ici uria gugithi na mbere. Andu ni maretigira guka njui ya maandamano no tugietereire andu magiuke oko ni meguka. Andu ni metigirire hindi wengi ni undu wa indo guthukangio, riu nikio andu matahingurite. Ndirona andu ingi matihingurite, riu tuikarite uguo twetereire. Ni athii na aria makwamite barabara-ini hindi ya mirurungano ya kiririkano gia Sabasaba thutha wa barabara iria cingiraga gatagati-ini ka muciĩ munene wa Nairobi gwikirwo migika ni mbutu cia maabitha a borithi na itanya ria kugiririria arurungani kuingira gatagati-ini ka muciĩ munene wa Kenya Nairobi. Jina naitwa Joseph Omola, nilikuwa nasafiri kutoka Kisumu naenda Nairobi. Nilifika hapa mwendo wa saa 11 asubuhi, tukageuzwa hapa Kangemi kwa bridge, kurudisha. Sasa tumekuwa stranded hapa kuanzia asubuhi. Indi ona kuri uguo mucirithania wa igoti nene bururi-ini Lawrence Mugambi ni arutite watho wa kugiririria munene wa borithi bururi-ini Douglas Kanja kugathika migika barabara-ini iria ciraingira gatagati-ini ka muciĩ munene wa Nairobi hindi ya mirurungano, akiuga ni mugaru na watho.
Ihinda-inĩ rĩu mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩareganire na watho ũcio akiuga mbũtũ cia maabitha a borithi no nginya ingĩgitĩra indo cia mũingĩ ona thengia yake gũteterithia bata wa gũfuatwo kwa katiba ya bũrũri. Ati kuna mtu kotini amesema ati Inspector General ya police asiweke roadblock, ati asitumie tear gas, asitumie water cannon kuprotect mali na maisha ya Wakenya wengine. Na huyo mwenye anasema hiyo kwake kuna askari wanamchunga, kwa gari yake iko askari anamwendesha, alafu anasema mali ya wananchi wengine haina maana, polisi wasichunge mali ya wananchi wengine. How can anybody say that the police cannot protect the lives and properties of other Kenyans? There is a reason why there is a roadblock. There is a reason why police have tear gas. There is a reason why water cannons are there. They are supposed to be used to protect the lives and property of other Kenyans when they are in danger. Ado-ini ha mushi wotu gina otana Inoro FM jitago wainaina wa kamukwa. Family ya Boniface Mwangi mwendia wa mĩarĩro ũrĩa woragirwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi ya mũtwe gũkũ Nairobi nĩ abithaa wa borithi no ĩrathingata kĩhoto gĩake kĩonekane hĩndĩ ya mitha ya kũririkana mũtũrĩre wa Mwangi kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral. Andũ a nyũmba na arata nĩ makomithĩtie wongerereku wa ngero cia andũ kũragwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ. Njathani Kamau atinda mitha-inĩ ĩyo na ahũndũka na riboti ĩno. Ituria kihandirwo mire nyumba na arata a Mwangi uria warithirwo ni borithi akĩendia maski hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũmenereria kũragwo kwa Albert Ojwang ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũkũ Nairobi. Susan Njeri nyina wa Boni akĩrĩra na kĩgirĩko kĩnene thutha wa kuona mbica ya mwana wake rĩrĩa arathagwo, mbica ĩrĩa ĩkũigĩtwo mũrango-inĩ wa kũingĩra kanitha. Famĩlĩ kũhĩtũkĩra mwaria wa Emily Wanjira makĩũria kĩhoto kũhianĩka kũrĩ famĩlĩ ya Boni kuona nĩ ũrarĩ mwana wa mbere na wakahetu thĩinĩ wa famĩlĩ yao. On Thursday we are supposed to go back in court because last week we were there and since the case was miscellaneous ilibadilishwa to murder. The thing that you need as a family is justice. It also pains as a country knowing that many people have died because of police brutality that have been happening in the country. Mũmbunge wa Starehe Amos Mwago na mũhũrani wa ihoto cia mũingĩ Eric Omondi nĩ mokĩrire ciĩko cia maabitha borithi kũraga mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Mĩario ĩranyitwo mbaru nĩ mũhunjia Ignatius Mwandimo wa kanitha wa All Saints Cathedral. There's no way they can run away from this responsibility of killing the Kenyans they have killed. The Kenyans have been killed by this administration. Ule kijana ameamua kujihasulia sky idol. At least na serikali kataa kumpea kazi. Serikali inaona kitu muhimu ni kumpiga risasi. Why have you made that uniform so heavy? And we pray that justice will be served for this family. A bullet silenced his life. We pray that the Lord will comfort each one of his family, not only them and many others. Mũtigaire gathiko gatano ga kiumia gĩkĩ kwao mwena wa Karirao Yego Kangema kaunti ya Murang'a. Gerifotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi jetagwo Jathan Kamau. Hujia makanitha ngũrani kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mathingatĩte thirikari kũrũgamia mwanangĩko wa biacara iria ikoretwo ikĩhithũkĩrwo nĩ imaramari hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Oho nĩ morĩtie thirikari kũng'ethanĩra na arĩa makoretwo makĩhũthĩra nyanake kũbora mawĩra ma andũ kĩũmbe na kũmacũngĩrĩria hathara ya mamirioni ma mbeca kuma kũrĩa Kiambu. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Unene nĩ thiĩte na mbere na kũhunjia matũũra-inĩ matiganĩte kumana na tharĩkĩra cia ikundi cia ekinaĩ. Rĩu ahunjia a makanitha ma kĩroho kaunti-inĩ ya Kiambu makĩũria thirikari kũrũgamia mwanangĩko ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Mũthikabu Samuel Irũngũ wa kanitha wa Embassy of God Miracle Church nĩ aratarĩria. Nĩkĩ ciana citũ iraimĩra bara, kĩrĩa kĩratũma maimĩre bara nĩkĩo kĩ harĩ na agenda marenda gũkinyĩria rais ndũmĩrĩri, no makĩgeria kũrehe ndũmĩrĩri ĩyo ũndũ ũngĩ ũkaimĩra ũrĩa ĩta guns. Mũthikabu Eric Ngwere augĩte thengia ya wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari ĩkoretwo ĩkĩrorera biacara kĩhĩri cigĩtũngio mwanangĩko mũnene ũrĩa ũgũtiga Akenya aingĩ matarĩ mawĩra. When we bring down the investments into smoke, we have to understand very well we have a problem for the future. We are talking about joblessness. We are talking about, people are educated but they don't have jobs. We need to know very well. The more we damage the businesses, the more we scare away the investors, the more we create jobless
joblessness in our nation. Tukare tukiona television-inĩ Kenya itũ ciana nini 20 years 18 years magĩkoma ũguo ta nyamũ, so ũndũ ũcio ũgakorwo wĩna ruo ngoro-inĩ citũ ta thĩnjĩri Ngai. Oho magwĩte njũragano iria mbeũ njĩthĩ makoretwo magĩtũngio nĩ cia kũmakania, rĩu makĩũria thirikari ĩhĩmbĩrie mĩario na gũtuithania thĩna ũrĩa ũgũmĩire bũrũri. No twende gũkũria ta hunjia ũrũgame nĩgetha warie na ũrũĩrĩre thayũ wa Kenya. No twende gũkwĩra atĩrĩrĩ, our president, kũngĩthũka Kenya ũmenyo na gwaku nĩ gwathũka. Rĩtana rĩao arĩ mũingĩ wĩtheme gũthiĩ na mbere na gwakĩrĩria ngũĩ ya mũbũrũri wa Likambara-inĩ gũtigũkorwo na rĩũrĩro. Nĩ mwatwĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa mwikaragĩra itĩ atĩ o mwaka nĩ kũrĩkoragwo na mawĩra makĩria ma milioni 1. Ciana citũ nyingĩ the so Gen Z matirĩ mawĩra ma kũruta. Gwakĩa rũcinĩ marigagwo megũtinda kũ, na tondũ mũndũ no nginya arĩe na ehumbe na atũre. Rĩu magetha kanya o gothe ga gwĩteithia, nĩkĩo kwĩna wanangĩki mũnene. Ngiribotra ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na rĩu tũmũrĩke riboti ĩrĩa gũtombera mũthingi wa ndereti tũhwainĩ wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũkũ kũrĩa tũramũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi wa mahũa ma mbeniko, na thirikari nĩ yanĩrĩire mĩtaratara ya kũriũkia na kwarahũra ũrĩmi na thũgũrĩ ya mahũa ma mbeniko gũkũ bũrũri-inĩ. Hamwe na mĩtaratara ĩyo nĩ kũnyagia mĩũngũrwa kũrĩ arĩmi na kwamũra arũgamĩrĩria bodi njerũ ya kĩganda kĩa mbeniko kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Na minista wa ũrĩmi Mũtai wa Kagwe oigĩte muoroto wa thirikari nĩ gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ wegwatĩra nabathi yaguo ya tene ĩgiĩ ũkũria wa mbeniko kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Kũringana na minista wa ũrĩmi Mũtahi Kagwe, hamwe na makinya marĩa makinyũkĩtie na mangĩ marĩ mũtaratara-inĩ nĩ kũheana mĩũngũrwa makĩria ma milioni 1 kũrĩ arĩmi kaunti-inĩ ciothe iria cikũragio mbeniko. Muoroto arĩ kuongerera maciaro kuona mĩũngũrwa ĩyo ĩrĩ na ũhoti wa gwĩtiria mĩrimũ. I had the distinguished honor of inaugurating the Pyrethrum Processing Company of Kenya board. Our goal is to revive this sector by concurrently addressing both the supply and demand side factors to not only regain our position in this value chain globally, providing market linkages for our world-renowned organic pyrethrin. We have already banned over 77 harmful pesticides. Oho kĩganda kĩa mbeniko mwena wa Naikuru nĩ kĩrĩkĩtie kwamũrĩrwo bodi njerũ ya arũgamĩrĩri, o kũrĩa nakuo kambuni ĩmwe kuma bũrũri wa Amerika ĩrĩkĩtie kwanjĩrĩria kĩganda gĩa gũkonyora mbeniko mwena wa Naikuru. We will be fueled by encouraging both local and foreign investors to buy from you, the pyrethrum farmer, add value here so as to create jobs and build our technical expertise and capacities, and ultimately deliver great prices for our farmers. Kaunti ya Nyandarua na Naikuru nĩ imwe cia iria cirĩ mũbango-inĩ ũyũ wa thirikari nene, kũrĩa gavana Kĩarie Badilisha na Susan Kĩhĩka manjĩrĩirie ũnyagia wa mĩũngũrwa kũrĩ arĩmi kabere kũhĩtũkĩra mbeca cia thirikari ciao. Niko very passionate maneno ya pyrethrum, cause pia najua wazazi wengi walikuwa zamani wanaweza kulea watoto wao through pyrethrum. Halafu tukafika mahali hapo ikawa shida, wakulima wetu wakaacha kugrow pyrethrum. Lakini sasa tumerudi kwa hiyo laini. In addition to PPCK, pia sasa Kentegra wako na factory nyingine kubwa, kwa hivyo nyinyi muongeze pyreto, yani hamutalima mkose kwa kuipeleka. Na tumekubaliana na watu ya Kentegra, tukifikisha acres 2,000 factory itaingia hapa. Pia factory ikija hapa watoto wetu ndio watapata kazi. Ngiribotra Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Right, na ndeto nĩ tũkũmũrĩka thĩinĩ wa tabarĩra itũ hwainĩ wa ũmũthĩ ya ũtaũkũ. No nyende ũnjĩre hihi arĩmi a kũrĩa mwena wa Moro, kũrĩa Nyandarua, ona ningĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru ĩrĩ yothe, no wega mũnjĩre kana hihi nĩ mwambĩte kwamũkĩra mĩũngũrwa ya mbeniko, kana hihi mũtikĩrĩ mũrambĩrĩria gũcokereria harĩ ũrĩmi-inĩ wa mahũa macio ma mbeniko. Ĩndĩ tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nĩ gũtumũkire gĩcanjama ceceni-inĩ ya borithi ya
Farisho kuria Kirinyaga thutha wa ikari kurehe mwiri wa mundurume wiriga kuragwo na njira iri na kiriga Joseph Nguru wa ukuru wa miaka 28 oragirwo na mwiri wake gucoka gucurio roi-ini rwa Kiwe mwaka-ini wa iciko cia Ndia na Kirinyaga ya gatagati na ikari acio mari na marakara maingi macokire mamundia mwaki nyumba ya mwikwiro wa ngero iyo magikomithia maobitha borithi ni kwaga kumuikia ngono na munene wa borithi gicigo-ini kia Ndia Jose Mudavadi nioritie muingi witheme kuoya watho moko-ini make akiuga ni mambikite utuiria wa ngero iyo kuma kuria Kirinyaga. Mwandiki witu Johnson Mureithi ni aratariria Mwiso Joseph Nguru munya wa miaka 28 akorirwo akivurukio kwa mucie itura-ini ria Githima kia gathiini wa Wandino ya Kanyeki-ini gicigo-ini kia Ombunge gia Kirinyaga ya gatagati thutha wa gicanjama kia muthenya mugima. Ritolekwa ni mere wa Njiko na uyu muragani arauga ati ucio aroragire atigarĩtie mange meigana mana yohoma amando yo wakwa ni ketha oragwa ri timu ici na timu ragie aragirwa ki anafanya kazi yake ya pikipiki ameuawa kwa nini? Nguru akorirwo akionekana eitĩtwo tarĩki 1 mweri-inĩ wa mũgwanja thĩinĩ wa itura ria Mukithi mubaka-inĩ wa gĩcigo kĩa Ombunge gĩa Kirinyaga ya gatagati na gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Ndia, ũndũ ũrĩa waretire guoya mũnene gũkĩrĩkana nĩ kuo akorirwo akĩũragwo. Agaturia akarogama guo ni mohe ngingo abaga pikipiki igeto na bangi makaiga hau na mbia gote kendo makuite ugo marira ndui na mubango wao na mundu ona mamunyite gunde mundu ona mwanyitito mumo mande. Wingi wa Githima na matura maria marigicĩirio ũkorirwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ kũrĩa ũkorirwo wagĩra mwĩrĩ wa Nguru nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ kũmũburukia no mambĩra kũbĩtũkĩra thĩinĩ wa police station ya Farisho kũrĩa kuma na gĩcanjama kĩnene na maikara makĩria mathaa merĩ na rĩrĩa makorirwo makĩinũka mabĩtũkĩra kwa mwĩkwĩrwo mwena wa Mukithi kũrĩa makorirwo makĩwĩmbia nyũmba ciake ciothe o bamwe na ngũkũ gũkorwo ikĩtharwo nacio. Uthuthuria wothe una DCI na kuma bendia kuma mande tutiri tuona kiboto kia mundu ucio nginyagia umuthi uyu tukerwa ati wa mbuto ya borithi wa kaunti nini ya Ndia niwe Jose Mudavadi ni ugite uthurani urathiĩ na mbere. Uchunguzi iko at high stage, so tunaendelea nao na kuna wale watu ambao tumejaribu ku identify, tunaendelea na uchunguzi wetu ili tukuje na concrete case na anyone ambaye amehusika na hii maneno. Sisi tunasema na tunahakikishia wananchi ya kwamba lazima atashikwa na lazima mkono wa sheria ufuatwe. Potri Noro FM kuma thĩinĩ wa Wandino ya Kanyeki-ini gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge gĩa Kirinyaga ya gatagati njĩtagwo Johnson Mureithi. Riboti kuma kuria Kirinyaga ya mwandĩki witũ Johnson Mureithi nĩ yatũhingĩra ikereka ritũ rĩa mbere rĩa mohoro hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Rĩu tũrike kuria matũra-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndeto Kĩmũrutio mbere ya tũrikĩte thutha ũcio thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Mohoro Kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Nĩ tũingĩre kaunti ya Nakuru. Aikari a Moro nĩ mathiĩte na mbere na gũkũmithia ũthũkangia ũrĩa ũratabanirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba ĩrĩa yatigire wabici cia thirikari icinĩtwo oro ũndũ ũmwe na matuka gũbunjwo. Nĩ tũronire ũndũ tũtarĩ tuona o ta ũrĩa tuonete hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tweciragia nĩ maandamano. Arĩa marokĩte ihinda rĩrĩ marokĩte kũiya tondũ nĩ tũramonire ingĩ magĩũka gũbunja. Tondũ nĩ maraingĩrĩirwo nĩ mĩkora mĩingĩ mũno na andũ nĩ mathiĩte hathara mũno. Tiga kwaga kũhingũra rĩ kũrĩ nduka iboretwo kuma harĩa stage gũka nginya rũgongo na gũkũ mwena wa tayari. Aikari mathiĩte na mbere na gũthingata honge cia ũgitĩri gũkorwo igĩikia ngono arĩa matabanirie waganu ũcio gũkũ makĩũria a Kenya na makĩria mbeũ njĩthĩ ũtabanagia mĩrũrũngano ya thayũ hĩndĩ ĩrĩa maumĩra barabara-inĩ. Rĩu kĩndũ kĩrĩa tũngĩũria nĩ ũgitĩri wa hali ya juu tuongererwo maafisa a borithi kwa wĩingĩ tondũ nĩ maroneka ta marĩ anini mũno. Ndeto Kĩmũrutio kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ tũhungure kaunti ya Nyandarua.
Thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere gũthingatwo ethikĩrĩria mateta ma mũingĩ makĩria rika rĩa Gen Z nĩguo kũnina ndũgamano iria cikoretwo cikĩonekana kũhĩtũkĩra mĩrũrũngano ya mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Uguo no twende kwira thirikari ĩtũthikĩrĩrie, tũtirĩ na ũru nayo, no korwo no tigani harĩa tarenda gũtũthikĩrĩria nĩkĩo tũragĩa na ũru ngoro-inĩ citũ. Thirikari itũ nĩ yacokirie yothe Nairobi. Na rĩu harĩa twambĩrĩirie kũhana nĩ tũracoka na thutha nĩ gũcoka wĩyathi-inĩ tarĩ wa kĩama kĩmwe. Twĩna andũ ethĩ anini mena ũgĩ mũingĩ mũno na marahota gũthoma mawatho ma mabũrũri marĩa mangĩ na marahota gũthoma mawatho thĩinĩ wa bũrũri witũ. Koguo tũgakiuga atĩrĩrĩ, thirikari itũ nĩ thikĩrĩria andũ ethĩ tondũ bũrũri ũyũ wathira ona ithuĩ nĩ twathira. Nĩ tũrenda kũririkania thirikari atĩ nĩ tũkinyĩte mũthia na kũngĩkorwo ndũngĩhota gũtũthikĩrĩria Ruto rĩ, ũregete gũthikĩrĩria Gen Z na andũ arĩa angĩ magũkuhĩrĩirie, rĩu nĩ tũkirĩte kũhona. Ngĩribotera ndeto Kĩmũrutio kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Mwingi kaunti ya Kirinyaga matũra-inĩ mengi no thiĩte na mbere na gũcakaya kũrũmĩrĩra gũcokereria kwa njovi njũragani iria mugĩte nĩ ikoretwo ikĩmaretera mathĩna matiganĩte. Njovi arutwo ngomongo yũkĩte kũnyuĩrwo kĩa mathatũ na njovi ĩno twageria kuga kũna njovi tũrerwo mũnene nĩ oĩ tũkarigwa nĩ mũnene ũrĩkũ. Mugĩte njovi ici nĩ ikoretwo igĩcũngĩrĩria ũici mũnini makĩria mathaa-inĩ ma kĩroko na mathaa-inĩ ma ũtukũ. Mathani arirwo irigo rĩairwo mũthenya wa thoko na andũ mikũrũkagĩra bau no tũtianamenya mwĩinũ mwongi ũcio nĩ kũrĩra ararĩra tondũ arigĩte irigo rĩu endie agũre cukari na cumbĩ rĩu mwongi ũcio na nĩ mũkũrũ na niwe irigo ekwĩka atĩa. Igũkũ kwĩna wĩi ona tũtikomaga na thayũ tũgĩkoma na thayũ atĩa na guo komete nĩguo ũkoretwo ũtukũ na andũ gũtũra mugagithio mbu ona akwa nĩ kĩroko ta 11 ũgakora andũ no kamaruga mbu nĩ matunyirwo thimũ nĩ matunyirwo mbeca. Ngĩribotera ndeto Kĩmũrutio kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithĩ. Macio nĩ mũtugo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Right, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Jumatano. Tũkoragwo tũkĩrika thĩinĩ wa mĩgũnda-inĩ tũkang'etia ũrĩa maũndũ makĩhuana sekta-inĩ itũ ya ngirigaca gũkũ bũrũri-inĩ, na ũmũthĩ tũramũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi kana itanya rĩa thirikari rĩa kũriũkia na kwarahũra ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na thũgũrĩ ya mahũa ma mbeniko gũkũ bũrũri-inĩ. Na o toguo ndakũmenyithia nĩ atĩ thirikari nĩ yambĩtie kũnyagia mĩngũrwa makĩria ma mirioni 1 kũrĩ arĩmi kaunti-inĩ 11 iria ikoragwo ikĩrĩma mahũa ma mbeniko gũkũ bũrũri-inĩ, mũno mũno nĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, kũrĩa kaunti ya Naikuru oro ũndũ ũmwe na kaunti ya West Pokot. Kũu nĩkuo kũrĩmagwo mũno mũno mahũa maya ma mbeniko, na thirikari nĩ ĩkĩambĩtie mũbango ũcio wa kũnyagia mĩngũrwa ĩyo makĩria ma mirioni 1. Oro ũndũ ũmwe ningĩ no yambĩtie kũmba na kwamũra arũgamĩrĩri arĩa mekũrũgamĩrĩra bodi njerũ ya kĩganda kĩa mahũa ma mbeniko kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Na o toguo wakĩigua thĩinĩ wa riboti ĩyo ya mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ atĩ Minister Mutahi wa Kagwe akiugĩte atĩ muoroto wa thirikari nĩ gũtigĩrĩra atĩ Kenya nĩ yacoka harĩa yakoragwo thĩinĩ wa ũrĩmi wa mahũa ma mbeniko. Nĩ ngũririkana ngĩkũra kũrĩa gwitũ Ori Magogo gwakoragwo na mahũa maingĩ mũno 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 mũno. Twamatuaga mũthenya wa Jumamothi oro mũthenya oro wiki rũcinĩ tũgokĩra tene mũno tũkamatua. Ningĩ nĩ twathiaga kwa mũthuri tũriganĩtie nake hau mũciĩ gwitũ wĩtagwo Ithe wa Karanja, andũ makũĩ kwa Njũgũna wa Karanja. Nĩ twathiaga kuo tũgatua mahũa, ngũcia twarĩhagwo kĩndũ ciringi 2 harĩ o kiro gũtua, na ũngĩkaihũria kiro ya mahũa ma mbeniko maigũ nĩ ũgũtua baketi cigana ũna, nĩ tondũ wa andũ arĩa matoĩ mahũa ma mbeniko ũrĩa marĩmagwo. Rĩu no nginya ũkĩmenye maũndũ macio. Koguo na nĩ tuoĩ kũmomithia tũkamomithia, nĩ twamatwaraga kwa mũthuri wĩtagwo Ithe wa Ngure
kana kuria tukarima makoragwo mega muno tukomithia magagikuo magagitwarwo kuria muciini wa Naikuru nikuo mathiaga gukihihirwo nigetha makiuma indo itiganite ari ni hamwe na dawa na maria mangi magagitwarwo mabũrũri-inĩ matiganite manaja no urimi ucio no wacokirio kihuka na riu arimi magikorwo matiri na kanyamu muhuko-ini tondu niguririkana ni moimaga wega muno gwiciria kilo hindi yo ma ciringi ta 20 na ciringi 20 ciakiri mbeca nyingi muno miaka iyo ya gatene koguo andu matiagagia mbeca okorwo ni muciari akibatara mbeca cia bithi cia mwana ni akoragwo agiciona na njira ya kurima mahua macio ma mbeniko no inde urimi ucio no okire okihwererekera ugikua na ugithira no riu thirikari ni igitanyite gukorwo igikiriukia urimi ucio nigetha gukiona gitio kia murimi wa kuria gwitu Nyandarua kuria Naikuru West Pokot na kuria kungi ni giakorwo gigicokio na no nyende muno kuigua muno amuthi gwenda kuigua kuma kuria arimi a kuria Naikuru na kuria gwitu Nyandarua muno niyo gwenda kuigua tondu kuu nikuo kurimagwo mahua ma mbeniko muno ni ndirona munyandikire ha SMS no aingi ndarora ngona aingi ha ndarora ngona ting'ang'a kurimagwo ng'ombe cia iria kau ni kwa ng'ombe cia iria ting'ang'a gutire mahua ma mbeniko kuma hau niguonete mundu ungi kuma ku kia mutugu kau gutire mahua Kirogoya kau ona kuo gutire mahua uthi ndirenda andu akuria Nyandarua na Moro acio nio marimaga mahua ma mbeniko Paul Mwangi wa Kigoco ona inyuĩ kwanyu mahua ma mbeniko ni cha thaita Kirinyaga mahua kuma tikinyite ndiretha andu akuria gwitu Nyandarua na kuria Naikuru acio nio makoragwo makirima mahua ma mbeniko acio nio mangitaukirwo mahua ma mbeniko ria marimagwo na koguo ona okorwo ni nguo ya thimu okorwo nduri wa Nyandarua kana Naikuru Nyandarua kana Naikuru riu ngugiciria no okorwo tukihe mweke andu acio nigetha matwire haria makinyanitie namo kana hi ni makiamukirire mbeu icio kana maticiamukirite na muno kuria warubaga Elbagon kuu mahua ma mbeniko ni maingi muno no tugerie kuoya thimu imwe kana igiri wa muiro tuigue kana ni tukuona okorwo mundu tu wa Nyandarua kana Naikuru tukamurenga nigetha kohana atia kohana atia ndiraria nau ukwaria na DJ Musaina we wiku Njuga gwitu ni Nyandarua mwena uriku kuria engineer kuu ni kurimagwo mahua ma mbeniko na gwitu mahua ni kuria ona matigite mahando maingi muno ni muthe no riria manjirie kugurwo ciringi 20 kilo ri tukiamba tugitigana namo thaici ni muhandite ni muracokirie kuma thirikari yambia kwarahura kwena mo matikuritwo mothe tondu gwi kumwe gutakirimagwo na makihanditwo ni muthe alright thank you brother asante haya getugue mundu ungi kohana atia hello nikwega biũ Jeff uhoro aya na we unjitaga Jeff muthenya riu ona ndikwaria na thimu tarenga mundu ucio tondu anjitaga Jeff muthenya aya hello aya good aya otugitagirira ri twambe tuthie kuria mwena wa Moro tunyitanire na mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna ari hamwe na arimi a mahua ma mbeniko kuria mwena wa Elbagon nigetha matwire hihi uhoro hana atia na maundu magikihana atia mwena ucio. Karibu sana Joel, muri hamwe na arimi acio mwena ucio, karibu sana. Nĩ ngatho ng'ang'a wa Njoroge na nĩma ũranyamũkĩra kuma gũkũ mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũgĩkĩarĩrĩria ũrĩmi wa mbeniko na ihinda-inĩ rĩrĩ thirikari ĩrĩ mageria-inĩ ma gũkĩwarahũra na itegũte mahinda ngwenda kwaranĩria na aikari a Moro korwo kĩgeithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM no mwĩre ũrĩa wĩtagwo.
Ndageithia muthikiriria wa Inoro FM itagwo Kanyi Patrick wa Mwogora nyumite guku itura ria Moro. Ndageithia muthikiriria wa Inoro FM hamaritwa makwa njitagwo George Muirure wa Njenga kuma itura ria Moro. Nĩ ngatho na hihi tukĩambĩrĩria ndereti-inĩ itũ muthenya wa ũmũthĩ inyuĩ mwana korwo kana mwana rĩma Benico nĩyo twĩtaga pyrethrum na korwo mwana mĩrĩmarĩ nĩkĩ gĩatũmire mũtige ũrĩmi ũcio? Okay, hakwa njũĩ tũreretwo na pyrethrum tondũ ona tũrĩa nini twauma cukuru Saturday nĩyo twathiaga gũtua yarĩ na ũteithio mũnene mũno tondũ nginya nĩyo tũthomithĩtie na ĩkahota gũtũma nginya mũciari wakwa harĩa araikara nginya ũmũthĩ ũyũ akorwo agĩikara nĩ ũndũ wayo no nĩ gwathire ihinda ĩgĩhana thoko yayo ta yathira na no tũkenerere uguo thirikari irauga nĩ gũcokia ũrĩmi wa Benico. Hakwa niĩ mwene ingiuga nĩ atũteithagia mũno na tondũ nĩyo tũthomete nayo nĩyo aciari itũ mahotire kũgũra na mĩgũnda nayo na magĩka maũndũ manene no nĩ yakinyire handũ ĩkĩaga thoko. Ũrĩmi wayo nĩ ũthiĩte ũcokete thĩ nĩ mũingĩrĩire ũrĩmi wa indo ingĩ hihi nĩkĩ gĩatũmire mũingĩrĩre ũrĩmi wa indo ingĩ na hihi ĩngĩcokio no mũcokerere ũrĩmi wayo? Twathire ũrĩmi wa indo ingĩ tondũ thoko yao nĩ yathire thĩ no kwa ihinda rĩrĩ tondũ nĩ tuonete ĩkĩheanwo no tũcokerere ũrĩmi ũcio tondũ wanatũteithia. Ũrĩmi wa Benico ũngĩcokerera no tũkorwo tũkenereire na njĩra nene mũno tondũ nginya nĩ yarĩ na bonathi tere ya macani ithuĩ nĩ tũramenya atĩ nĩ yarĩ na bonathi na ĩngĩcoka na ĩcoke na bonathi ona bonathi ĩyo nĩ yateithagia mũno tondũ mũciari harĩa akwamĩte rĩ na ihinda rĩa mwaka ũcio wathira bonathi yauma rĩ mũciari ũgakora nĩ eka kaũndũ kanene kagĩrĩire kana kaũndũ kangĩteithia mwana wake wa rũciũ rĩu no tũkenere thirikari ĩgĩcokia ũrĩmi wa Benico. Hihi nĩ mũrona ta thirikari ĩrĩ na mageria ma gũcokia ũrĩmi ũyũ na rĩngĩ njĩra cia kũheana mbegũ cia Benico na gũthomithia arĩmi? Nĩguo tondũ taniĩ he mũcemanio njĩrĩga na nĩ ndonire makĩheana na nĩ tũkoretwo tũgĩthomithio ũhoro wĩgiĩ Benico. Hakwa niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga ha ũrĩmi wa Benico na kũringana na ũrĩa ndĩrona ũhoro wa thirikari ndirĩ iragĩa na ũndũ wa kwĩrutĩra gũkinyanĩria ũrĩmi mwega mũkinyanĩru tondũ ũrĩmi ũrĩa warĩ kuo ihinda rĩrĩa ithuĩ twareragwo wa Benico tondũ yarĩmagwo nĩ mũndũ oro wothe so ihinda rĩrĩ ndingiuga atĩ nĩ meharĩrĩirie wega meharĩrĩria mega nĩ kuona mĩgũnda itũ tondũ mahinda macio tũrauga twareragwo ũngĩathirio mũgũnda nĩ wakoraga mĩgũnda mĩingĩ na Benico no ihinda rĩrĩ ũramĩonera haha ũgacoka ũkamĩonera handũ hangĩ haraihu. Na no mwende thirikari ĩkorwo ĩgĩtabania mathomo kũrĩ inyuĩ arĩmi nĩgetha mũkorwo mũkĩmenya thoko ĩkuma kũ na mũmenye ona ũrĩa mũkwagĩrithia ũrĩmi ũyũ na makĩria. Kĩndũ kĩrĩa ingĩhoya thirikari nĩ atĩ yũke ĩtũelimishe na ĩtuonie wagĩrĩru wa gũkorwo tũhandĩte Benico na ĩtũhe gĩthomo. Tũngĩheo gĩthomo no tũgĩe na ũndũ ũcio wa kũnyita na kũmenya bata wa gũkorwo twĩna mahũa twĩna Benico bata wayo nĩkĩ. Niĩ hakwa niĩ mwene no njuge thirikari moke matũbundithie na matuonie na tũsapotwo nĩgetha tũmenye ũhoro mũno wĩgiĩ Benico. Tondũ rĩu mahinda mau mana hau gabere nĩ ndaigua cũcũ itũ na aciari itũ metwo magathi magathomithio na magacoka makaheo indo ta theci indo ta mabanga nĩgetha mahote kũrĩma Benico icio. Koguo ona ithuĩ thirikari ĩngĩũka tũsapoti ta andũ ethĩ na andũ aya mekuo ihinda rĩrĩ no tũhote ona kũrĩma makĩria ona gũkĩra aciari itũ. Nĩ ngatho. Ng'ang'a wa Njoroge acio nĩ arĩmi na aikari a gũkũ mwena wa Moro na nĩ magĩkorwo magĩgĩtarĩria ũrĩa Benico yarĩ na ũteithio na hau gabere na magĩkĩendekithia maũndũ marĩa thirikari ĩkorwo ĩgĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩgĩka ihinda-inĩ rĩrĩ nĩguo kwarahũra ũrĩmi ũyũ ũgĩcokerere ta mĩaka ya 90 rĩrĩa ũrĩmi ũyũ wakĩrĩ na ngumo. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera ngũhũndũra mwaro na kũrĩ studio kuma gũkũ mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njogona. Thegio Joel, nĩ mwacira wega mũno mũrĩ hamwe na arĩmi acio kuma kũrĩa mwena wa Moro. Nĩ mwacira wega mũno na ngwĩciria oguo makorwo magĩkiuga nĩ ihinda thirikari ĩkorwo ĩgĩkĩheana mĩngũrwo nĩgetha arĩmi magĩkorwo magĩtaũkĩrwo na makĩmenya ona ningĩ makorwo makĩmenya bata wa gũkorwo magĩkĩrĩhwo na mararĩhwo mbeca cigana harĩ oro kiro. No wega ona guo makorwo magĩkĩmenya ngwĩciria kaũndũ kau nĩ karagĩthiĩ oro wega. Haya kenyigire harĩa ha SMS na ho ndore maũndũ merĩ matatũ. Ng'ang'a wa Njoroge gũkũ mahũa nĩ ũndũ tiga kwaria guo raria. Haya hau ndigũthoma tũhetwo nĩ okay aranjĩra mahetwo nĩ mũndũ ũretwo Burabura ndikũmũthoma.
ekuria escarpment mwena wa Kabungeraini ona ndananjira uria etagwo okay. Hai Ng'ang'a wa Njoroge na Waithira wa Shamata Beniko igeriokane kiguni kuri arimi aingi muno, asante sana. Nikiwa muikari wa Nyandarua wa kulima wa Pareto wa Kubukwe na wasaidiwe ni mutheki wa Kianjata. Okay. Kagenyi marimari uye kuria mwena wa Sharagita Nyandarua nie dionete mbegu icio cia Beniko guku gwitu Nyandarua na tondu dana matua tikawira kare kahuthu aria matuite mahua ni moi okay kotika huthu no mwisho wa horo ni ukionaga tubesho tweka gwiciria hau no wega gukiririkana. Haya ndirarora aria marimaga muno mahua ma Beniko na ni murarakara muno guku rimwe ni murandika SMS imwe nditu muno chikaga guthomeka thirikari yakadira butwara wega maundu murandika guku maritu muno mamwe ona ndingithoma ona ndingitikirio na wa muiru. Haya Ng'ang'a ni ndi wa Nyandarua Original Rock na twathomithirio na Beniko ni Paul Mwangi wa Kigosho. Thengiũ muno Paul Mwangi wa Kigosho. Haya no tuoe thimu cigana ona imwe kana igĩrĩ reke ndore mathaa makwa ũrĩa maikaire o imwe kana igĩrĩ Nyandarua na Ikuru. Kohana atia? Halo. Kohana atia? Ndĩrajaga mwega. Ndĩ mwega muno ndĩraria nau. Wakinya tũrĩ moro. We nĩ ũrĩmaga mahũa ma Beniko? Ndĩrĩmaga Otogwo Paul Mwangi wa Kigosho ũgeithio tũthomithĩtio na Beniko. Ora uthiri Beniko ĩrĩ na thirikari ya Kenya ngiugire atĩ nĩ ĩrenda kũriũkia Beniko rĩ. Yani mbegũ matũreheire mbegũ ĩyo rĩ. Yani Beniko mahũa maraciara tu rita rĩmwe. Okay. Watu wa maita rĩa kerĩ mahũa makahuka na matiraciara rĩ. Tole ale Beniko ĩrĩa twakoragwo nayo tene yaciara nĩ harĩ handũ hakinya tũkamĩrengera ĩkabwana ta yatuĩka werũ. Exactly. Ora thikũ ici na Beniko ĩno twareheirwo nĩ Kenya ngiona rĩu nĩ kũmĩmunya tũramĩmunya mĩke. Haya, thank you. Beniko marakua ngoro rĩ. Thank you muno brother. Tole kwari tene atene maheagwo bonathi. Thank you nĩ tondũ wa mahinda. Asante na ngwĩciria kaũndũ kau nĩ kabata mũno. Mahũa wa mũirũ na ngondo nĩ hito kwa kwanyu gũtirĩ no kwanyu no gũkorwo nĩ kũrĩ watu ataimera 4 kana 5 he ũndũ twarenga na kang'eri nigetha magacoka magathundũka rĩngĩ na kũgwanjĩkorwo macio meka ũrĩa tũrĩ moro matirathundũka rĩngĩ no ikorwo hiĩ takĩrĩ mbegũ njega. Alright. Haya tũgũcoka o kũrĩa Naikuru tũnyitanĩre hamwe na mwandĩki witũ Robert wa Maina marĩ hamwe na mũtaaramu ũrĩmĩte mahũa ma Beniko mĩaka mĩingĩ na ũgĩ mũingĩ mũno na nĩ mheshimiwa kũrĩa mbunge-inĩ ya kaunti ya Naikuru etagwo wa Jeff nĩ mũrĩmi na ningĩ nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mahũa ma Beniko. Karibu sana Robert, mũrĩ hamwe na mheshimiwa wa Jeff. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ ngatho na thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku ũmũthĩ ũrĩa ndĩrĩ nake gĩikaro-inĩ nĩ MCA wa ward ya Menengai Wilson Mwangi wa Jeff na ũrĩa ũkoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhũranĩra ciĩgiĩ ũrĩmi wa Beniko gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria gũkorwo agĩikia ona mateta ma arĩmi ma Beniko kuona nĩ makoretwo kwa mĩaka karũndo matekwendia magetha mao makĩria kũrĩ kĩganda kĩrĩa kĩkĩrĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru gĩa PPCK. Na mweko mwe tu tũnyitanĩre nake ambe tambũrũkie. Thank you. Njĩtagwo wa Jeff Wilson Mwangi mũjumbe wa ward wa Menengai na ngoretwo ngĩrũĩrĩra ndeto ĩno ya pyrethrum bũrũri-inĩ wa Kenya na nĩ ngoretwo ngĩtũma bũrũri-inĩ ma Rwanda na Tanzania no ũrĩa tũĩ nĩ atĩ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩyo yarutaga 80% ya pyrethrum ya thĩ ng'ima na kĩrĩa kĩrĩ ho thaa ici nĩ atĩ twĩna kĩeha kĩingĩ mũno kuona atĩ rĩu Kenya ĩraruta less than 20% ya pyrethrum ĩrĩa ĩrendekana thĩ na ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ ti atĩ nĩ arĩmi magĩte ti atĩ nĩ mũmera ũcenjetie no gũkorwo atĩ maũndũ maya nĩ magĩte kũrorwo wega nĩ thirikari na thirikari ĩkaga kũrora mũrĩmi wa pyrethrum ũrĩa ararora arĩmi a mĩraa arĩmi a igwa arĩmi a ona airia ũkona ũyũ nĩ mũmera ũrathiĩ ũgĩtiganagĩrio na mũmera ũyũ ũkoragwo ũgĩkũrio kaunti
19 ugakora ati biu mumera uyu niguo ubatire gukorwo ugiteithia andu aitu aingi tondu mumera uyu niguo urendekana niguo rutaga ndawa iria natural iria huthikaga mecini ona ina huthika ona kuhura mimera itu iria turageria ku reduce nyamu twitaga maximum levels ya residues. Hihi thini wa mihango ya kuriukia pyrethrum ta county ya Nakuru ni tuonere thirikari ya county ya mbere ya hende ya Lee Kinyanjui ikigeria ku revive pyrethrum kana kuriukia urimi wa mumera uyu no ndomwe thirikari ya Governor Susan Kihika nayo no ikoretwo ikigeria kuriukia mumera uyu. Murimi uria munini wa pyrethrum kuri undu o wothe arathengecirwo gutigirira ni ehanda wega. Reke tucokerie ngatho Governor Susan Kihika na Governor wa kuria Uasin Gishu ona Governor wa Elgeyo Marakwet na wa Nyandarua toni mekirite mbeca cia kuhe arimi migurwa na umane ati migurwa eno yarikia kuheano ni turenda murimi uyu akorwo akirorwo na njira njega uhoro wa marihi make. Umuthi uyu tungienda kilo ya mahua ikorwo kirihwo ciringi 400 na nigetha murimi uyu acokia heo nginya dryers nigetha kuhuthio uhoro wa miumirie ya kundu kuria kwiheho. Undu ni turona murimi ni athiete na mbere ya gitiganagerio na ndaratwarithio wega na nikyo turoria thirikari biu ni rori uhoro wa pyrethrum no ndu riu uratumakia ni atiriri ati kiganda gia pyrethrum board ni kirendio mukiendia kiganda kia murimi na njira iriku oko ni mukwenda kwendia kiganda giki itai arimi mwendia kiganda mwatiga murimiko no na iganda ici ingi cia Kentagra ni turona ni nageria no iti hota maundu maya tondu the mother company Pyrethrum Board of Kenya ndiranengerwo ni wagweta horo wa kwendio kiganda na makambuni mangi ma andu kiumbe kana honge kiumbe ta Kentegra na kuri na iganda ingi kuri na muthako irathaka mwegega wa kwarahura urimi uyu wa Beniko bururi-ini. Uhoro wa maundu maya ma iganda ici twaria twarwoire tukirura gitagwo liberalization tukinina monopoly twekaga uguo nigetha arimi mahote kwendagia o mundu kuria ngeigua kwina bei ya iguru. Aya ni marageria no riu ninge marakinyire handu no maracoka thi maraberia kuguithia bei na nikyo turauga atiriri thirikari ni rore ndundu wega tondu gutindi ukira murimi arime ukamwira mukumureha ciringi 350 thutha wa mwaka kana mieri 6 mugacokia 200 kuu ni kuraga murimi na nikyo turauga atiriri liberalization irari njega na ni rokite guteithia murimi tungikiuga atiriri undu uyu ni urorwo wega iganda ici ni cioke cikario thi na ciirwo the minimum payment hari murimi ikwere ciringi 400 guthie na iguru. Uroro wa ihwa ria pyrethrum kaingi ukoragwo riria rioma kuri na mibango yothe koretwo ku kana ukuriukia pyrethrum kana ihwa riria Beniko kwina mibango yothe ya gutigirira kwina machini kana kundu gwa komitheria mahua maya. Wa mbere thina umwe ni ati tutiri turagia na migurwa iria ina thumu wa iguru uria twari na haria kabere urakora tha ici ihwa riria turendia riri umwe rirathie kuma kindu gitagwo 1.2% pyrethrum na tungienda mahua macio magikinya 2% nigetha murimi ahote kurihwo na bei njega. Urakora riu thirikari ndiroka kuhe murimi uyu mbegu iria yagiriire andu aria metagwo karo handu maheo mbeca nigetha mahote kuruta mbegu iria yagiriire mathini maraheo mbeca nikyo twenda kuria nginya thirikari ni turende twire ni mbeca cigana iraheire pyrethrum budget ino iho nigetha tumenye atiriri karo ni kwota kuruta mimera iria yagiriire. Tugitiriha kwi watho wa kugitira urimi wa pyrethrum kana Beniko na magetha maguo mirihire kwi watho wothe uthugunditwo kana uraru maundu macio mothe mena andu metagwo AFA ni twaigire watho na ni turonire nginya gucokete magacoka ni menda kugarura watho ringi ni turenda kuria AFA regulatory ati ni menye maundu macio emerekira etakusicite murimi maundu metagwo public participation ni kugwa makugwa turenda kuga akoro kuri watho wothe uria wiho ungihuthika wa guteithia murimi ni mambe maikarethe na murimi maiguithani tutikone tambara iria cie kahua-ini cia marihi leke maundu maya mothe murimi mambe maikarethe ona AFA maikarethe na ndonio ni marekete uguo no riu urakora ati andu aria marahucio ni kakundi kanini karia gatangikota gukorwo karutite maoni mao kana the entire counties iria irakuria pyrethrum no turenda kuga atiriri uhoro wa mawatho na maundu maria mangi mothe ona tutiri no uhoro namo turenda atiriri murimi ni arihwo mbeca iria ciagiriire nigetha agie na ngoro ya gucoka kurima pyrethrum. Ni ngatho ucio ni MCA wa ward ya Menengai Wilson Mwangi wa Jeff na no mutaramu thiini wa urimi wa mahua ma Beniko Ng'ang'a wa Njoroge hwaini wa muthi nguhundire moro mwena wa studio retwa riakwa ni Robert wa Maina. Thegio muno Robert muri hamwe na MCA kana
mweshimwa wa Jeff kuma kuria mwena wa Menengai ni mwacira wega muno na gwicira maundu macio mothe agweta horo wigie afa akambuni ya Kentagira gatagati-ini ka maundu macio mothe agweta ni mabata muno nigetha murimu wa Benico akorwo akiona umithio urimi-ini wake itanatiriha mundu gwitwo Njoki ni muthuri murata wakwa akoragwo kuria bururi-ini wa Ngeretha aranjira onake amatuite muno mahwa amatuite muno kuria mwena wa Gatimo niguo aranjira ni amatuite muno thengi muno Njoki na ukigeithanie kuria bururi-ini ucio wa Thungu. Asante sana, mathaa makwa ni mathira, ni ngatho muno ngatho cia mwanya kuri andiki a mohoro Robert wa Maina, Simon Ngure, Rodo mwena Kim Njoka na Joel Kimani wa Njuguna ni undu wa itemi riao hari kuhariria tabarira itu ya muthenya wa umuthi. Ni tukugomana wona ciahanda thaa 4 riu njokie mwaro kuri Elda muturi wa Muiru nigetha tuthie na mbere tucemanie wona ciahanda thaa 4. ni ngatho. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Mũgambo wa mũrĩmi ukireherwo ni Travel Insurance kuma CIC Insurance Group. Boga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe, hindi ya mbia guka ni ukorera mbia, no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia, andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi 110 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorio ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 19 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino nĩ kaunti ya Nyeri. Mũrĩmi thĩ nĩ yanenehire no na kũrĩ maita maingĩ ũngĩkorwo nĩ ũrabatara gũthiĩ na nja wa bũrũri, hĩndĩ ĩyo nĩ ũkoragwo ũgĩkuo nĩ ndege na hingo ciothe ũrathiĩ na ndege nĩ ũbataraga insurance. Reke insurance ĩno ĩkorwo ĩrĩ CIC Travel Insurance. Insurance ya CIC nĩ gũtangĩkagĩra hĩndĩ teno ĩgatigĩrĩra mĩrigo yaku ĩngĩũra kana ona ũngĩkorwo nĩ wagomana na ũndũ wa hinahi maũndũ maku mothe nĩ marũgamĩrĩrwo. Nĩ ũndũ wa ndeto makĩria ĩgiĩ CIC Travel Insurance aranĩria na CIC kũgerera SMS namba 22471. Ningĩ no mandĩkĩre thĩinĩ wa rũrenda rwa WhatsApp 0703 099 000 0703 099 000. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Nyeri na gũkũ nĩ Mathĩra nĩ itũra rĩa Ngainĩ na gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi no nĩ mũrĩmi wĩrutĩire, mũrĩmi agatua itua na akamenya wĩra wake nĩ wa ng'ombe cia iria akiamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi. Ngwamba gũtũma hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩguo wone ũrĩmi wake na hau hangĩ tũthiĩ tũnyitanĩire. Arĩtwa njĩtagwo Susan Njanja wa Gakungu. Niĩ tene ndarĩ nurse na ngĩkinya handũ ngĩtiga wĩra ũcio rĩu ngĩambĩrĩria kũrĩma. Susan na harĩa kabere akoragwo arĩ nurse na wona arĩkia wĩra ũcio akĩanjia wĩra wa ng'ombe na wĩra wake aurutĩte na njĩra ya mwanya. Susan wanjĩrĩirie atĩa wĩra ũyũ wa ng'ombe? Nyanjia kũrĩma ndiarĩ serious tondũ ndaigĩte ng'ombe iria cia kũiga tu. Ndarĩ na tũgombe twĩrĩ tũrĩa twa kienyeji, ngĩthiĩ na mbere ngĩciarithania, ndeithĩrĩirio nĩ veterinary wakwa tũkĩ-improve breed na ng'ombe ici rĩu kuona nĩ ng'ombe 10 na ndĩna njaũ 6 mori, ndĩrakama 9 na nĩ ndĩrendia kilo 200. Atĩ na harĩa kabere ng'ombe ciake ciarĩ cia kawaida akiuga nĩ cia gũthiĩ agacĩrithĩtie. Na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩma nĩ ũkuona wĩra mũrutĩku. Susan
iriari wendagia ku na wendagia atia? Iria nyendagia kuria Slopes Dairy tena niturakinyagio ciringi 44 no riu iria maraturira last month ni 42 na iri 42 ngona ni nini tondu rona itingihota kumiti maundu maria mari kuo tondu ta irio cia ng'ombe ciina goro muno na ngona ha arithia ng'ombe twina thina muno iguru ria prices. Ati iria ria mweri ucio urathirire mararihirwo ciringi 42 na haha njokere mararihirwo ciringi 42. Iria nyendagia kuria Slopes Dairy tena niturakinyagio ciringi 44 no riu iria maraturira last month ni 42 na iri 42 ngona ni nini tondu rona itingihota kumiti maundu maria mari kuo tondu ta irio cia ng'ombe ciina goro muno na ngona ha arithia ng'ombe twina thina muno iguru ria prices. Haha nie ngeuria ihi ciringi 42 murimi no agutobora ni wega kuga ati arimi ti arigane uhoro. Riria president erigite Sagana Straight Road ndaiguire auga ati iria rirakinyia 50 per liter na andu aria mamuheaga uhoro matiramwira uhoro wa ma tondu itikinyite hau. Ona guku tutie twona mbeca ta icio ona rĩndĩ turakinyitio ni nyingi tutie twakinyia hau 44. Andu aria maragia na president ni mamwira ithuĩ ni tweterie ciringi 50 nigetha wira urutike na tuote ku advance na ku maintain families citu. Susan tacokera haha. Riria president erigite Sagana Straight Road ndaiguire auga ati iria rirakinyia 50 per liter na andu aria mamuheaga uhoro matiramwira uhoro wa ma tondu itikinyite hau. Ona guku tutie twona mbeca ta icio ona rĩndĩ turakinyitio ni nyingi tutie twakinyia hau 44. Andu aria maragia na president ni mamwira ithuĩ ni tweterie ciringi 50 nigetha wira urutike na tuote ku advance na ku maintain families citu. Ng'ombe ciaku ri ireaga ki? Guku ni ndonire urigithia wa ng'ombe ti muhuthu muno na nikio ndahandire Super Napier na ngihanda kinya mirio na ni ndaiga silage tondu utari na silage kurithia ng'ombe ni kuritu na ng'ombe ciakwa ni iria silage na ngacihe tharo wa Super Napier na mirio na ndeka uguo ng'ombe ria iria ringi muno ni ngamaga kilo 32 na ngona ithiite uguo ni wega. Susan ungira atia mundu uri ungienda kwanjia urimi wa ng'ombe? Ungienda kurithia ng'ombe no ngwire mbere ya maundu mothe ukorwo uri na mahuti ma kurithia ng'ombe tondu utari na mahuti ndungihota kurithia ng'ombe na muno kuiga silage tondu ni nyitagirira handu hanene na ng'ombe ni iteithikaga muno. Kuma hau wagia na mahuti riu no uta gucaria ng'ombe ikore mahuti no ti mahuti makorage ng'ombe. Susan aratwira ungienda kwanjia urimi wa ng'ombe amba uige mahuti na kindu ta silage no ige nginya miaka mingi o wetereire ng'ombe. Susan tacokera haha. Ungienda kurithia ng'ombe no ngwire mbere ya maundu mothe ukorwo uri na mahuti ma kurithia ng'ombe tondu utari na mahuti ndungihota kurithia ng'ombe na muno kuiga silage tondu ni nyitagirira handu hanene na ng'ombe ni iteithikaga muno. Kuma hau wagia na mahuti riu no uta gucaria ng'ombe ikore mahuti no ti mahuti makorage ng'ombe. Susan nayo thirikari ri ungimira atia? Thirikari no ndimiurie ne tiganirie arimi a iria ona ithuĩ arimi a iria no twende kuheo minimum returns na thirikari ni uguo ona president ni 50 na riu angeko thirikari ni uguo ri iraga ukinyanirio ndu ucio niki. Susan guku mathira ri riera ria ng'ombe ni riega no ngira mundu wa mathira atia? Mathira guku riera ni ria ng'ombe na ni riega muno na kurithia tunginyitwo guoko ni thirikari na ithuĩ tutirenda maundu maingi turenda itwe 50 na itukota kurithia wega tondu riu ndina andu nyandikite a wira atatu no nyende kuongerera na nyongerere andu angi a wira na no hote tondu kiugo ndina kio na ndina gwa kwaramiria no faida ni wira rehe thina ya iria ngingirana ni kuongerera andu na hote gutirira bururi na kwandika andu ona nie ndiandike wegega na hote gusupport family yakwa wega. Susan wira wa ng'ombe ni urutite weri no uge ni ugukenetie? Ng'ombe ni ire faida tondu wa mbere ni nyuaga iria, wa kere ni nyendagia iria na ni ire thumu wa guthondeka mugunda na ni ndi biogas na riu horo wa ngu na makara icio ngefutira ona guku muti ungigwa no ubuthiire mugunda tondu ndikoragwo na bata wa andu make biogas nigetha tuthie mirugire na tuthirie atumia wira wa kuruga. Nie hau ndikuongerera tondu ni njui ni waigua na macio mangi ni ukurumirira ngiamukira muthingi wa urimi kuma guku Ngai-ni ni mathira njita murimi na mbemwe mwarimu mucwe.
Mugambo wa murimi wareherwo ni Travel Insurance kuma CIC Insurance Group. Ni urabanga guthie thabari. CIC Travel Insurance irakuhe wiyathi wa gucera kuri ukwenda utari na nganja. Kuma thabari cia hi na hi cia urigiti, gucererwo ni thabari ya ndege, nginyagia kura kwa mirigo ndege-ini, CIC maratigirira ati ni wathie thabari ciaku wega kuringana na mubango uria ukuiganana na mabataro maku. Cera kuria guothe ukwenda thi ino wina CIC Travel Insurance. Tuma SMS kuri 22471 kana utwandikire WhatsApp kugerera 0703 099 000 kana ucerere www.cic.co.ke. CIC Insurance Group, we keep our word. Ewa togori irie Musa no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kimuri kia Inoro. Na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro onawe na niĩ tondũ twĩ mbeũ ya Ngai, nĩ Ngai ũgũtũtũria na nĩ Ngai ũgũtũkinyanĩria na tũtũrie maũndũ-inĩ marĩ mothe, nĩ tondũ mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ riũa, ndĩũmaga, ndĩhohaga, ona ndĩcinagwo nĩ heho. Tarĩguo kwĩna heho nyingĩ. Thengio Ruce wa Ng'ang'a hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ gũtũririkania ũhoro wa bata wa o mũndũ ũmwe witũ, na tũgagatha Ngai tondũ twĩ mbeũ yake, nĩkĩo twĩ matigari, nĩkĩo twĩ muo, nĩkĩo twĩ ho hwainĩ wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũmũrahe na tũmũgoce na tũmũkumie na ndĩgũkara tona nguĩte thayũ na umithio wa ĩtĩkio no ngwete. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani na karibu sana, na nĩgetha tũingĩre mũtaratara wa nĩ mũkũmenyithio na kũririkania tũgĩthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri. Nĩ ũrĩa maũndũ maregarira, nĩ ũrĩa maũndũ mareikara bũrũri no hahũkwo ya kĩmako, ũteti mũingĩ, mbũkĩrĩra, ũthũkangia wa indo, andũ aingĩ no kũrĩra, andũ ao nĩ moragĩtwo, andũ ao makanyitwo mĩgwate, angĩ mawĩra mao magacinwo, indo ciao ikaiywo, na angĩ ona marĩ thĩinĩ na maũndũ marĩa mangĩ magĩkoretwo mekuo, ona mĩrimũ na mathĩna marĩa matindĩkaga andũ, na arĩa angĩ ona nĩ gũkuĩrwo. Na nĩ gũkĩra tũkĩhoya hwainĩ wa ũmũthĩ ũririkane kũhoya na kũhoera bũrũri na kwĩhoera na kũhoera. Na wathiĩ hara Facebook-inĩ page ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, Blessed and Favored, nĩ ũkora ihoya rĩa ũtukũ wa ũmũthĩ na ũgayane na arĩa angĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai mbere, na kũrũagĩra o kwagĩra o mũno mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe. Njĩtĩkĩria rĩu na nĩgetha twambĩrĩrie imenyithia cia maũndũ matiganĩte. Rotary Club of Nairobi Metropolitan manyitĩte na Rotary Clubs cia Kirinyaga, ACK Mount Kenya Hospital na angĩ aingĩ. Rotary Club of Nairobi Metropolitan manyitĩte na Rotary Clubs cia Kirinyaga, ACK Mount Kenya Hospital na angĩ aingĩ. Nĩmakorwo na ũrigitani ũtarĩ marĩhi Jumamothi mweri 12 mweri wa mũgwanja thaa 2 nginya thaa 9 ACK Mount Kenya Hospital Kĩbingo Kirinyaga. Nĩ ũgakorwo na gũthimwo kansa ya nyũngũ ya mwana, nĩyo cervical, kansa ya mũthiori nĩyo prostate, blood pressure, magego, maitho, mũkingo na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ. Mũrorio na gĩtĩo mũgekinyia nĩgetha mũteithĩke na ũrigitani ũyũ. Na famĩlĩ ya Felix Ndung'u Mwatha na Mĩrĩ wa Ngũi Ndung'u Karamba-inĩ Kiambu, nĩ famĩlĩ ya Felix Ndung'u Mwatha na Mĩrĩ wa Ngũi Ndung'u Karamba-inĩ Kiambu
nĩ maramumenyithia gũtĩrio kwa mathiko ma Mary wa Ngũi Ndũng'ũ nginya rĩrĩa mũkamenyithio mũthenya wa mathiko nĩ kuma kũrĩ family ya Felix Ndũng'ũ Mwatha na Mary wa Ngũi Ndũng'ũ wa Karamba-inĩ Kiambu makĩmũmenyithia atĩ rĩu nĩ gũtĩrĩtio mathiko ma Mary wa Ngũi Ndũng'ũ nginya rĩrĩa makamũmenyithia hĩndĩ ĩngĩ kana mũthenya wa mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ na pore ũkĩrĩ family ĩno ya Mary wa Ngũi wa Ndũng'ũ. Na rĩu nĩ mũthia wa imenyithia icio cia maũndũ matiganĩte kuma gũkũ gwa Inooro FM mũciĩ naguo nĩ Wotugi no Tana na rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa gũthomera imenyithia cia ikuũ na mbere nĩ ndũmĩrĩri cia macaka kũrĩ arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao. Ngai amũmĩrĩrie amũhorerie amũgirie maithori amũhe thayũ wake ona ningĩ okae kũmũrora na waya marĩkĩtie kũhurũka. Ngai witũ amahurũkie kũu gwake gũtarĩ kĩeha kana maithori o nginya rĩrĩa karumbeta ka mũico gakahuhwo nĩ ihinda rĩa imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joyfrey Gĩcarũ Mwangi kana manager thutha wa ndwari ya ihinda ira. Joyfrey Gĩcarũ Mwangi kana manager nĩ ahurũkĩte ararĩ mwana wa Peter Mwangi Mũgo na Rosemary wa Ngare Mwangi acianĩirwo na Ruka Mũgo wa Mimi Rose Wine and Spirit Ngara na Ukombozi Green Gardens Ruiru, James Gacie wa Ngara, John Kirago wa Kiambu, Joseph Kaheta wa Ukombozi Green Gardens Ruiru, Mary Kanyabura wa Kamiti Registered, Stephen Ndego wa KCIC Meru, Isaac Gakua wa Githurai 44, Eugenia Wanjiru wa Gacatha Nyeri, Rayas Kariuki wa Monko Wine and Spirit Ngara, na ithe wa Ryan Mwangi, Mark Musiri na Brian Mwangi. Nĩ maramue wa Margaret Muthoni Mũgo wa Ruma Supermarket, ani wa Njiko Gaciene Business Ready, Ruse wa Njiko Kahetene wa Britam Insurance Company, Maritha wa Njiko Ndego wa Gida Gaos wa Kirira Fero Dirago Gacoko MG Raw Farm, Karo Gathoni Gakua, John Gitahi wa Gacatha na Naomi wa Boy Kariuki wa Riverside Kimunyu. Nĩ mama na baba mũkũrũ wa twana tũingĩ kũracemanio Bruce Prince Hotel Nairobi na kwa mũciĩ Mũrang'a Kĩrĩa-inĩ. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumamothi mweri 12 wa Mũgwanja kwa mũciĩ Kĩrĩa-inĩ Oboi Village Kiru Location Mathioya Sub County Mũrang'a County. Joyfrey Gĩcarũ Mwangi kana manager kwa mathayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary wa Njirũ Kĩmani. Mary wa Njirũ Kĩmani nĩ ahurũkĩte nĩ mũtumia wa Livingstone Kĩmani Shira. Nĩ mwarĩ wa tigaire Timothy Mũkuba Gathĩmba na Joyce wa Njirũ. Nĩ nyina wa Charles Maina, Peter Munene, Joseph Mũrĩmi, Jenny Nyawĩra, Mase wa Ngũ, Ruce Njeri, Faith wa Mbũi, Rose wa Ngeci na Joe Mũgo. Nĩ mwarĩ wa nyina na atigaire Mũthoni, Njerũ, Esther na Isaac. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Kĩangũaci Kĩrĩnyaga thaa 10 gwa ciana ciake Kĩrũgũya, Nairobi, Karatina na Gatito. Mũrĩũkatwo Jamii Nursing Home Karatina mũthenya wa gatano mweri 11 wa Mũgwanja thaa 3. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Kĩangũaci Ndia Kĩrĩnyaga County. Mary wa Njirũ Kĩmani kwa mathayũ. Nĩ mũkũmenyithio haha hena kĩmenyithia kĩa maũndũ matiganĩte. Kĩmenyithia kĩa maũndũ matiganĩte nĩ kuma kũrĩ family ya Gotha Ndĩmbũrũ hamwe na kamĩtĩ. Family ya Gotha Ndĩmbũrũ hamwe na kamĩtĩ nĩ maragwĩtĩra harambĩ ya mwana wa Marion Nduta ũrĩa ũkoretwo akĩrigitwo bũrũri wa India. Bill ya thibitarĩ nĩ mũigana wa 2.7 million na tũramũheana na gĩtĩo mũtũteithĩrĩria gũcokia Marion mũciĩ bũrũri wa Kenya na ũrĩa kwamĩte bũrũri wa India. Mahoya na mũcango wa gwetha mbeca igakorwo Gĩthũngũri Primary Kagũndũ-inĩ Location Kandara Sub County Mũrang'a County mũthenya wa kiumia mweri 13 wa Mũgwanja kwambĩrĩria thaa 6 cia mĩaraho. Gũka gwaku kĩheo gĩaku na mahoya maku nĩ ikamũkĩrwo na ngatho. Mũteithio wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia gwatio na ũtũmie ũteithio waku kũgerera paybill number 247247. Paybill number nĩ 247247. Account nĩ 0707 68 1762 0707 68 1762. Marion Nduta Medical Fund. Na tũgakĩhoka atĩ family ĩno ya Gotha Ndĩmbũrũ nĩ mekĩona mbia cia gũcokia Marion Nduta gũkũ bũrũri-inĩ ya kwamĩte India 2.7 million na Ngai amonekania mena harambĩ Sunday mweri 13 wa Mũgwanja kũrĩa Gĩthũngũri Primary Kagũndũ-inĩ Location Kandara. Ngai akũrathime ona ũkĩmanyitĩrĩra. Nĩ mũthia wa kĩmenyithia kĩu kĩa maũndũ matiganĩte na rĩu nĩ ihinda rĩega tũthiĩ na mbere na imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Njoroge Ndũrũ. Peter Njoroge Ndũrũ nĩ mũriũ wa mũndũ nĩ Irĩmine Ndũrũ Karĩnga wa itũũra rĩa Kamunyonge Ting'ang'a Kiambu. Mũthuri wa Njera Njeri Njoroge, ithe wa Anne Wanjikũ, Rosebel Wanjikũ, Eva wa Njirũ, Rebecca Mbũyũ na Moses wa Mbu. Nĩ mũrũ wa nyina na Goreti Mbũyũ, Priscilla wa Njirũ, Peter Njũgũna, Catherine Njeri na atigaire Moses wa Mbu, Esther wa Tĩrĩ na Rose wa Ngũi.
family na arata nĩ maracemania gwake mũciĩ Ting'ang'a nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Referral Hospital Mortuary bypass wa kerĩ mweri 15 wa mũgwanja thaa 3 maya magakorwo PCA Ting'ang'a Church thara thaa 5 thutha mathiko marũmĩre mũgũnda-inĩ wao thara Rũngũ Ting'ang'a Peter Njoroge Ndũrũ koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mirika wa Rũgũrũ Gĩthiaya wa Kahiga ka Nderendu Kĩgumo Murang'a County. Mirika wa Rũgũrũ Gĩthiaya nĩ mwarĩ wa Tigaire Karanja Chege na Njoki Karanja. Nĩ mũtumia Mũtigaire Shadrack Gĩthiaya Njoroge nĩ mũirũwe wa Mũtigaire Tabitha Nyambura Gĩthiaya macianĩirwo na Esther Waitherero Kagũnda Frecia Jerry Kahoro Mĩrĩ wa Njikũ Mwĩrĩgĩ Eutychus Mwangi na Tigaire Joyce Wanjiru Kibe na Grace Wangari Mwangi wa Njoro. Nyina wa Rĩndia Waithera Gĩthiaya wa Naivasha James Mwathi David Njoroge John Chege kana Eutychus Mĩrĩ wa Njirũ wa Naivasha Beth wa Njikũ wa Kabati na Mũtigaire Karanja Gĩthiaya. Nyina mũnini wa Patrick Chege Gĩthiaya wa Kakamega William Maina na Tigaire Samson Njoroge na Umi Mwĩhaki na Samuel Mwathi. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Kahiga ka Nderendu mũthenya thaa 9 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo ya Gĩthumo Mortuary Jumatatũ mweri 14 wa mũgwanja thaa 2:30 mahoya na mathiko marũmĩre gwake mũciĩ Kahiga ka Nderendu kwambĩrĩria thaa 4. Mirika wa Rũgũrũ Gĩthiaya koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Paul Mwaniki Mũcina. Paul Mwaniki Macina nĩ ahurũkĩte. Paul Mwaniki Macina arĩ mũthuri wa Rispa Jerry na mwana wa Mũtigaire Timothy Macina na Betha Macina. Ararĩ ithe wa Beth wa Njĩra, Jane wa Ithera na Timothy Macina. Aciarwo na Stephen Mũciri na Tigaire Samuel Nyaga, Elizabeth wa Rũgũrũ na Peter Karani. Ararĩ guka wa Arain, Nyawĩra, Cameron, Mũtuto na Audrey Wangũ. Ararĩ father-inũ wa Derrick Mathenge na Victor Kamunya. Ararĩ brother-inũ wa Peris Njoki, Jane Mũciri na Mũtigaire James Mwangi. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Kĩamaina Village mũthenya kwambĩrĩria thaa 10 nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo Mount Kenya Mortuary Jumamothi mweri 12 wa mũgwanja thaa 2 thutha mahoya na mathiko nĩ gwake mũciĩ kwambĩrĩria thaa 3:30 Kĩamaina Village Mũkũre location Ndia Kĩrĩnyaga County. Paul Mwaniki Macina koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Nderitu Ndirango. Joseph Nderitu Ndirango nĩ mũthuri wa Mũtigaire Veronica Muthoni Nderitu. Ararĩ mwana wa Tigaire Samson Ndirango na Mĩrĩ wa Njirũ. Ararĩ ithe wa Michael Ndirango, Joseph wa Ngunyu, Mĩrĩ wa Njirũ, Mũtigaire Jacinta Nginya, Agnes Nyambura, Ruce Jerry, Oliver Maina, James Mũcoki na Francis Mwangi. Acianĩirwo na Mũtigaire Kĩmathi Ndirango, Mũtigaire Francis Mwangi, Kabura Tharenda, Mũtigaire Gathoni Njoroge na Jerry Kĩng'ori. Nĩ atiga tũguka na tũcũkũrũ. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Kĩũmbo Village na Mwaganjo Comfort Hotel ngurubani Mwea nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko kuma thaa 1 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkotwo Mwea Mission Hospital Mortuary Karira Juma mweri 11 wa mũgwanja na thutha mahoya na mathiko marũmĩre gwake mũciĩ Kĩũmbo Village Tembere Ward Mwea Kĩrĩnyaga County. Joseph Nderitu Ndirango koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarĩ wa ithe witũ Ruthu Kabura Furugo wa Ngorongo Gatũndũ North. Gĩkuũ kĩa mwarĩ wa ithe witũ Ruthu Kabura Furugo wa Ngorongo Gatũndũ North nĩ atĩtwo nĩ mwathani akahurũke. Nĩ mũtumia Mũtigaire Furugo Ngorongo. Nyina wa Joseph Waweru Furugo, David Njogo na Furugo wa Moro, Naomi Wangari Furugo, Jerry Furugo atigaire Mwaũra Nyambura na Waboro. Nĩ mwarĩ wa Tigaire Njogo na Mũbĩa na Wangari, aciarwo na Tigaire Wanjiru Waboro, Gatiba na Meri. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ maracemania mũciĩ gwake Ngorongo. Mwĩrĩ ũkotwo Montezuma Mortuary Kabati Thĩka Jumamothi mweri 12 wa mũgwanja thaa 2 igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa PCA DK Center mathiko marũmĩre gwake mũciĩ Ngorongo. Mwarĩ wa ithe witũ Ruthu Kabura Furugo koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Davis Chege Kanyeria. Davis Chege Kanyeria nĩ mwana wa Tigaire Simon Kanyeria Chege na Beth wa Ngũi Kanyeria. Aciarwo na Mũtigaire Margaret Njango, Mũtigaire Ruthu wa Konyo, Pauline Gathoni, Mũtigaire Esther wa Njirũ, Josephine Jerry na Rachel wa Kanyi. Mathiko magakorwo Ruiru bypass thutha wa Kamakis Jumamothi mweri 12 wa mũgwanja. Davis Chege Kanyeria koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Maritha Nyambura Gĩkingo kĩrĩa kĩonekanire mweri wa mũgwanja. Maritha Nyambura Gĩkingo nĩ ahurũkĩte. Nĩ mwana wa Tigaire Karĩu Mũgweru na Ruthu wa Jerry. Nĩ mũtumia Mũtigaire David Macharia Gĩkingo. Nĩ nyina wa John Gĩkingo, Esther Muthoni, Rose Shumi, Rose Emily Miskowiz, Mũtigaire Kennedy Kairũ, George Gatei, Zipora wa Njirũ, Emily wa Baire, Tabitha wa Geshi na Charles Mwai.
nĩ mwarĩ wa nyina na mũtigaire Charles Moi, Jeffrey Karoki, Joseph Waithaka, mũtigaire James Wahome, mũtigaire Ngari Kareu, James Muraguri, Teresia Wanjiru, David Kanene na Sami Ngahu. Atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ andũ a nyũmba na arata maracemania mũciĩ gwake Kahawa West, PCA Kahawa West, Bruce Prince Hotel Thika Road na mũciĩ kwao Mũnanda Subukia. Mweri kwa Tomash Funeral Home Naikuru, wa kerĩ mweri 15 mweri ũyũ wa mũgwanja, mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũciĩ kwa Mũnanda Subukia Nakuru County. Koma thayũ Maritha Nyambura Gĩkingo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Pastor Jimmy Sam Mũrage wa Kĩamunyi Orivin Naikuru kĩonekanĩire Pittsburgh PA mweri 26 wetandatũ. Pastor Jimmy Sam Mũrage nĩ ahurũkĩte nĩ mũriũ wa mũtigaire Samson Kĩgera na Mĩrĩwango ya Pasenga Olkarau Nyandarua County. Aciarwo na Dorcas Wangari Mũngai, Kefa Mũrage na Miriam Gathoni Kĩhara. Nĩ mũthuri wa Margaret Nyambura Mũrage wa PA, ithe wa Mĩrĩ Mũrage wa Texas, Kĩgera Mũrage wa PA, Kĩirũ Mũrage wa Kenya na Wambui Mũrage wa PA. Nĩciarwo wa Paul Mathenge wa Texas, Risa Donfrio wa PA na Caroline Kĩirũ nĩ guka wa Sharin, Michelle, Nathan Jacob, Seth Caleb, Adriana na Sean. Mweri kwa Tomash Funeral Home Naikuru wa kerĩ mweri 15 wa mũgwanja thaa 2 mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Pasenga Siranga Scheme kwambĩrĩria thaa 3 Ayubu ĩmwe mũhari wa 21. Pastor Jimmy Sam Mũrage koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Reverend Clement Kamau Macharia. Reverend Clement Kamau Macharia hurũkire mweri 1 wa mũgwanja. Mũthuri wa Tabitha wa Ngoi Macharia, nĩ ithe wa Charles Mbogua Macharia, Dorcas Jerry, Jane Nyambura na Charity Waithera. Nĩ ithe mũthoni wa Robinson Kamau na Isaac Ndegwa, nĩ guka wa Shona wa Ngoi, Gavi Gĩtukũ, Ronel Kimani, Valencia Mobi, Natasha wa Ngoi, Pedro Nyambura, Rerato wa Ngoi na Erin Mathenge. Nĩ mũrũ wa nyina na Rose Nyambura, James Nguru, Mary wa Ngari, mũtigaire Ruthu wa Njiro, mũtigaire Jeremia Mwangi, Susan wa Ngoi, mũtigaire Margaret wa Shuka na Anthony Kimani. Nĩ maramue wa Wilfred Gĩcoke, Virginia Nguru, Simeon Ngotho, mũtigaire Paul Mugo, Josephine Mwangi, Peter Gĩcohe, mũtigaire Susan Jerry, Stephen Gakuo, Defora wa Irimo, Isaia Ngotho, Albert Maina, Zipora wa Geshi, Sara wa Jiko, Riwero Ngaho, Phyllis wa Njiro, mũtigaire Samuel Irimo, mũtigaire Nathan Thoita na Priska Nduta. Reverend Macharia arĩ mwarimũ na chaplain wa Starehe Boys Center and School. Nĩ family na arata maracemania mũthenya gwake mũciĩ Syokimau Fadhili Court kũrigania na Syokimau off Katani Road thaa 11:30 nginya thaa 1:30 hwaĩ-inĩ. Mathiko magakorwo mũthenya wa gatano mweri 11 wa mũgwanja gwake mũciĩ Mwendandũ Jabine South Kinangop, 2 Timothy chapter 4 verse 7 to 8. Hurũka thayũ Reverend Clement Kamau Macharia. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Kamau Kuria wa Kĩwambogo Village kĩa Manyũngũ Rwathia Ward Murang'a County. Peter Kamau Kuria nĩ mũriũ wa tigaire Josephat Kuria Ihũra na Susan wa Njeri Kuria. Nĩ mũthuri wa Mĩrĩ Mũthoni Kamau, ithe wa Susan wa Njeri, Jane wa Ngari, Samuel Kuria na Grace wa Mbũi. Maciarwo na mũtigaire Lucia wa Mbũi, mũtigaire Magdalene wa Ngari, Veronica wa Njiko, Wilfred Gĩkonyo, James Kanyuĩra, Benson Irũmbe na Lucy Nyakaru. Na arĩ mũthoni we wa Harĩ Mũrĩithi na mũtigaire Naomi wa Ngari. Athoni ake nĩ Monica Njambi, Peter Henia, Julius Macharia, Hana wa Ngũi na Nancy Njeri. Nĩ family na arata maracemania gwake mũciĩ wa St Joseph na kĩama nyũngũ kĩa Wambogo mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mweri ũkatũke Youth Teaching and Referral Hospital bypass mũthenya wa Aramithi nĩ Thursday rũciũ mweri 10 mweri ũtũrĩ wa mũgwanja thaa 1 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ kĩama nyũngũ Village kĩa Wambogo Rwathia Ward Murang'a County. Koma thayũ Peter Kamau Kuria. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Stephen Kanyuĩra Gĩkonyo wa Kĩwambogo Village Rwathia Location Murang'a. Stephen Kanyuĩra Gĩkonyo nĩ ahurũkĩte nĩ mũriũ wa tigaire Mzee Gerard Gĩkonyo Kanyuĩra na Ruse Mũthoni Gĩkonyo. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Mine wa Njigũ Kanyuĩra. Nĩ ithe wa Noni na Mike, Miraci, Esther Gĩkonyo, Maureen na Mike, Flanagan, Nicholas na Doti Gĩkonyo na Yvonne Gĩkonyo. Aciarwo na mũtigaire Nerias wa Shiga, Faũrũ Ndugi, mũtigaire Margaret wa Irimo, Samuel Gĩcimo na angĩ aingĩ. Nĩ mũrũ mũthoni wa tigaire Erastus Kimani na Esther wa Ngũi. Nĩ maramue wa mũtigaire John Mwangi, Mary Stevens, mũtigaire Peter Gĩthaiga, mũtigaire Elisabani Maina, mũtigaire Josephine wa Mbũi, Priscilla Gakobo na George Ndekere. Nĩ mama na cousin wa aingĩ. Nĩ guka wa Stephanie Gĩkonyo, John Bicha, Nicole Gĩkonyo, Kari Bicha na Nia Kigozi na Chris Gĩkonyo.
andu maracemania kuria Alpha Hotel Monyo Road mucie Gongu na Kiambogo ni kuma thinashara hwaini niguo kuhoya undu umwe na kuhariria mathiko. Ni ugakorwo na memorial service rucio wa kana mweri 10 wa mugwanja kanitha-ini wa St Francis Church kuria Karen muthenya wa rucio kwambiriria thaa 5 mweri ukautwo kuria KU Funeral Home Thika Road wa gatano mweri 11 mweri uturi wa itan wa mugwanja wa gatano mweri 11 mweri uturi wa mugwanja thaa 1 igongona ria mahoya na mathiko irumirire gwake mucii Kiambogo Kangema Murang'a. Koma thayo Steven Kanyuira Gikonyo ni mukumenyithio gikuo gia Florence Wothaya Kariuki wa Naka Naikuru na wiyumiririe Gorika. Florence Wothaya Kariuki ahurukire mweri 3 wa mugwanja ni mutumia Patterson Marang'a Kariuki, nyina wa Joyce wa Ngui, Michael Kariuki, Timothy Theuri, Elizabeth Gathoni na Susan Nyambura. Ni mwaru wa mutigaire Amosi Theuri na Joyce wa Ngui macianirwo na Philip Mureithi, Cyrus Kihato, Freshia Gathoni, Joseph Kirago na Samuel Kenyua. Icocho wa Melvin Kirika, Maron Marang'a, Ameria Wothaya, Leila Lorraine, Amos Marang'a, Riod Marang'a na Liam Kariuki. Kuracemania mucie gwake Naka na Gorika kuma thaa 11 hwaini. Uteithio ratumirwo tureshara 0716 91 wewe nenga ngawa Njoroge ahora nyimbo ingi kuria mwena uria ngawa Njoroge ni matangatho turathoma tiga kura nyimbo cia Queen Jenny na ni confused tuma haitangatho-ini ria Florence Wothaya Kariuki na ni ahurukite na uteithio ratumwo kuri tureshara 0716 918766 mweri ukautwo PNN Naikuru aramithi mweri 10 mweri wa mugwanja thaa 1:30 mahoya na mathiko marumira mugunda-ini wiyumiririe Village Gorika Location Nyandarua County. Florence Wothaya Kariuki koma thayo ni mukumenyithio gikuo kia Miri wa Maitha King'ara wa itura ria Thara Ting'ang'a Kiambu. Miri wa Maitha King'ara ni ahurukite ni mwaru wa tigaire Gakera na Wambui, mutumia mutigaire Rafael King'ara Ng'ang'a, nyina wa Maiko Ng'ang'a King'ara, George Gakera, Edward wa Munyu na tigaire Teresia Wambui, Damaris wa Jiko na Jane wa Boko. Ni mwaru wa nyina na age aige ni shosho wa Rafael King'ara Ng'ang'a, Joseph Guru Ng'ang'a, Daniel Goge, Aran King'ara na age aige. Family na arata maracemania gwake mucie Thara Ting'ang'a ni undu wa kuhariria mathiko. Mweri ukautwo Kiambu Level 5 aramithi mweri 10 mweri wa mugwanja thaa 3 igongona ria mitha rigakorwo Divine Mercy Catholic Church Thara Ting'ang'a thaa 5 thutha mathiko marumirire gwake mucio kuu Thara Ting'ang'a. Miri wa Maitha King'ara koma thayo ni mukumenyithio gikuo kia Biriha Njoki Muriuki wa Mugoiri Ward Keria Location Keria Village. Biriha Njoki Muriuki ni ahurukite ni mwari wa tigaire Mathio Karuitha Ndugire na Naomi Njeri. Ni mutumia mutigaire Stanley Muriuki Boro, ni muirwe wa mutigaire Grace Guvia Muriuki, ni nyina wa Faith Kafura Kimani, Joseph Mwangi, James Itheri, mutigaire John Kehea, Julius Gesho na Honorable Hospital Nyoko. Ni nyina munini wa Rusega Turi, Pauline Wajiro, mutigaire Margaret Kafura, mutigaire Patrick Irogo, Jennifer Jerry, Harrison Igoto na Nancy Joki. Macianirwo na mutigaire Misha Kitheri, mutigaire Daniel Kagesho, mutigaire Damaris Kafura, mutigaire Mire wa Boy Mugoto, Fauru Kariuki na mutigaire Nancy Mwihaki. Nyomba na arata maracemania gwake mucie Keria Village Mugoirio muthenya kuhoya na kuhariria mathiko. Mweri ukautwo Murang'a County Mortuary wa gatano mweri 11 wa mugwanja igongona rigakorwo kanitha-ini wa ACK St Stephen's Kagumo thaa 4:30 thutha ahurukio gwake mucie Mugoiri Keria Village. Biriha Njoki Muriuki koma thayo ni mukumenyithio gikuo kia Jennifer wa Boy Gacoka. Jennifer wa Boy Gacoka ni ahurukite ni mwari wa mutigaire Zakayo Muthoita na Susan Wanjiro. Macianwo na Joseph Mwangi, Margaret Jerry, Sarah Jerry, Mary Njoki, Isabella Wago, James Kerago, Esther Wajiko na tigaire Stephen Irogo na Ivan Sidifoi. Ni mutumia wa John Ruben Gacoka Githua. Ni nyina wa Susan Wanjiro, Emma Jerry, Wilson Githua, Daniel Muthoita na Mary Wajiko arari cũcũ wa ciana nyingĩ.
nyumba na arata maracemania gwake muciĩ Kĩamara Village gwa muthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo Murang'a County Mortuary Juma mweri 11 wa mũgwanja thaa 3 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake muciĩ Kĩamara Village location Kangema Murang'a County. Jennifer Wambui gacoka koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Njoroge Ngũgĩ wa St Mary's Village Kĩharũ Murang'a. Peter Njoroge Ngũgĩ nĩ ahurũkĩte, nĩ mwana wa atigaire Ngũgĩ na Gathoni, macianirwo na Wairimũ wa Ngarĩ, atigaire Mwangi, Nduta, Kabwe na Wanjirũ Kaindo. Ararĩ mũthuri wa Jane Njeri. Nĩ ithe wa Karo Gathoni wa Murang'a County Assembly, Irene Wambui wa Cardiff UK, Faũrũ Ngũgĩ wa Panas na mũtigaire Duncan Mwangi. Nĩ mũthoniwe wa mũtigaire Charles Mũrĩgĩ, Professor George Karani na Sarah Nyokabi. Nyũmba na arata maracemania DK Hotel Murang'a Town na gwake muciĩ St Mary's thaa 1 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkatwo Montezuma Kavati wa gatano mweri 11 wa mũgwanja. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo St Mary's Catholic Church Murang'a kwambĩrĩria thaa 4 thutha mathiko marũmĩrĩre gwake muciĩ St Mary's. Peter Njoroge Ngũgĩ koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Maina Kamau kana Kĩrata wa Matara Sacco. Joseph Maina Kamau kana Kĩrata nĩ ahurũkĩte nĩ mũriũ wa mũtigaire Peter Kamau Gĩcirũ kana kweheria na Esther wa Ngarĩ Kĩrata. Nĩ mũthuri wa Nancy wa Jamaina, nĩ ithe wa Jackson Kamau wa Matara Sacco, Michael wa Werũ, Caroline wa Ngarĩ na Margaret wa Irimũ wa Kamwĩti Njũgũna Advocates. Macianirwo na Nyambura Eldoret, Mũngai, Mbũrũ wa Elbagon, Kĩonyo wa Chania Sacco na atigaire Kĩrata, Njeri na Waimeri. Ararĩ guka wa ciana nyingĩ, kũracemanio Thika Town 3 Shade Annex na gwake muciĩ Mũtura Gĩtuamba. Mwĩrĩ ũkatwo Jenukago Funeral Home Thika wa kana mweri 10 wa mũgwanja thaa 2 mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake muciĩ Mũtura Village Gĩtuamba Gatũndũ North Sub County. Joseph Maina Kamau kana Kĩrata koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Sarah Nyambura Kagũrũ wa Naro Ng'araria Sub Location Kandara Sub County Murang'a County. Sarah Nyambura Kagũrũ nĩ ahurũkĩte, nĩ mwarĩ wa atigaire Daniel Kĩarie Mũragũ na Rea Wambui Kĩarie. Nĩ mũtumia wa mũtigaire James Kagũrũ Gaitho, nĩ nyina wa Faith Wambui na Cyrus wa Werũ, Keba Gaitho Kagũrũ na Esther Muthoni, Benson Kĩarie Kagũrũ na Harriet Karabu, Susan Wanjikũ wa Mae na John wa Mae, Henry Chege Kagũrũ na Immaculate wa Ngũi, acianwo na Samuel Mwangi Kĩarie, Jane wa Irimũ Kĩgũrũ, Gerard Mwaũra Kĩarie na atigaire Nicholas Gĩcũhĩ Kĩarie na David Gĩtaũ Kĩarie. Nĩ tata na cũcũ wa aingĩ andũ a nyũmba na arata maracemania gwake muciĩ Naro na Icon Garden Kenyatta Road o mũthenya nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kavati wa gatano mweri 11 wa mũgwanja thaa 2 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩkorwo kanitha-inĩ wa PCA Naro thaa 5 rũcinĩ thutha mathiko marũmĩrĩre gwake muciĩ Naro Village. Sarah Nyambura Kagũrũ koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joshua Mũgogĩtonga. Joshua Mũgogĩtonga nĩ ahurũkĩte kwonekĩa Mũguongo Kĩrĩnyaga County. Mũthuri wa Jacinta wa Mbũi nĩ ithe wa Wanja Maina wa Mwĩrua Macharia wa Mũyũ wa Njaũ wa Njirũ Nyawĩra Njeri Mũtugi na wa Irimũ. Nĩ mũrũ wa nyina na Simon Karani na mũtigaire Stephen wa Njaũ. Nĩ atiga tũguka tũingĩ na nĩ aretĩtwo baba rĩa kerĩ. Mahoya na mĩbango ya mathiko irathi na mbere gwake muciĩ kĩa Mũguongo mũthenya kwambĩrĩria thaa 10. Mwĩrĩ ũkatwo Nyĩrĩ Funeral Home Auspan wa gatano mweri 11 wa mũgwanja thaa 2 thutha mahoya na mathiko nĩ gwake muciĩ kĩa Mũguongo kwambĩrĩria thaa 4:30. Joshua Mũgogĩtonga koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Chege Ngũgĩ. Peter Chege Ngũgĩ nĩ ahurũkĩte, nĩ mwana wa mũtigaire Ngũgĩ Gacai na mwendwa nĩ Mĩrĩ Njeri. Nĩ mũthuri wa Zipora wa Mbũi Chege, nĩ ithe wa Mĩrĩ Njeri, Aris wa Njirũ, mũtigaire Daniel Ngũgĩ, Joseph Ndũng'ũ, mũtigaire Joyfrey Kenye, Francis Mũigai kana Max, Evans wa Nyoike, David Kamau, mũtigaire Samuel Ng'ang'a na Esther Kĩrigo. Macianĩirwo na mũtigaire Ndũng'ũ, mũtigaire James Mũigai wa Gĩtambuci, mũtigaire Esther Kĩrigo wa Captain Olkarau na Nahashon Kamau wa Rironi wa Njohi. Kwao nĩ itũra rĩa Captain Olkarau. Mwĩrĩ ũkatwo JM Memorial Hospital Mortuary wa gatano mweri 11 wa mũgwanja thaa 3 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũgũnda-inĩ Captain Olkarau Nyandarua County. Peter Chege Ngũgĩ koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarĩ wa ithe witũ Mĩrĩ wa Njikũ Kabirũ. Mwarĩ wa ithe witũ Mĩrĩ wa Njikũ Kabirũ nĩ ahurũkĩte, nĩ mũtumia arĩ Rida George Kabirũ Mũgo wa Kĩrara Poni Ngong'u. Nĩ mwarĩ wa mũtigaire Cisa Njoroge Gĩtaũ na Olympia wa Irimũ Njoroge a Njogu-inĩ Village Kĩharũ Division Murang'a County. Macianwo na Peter Gĩtaũ, John Manyeki, Christine Ngoiri, Anthony Mwangi, Priscilla Nyambura na mũtigaire Michael Kimani. Nĩ mwarĩ mũthoni wa atigaire Dedan Mũgo na Rachel wa Njikũ Mũgo wa Kĩira The Village Kagema Sub County Murang'a County.
nĩ nyina wa Rachel Wanjikũ, Maki Mugo na Jobu Njoroge. Nĩ nyaciarowe wa Rita Wacuka, nĩ cũcũ wa Rena, Rea, Jean, Taria, Mika, Atara na Maya. Nĩ maramue wa Jean Wangeshi, Kenneth Ndegwa, Faith Wambui na David Gĩthaiga. Arutaga wĩra Nairobi City County City Hall Department, arĩ Chief Clinical Officer. Andũ maracemania gwake mũciĩ Kerarapon Drive, Kawabis Gardens kwambĩrĩria thaa 11 hwaĩ-inĩ mũthenya nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Na nĩ gũkiuma na memorial service ũmũthĩ kanitha-inĩ wa ICK of Saints Kerarapon. Ngong'u na yuma kuo thaa 5 cia mũthenya. Mwĩrĩ ũkotwo Montezuma Kabati, Murang'a County mũthenya wa Jumaa mweri 11 wa mũgwanja thaa 1 rũcinĩ. Mamako kanitha-inĩ wa St Andrews Kĩirathe Kangĩma Murang'a, namo mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Kĩirathe Village hakuhĩ na Kĩirathe Primary School. Mwarĩ wa ithe witũ Mĩrũ Wanjikũ Kabirũ koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Duncan Mũcerũ Macharia. Duncan Mũcerũ Macharia nĩ etĩtwo nĩ Mwathani nĩguo akahurũke. Nĩ mũriũ wa tigaire Danson Macharia na Phyllis Wacuka, mũthuri wa Royce Njeri na Tabitha Wambui. Nĩ ithe wa Phyllis Wacuka, Dorcas Wambui, Joseph Macharia, David Waweru, Ezekiel Mũcerũ, Rafael Gachagua, Helen Wacuka, Monica Wanjirũ, Joseph Macharia, Caroline Wangari, Bernard Kĩnuthia na Ruce Muthoni. Aciarwo na mũtigaire Hezekia Mũcerũ, mũtigaire Samuel Kamodai, John Shege na Charles Kuria. Nĩ guka wa Ingĩ nyũmba na arata maracemania mũthenya gwake mũciĩ Kasarani Elbagon kwambĩrĩria thaa 10:30 na kwa Mũcerũ Canaan Estate Murera. Mathiko marũmĩrĩre mũthenya wa gatano Friday mweri 11 wa mũgwanja mũgũnda-inĩ gwake Matuĩku Elbagon hakuhĩ na Matuĩku Primary School. Duncan Mũcerũ Macharia koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Simon Kĩgamba Igũkũ kana wa Jona wa Gatua na Fokahuo Kabete. Simon Kĩgamba Igũkũ kana wa Jona nĩ ahurũkĩte, nĩ mũrũ wa tigaire Samuel Igũkũ Kĩgamba na Naomi Waithĩra Igũkũ. Nĩ mũthuri wa Jacinta Wairimũ Kĩgamba, ithe wa mũtigaire John Mwangi, Samuel Igũkũ na Maureen Gathoni USA, Paul Ndung'u na Naomi Waithĩra wa Kĩmani. Macianirwo na Mĩrĩ Rũgũrũ Mbũrũ, Sekunda Wanjirũ, Mĩrĩ Munyi, Neri Nyagĩkonyo Kanaĩ, Eunice Wairimũ na Mwendwa Nĩirĩ Hana Wanjikũ. Nĩ mũthoni wa Mr and Mrs John Gĩthae Kĩgũrũ Agatũndũ na Mr and Mrs Walter Kahukia Murang'a. Nĩ guka wa Walter Karanja, Maxwell Kĩgamba na Olivia Njeri na angĩ aingĩ. Nĩ mama wa Simon Mũngai, David Ngũgĩ wa Sweden, Joyce Njeri, Samuel Igũkũ kana Gĩthendo, Naomi Waithĩra Wainaina, Nyokabi Hassan, John Kĩarie, Paul Ndung'u, Stephen Mbũgua, Joan Waithĩra, Naomi Waithĩra, Juliet Rũgũrũ, Alice Wambui, John Mbũgua na Kennedy Mbũrũ. Kũracemanio gwake mũciĩ mwĩrĩ katwa PCA Kikuyu Funeral Home wa gatano mweri 11 wa mũgwanja thaa 3. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gatua na hakuhĩ na Kahua Uhuru High School. Simon Kĩgamba Igũkũ kana wa Jona koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Kariuki Kanyi wa Gathanjĩ Village Gĩthũngũri Sub County Kiambu County. James Kariuki Kanyi ahurũkire mweri 5 mweri wa mũgwanja kũrĩ Saturday thibitarĩ-inĩ wa Coptic Hospital Nairobi. Nĩ mwana wa tigaire Matthew Kanyi Kanaĩ na Violet Njeri Kanyi. Nĩ mũrũ mũthoni wa mũtigaire Naikuru na Julia Karuki. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Naomi Karimi. Nĩ ithe wa Benson na Royce Kenyua, Ruce na David Ruto na Susan na Duncan Kahiga. Nĩ guka wa mũthomi Diana Ive Maureen Kenya na Mũkamina Tũcũkũrũ Imani Israel na Eri. Aciarwo na tigaire Philomena Njoki, Grace Njoki, Jane Wanjirũ na Wanjirũ Nyoro. Mwĩrĩ ũkautwo Coptic Hospital wa gatano mweri 11 ũyũ wa mũgwanja thaa 3. Mahoya nĩ PCA Rang'ata na mathiko marũmĩrĩre Rang'ata Cemetery Nairobi. Koma thayũ James Kariuki Kanyi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Wanjirũ Mwangi. Jane Wanjirũ Mwangi nĩ ahurũkĩte, nĩ mwarĩ wa tigaire Kĩmũya kana Irũngũ na Rea Wanjikũ. Nĩ mwarĩ wa nyina na Priska Wambui, atigaire Duncan Wandũrũ na Gatũra. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Jotham Mwangi Macharia kana Wairia. Nĩ nyina wa Susan Wairimũ, mũtigaire Matthew Macharia kana Gathee, mũtigaire Winnie Wanjikũ Kĩmũya kana Irũngũ, Helen Wangui na Pastor Moses Mugo. Nĩ mũirũwe wa Isabella Nyambura Maina kana Nimrod na mũtigaire Alice Nyambura Ndau. Nĩ maramue wa mũtigaire Nimrod Maina, mũtigaire Julia Wanjirũ, Herina Wangui Mĩro na Peter Ndau. Ararĩ cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Nyũmba na arata maracemania mũthenya Ireka High Rise Tom Mboya Street na kwa Mwarĩ Gĩthũrai. Mwĩhoko na gwake mũciĩ Rwathia Farm. Nyahururu kwambĩrĩria thaa 11:30 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkatwo St Benedict's Funeral Home
Nyahururu muthenya wa Jumamothi tariki 12 wa mugwanja thaa 3 mahoya na mathiko marumire gwake muciĩ Rwathia Farm Nyahururu. Mwathani amuhe Jane wa Njiro Mwangi kihuruko gĩa thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mĩrĩ wa Mbũi Mũirũ. Mĩrĩ wa Mbũi Mũirũ nĩ atetwo nĩ Mwathani akahuruke. Ararĩ mwana wa mbere wa atigaire George Mũirũ Ritho na Alice Wairimũ Mũirũ. Ararĩ mwarĩ wa nyina na Santa Maria Nduta wa Naikuru na mũtigaire Samuel Ritho. Ararĩ nyina wa Frederick Mũirũ, Elizabeth Wairimũ wa USA, Nicholas Mwai na Caroline Wanjikũ. Ararĩ showe wa Octavia Brayton wa USA, John Liam Leon Baraka na Buriana na Gacukuru kamwe mũtigaire Makaira. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Greenfield Juja hakuhĩ na JKUAT thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko na mwĩrĩ ũkatũke Yuri Faro Funeral Home Northern Bypass KU Referral Hospital Northern Bypass rũciũ aramithi mweri 10 mweri ũtũrũ wa mũgwanja thaa 3 rũcinĩ mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Gatitũ Mũhũhũ Kĩganjo location Gatũndũ South kwanjĩria thaa 5 kwa thayũ Mĩrĩ wa Mbũi Mũirũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Esther wa Mbũi wa Ng'ombe wa Karurumo Karĩ Ndũndũ Village Karati na ahurũkire mweri 5 wa mũgwanja. Esther wa Mbũi wa Ng'ombe nĩ mũtumia wa Robert wa Ng'ombe Gĩthũi, nĩ mwarĩ wa atigaire Solomon Ndegwa na Tabitha wa Njĩra, nĩ nyina wa Peter Ndegwa, Beatrice Ngĩma, Beth wa Njĩra na Crea Nyarwai, nĩ nyina mũthoni wa Eunice wa Ngarĩ Ndegwa, Peter Macharia na Marcel Mutinda. Acianĩirwo na Ndũrũmũgo Grace Gathoni, Titus Gethi na Jane Nyarwai. Nĩ cũcũ wa Ng'ombe Ndegwa, Karanja Ndegwa, wa Hinya Ndegwa na Naevia Mutinda. Famĩlĩ na arata maracemania kwa Mũriũ Kikuyu Wodire na gwake mũciĩ Karĩ Ndũndũ Karatina. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Kavati Funeral Home kũrĩ Jumamothi mweri 12 wa mũgwanja thaa 2. Maya magakorwo PCA Karĩ Ndũndũ Church Karatina thaa 5 mathiko marũmĩrĩre Karurumo Village. Esther wa Mbũi wa Ng'ombe koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Kamau wa Hinya. James Kamau wa Hinya nĩ mũriũ wa atigaire John wa Hinya na Jane Muthoni, nĩ mũthuri wa Florence Muthoni Kamau, nĩ mũrũ Muthoni wa mũtigaire na Hashon Muchai na Peris Wairimũ Muchai, nĩ ithe wa Jane Muthoni Kamau wa USA, Peris Wairimũ Kamau na Elder Jeremia Mwangi, mũtigaire Samson Kamau na Hashon Muchai Kamau, nĩ guka wa Kamau Muchai, Asha Mwangi Maina, Zuri Muthoni Muchai, Amani Kamau Maina, Muthoni Muchai na Gathoni Muchai, nĩ mũrũ wa nyina na Irene Njeri, Beth Wanjikũ, mũtigaire Masinyambura na Beatrice Nduta. Nĩ mama kazini na mũrata wa aingĩ. Famĩlĩ na arata maracemania kwa mũciĩ Maringo Posta Estate House number T7/4 kũhoya na kũharĩria mathiko mwĩrĩ ũkatũo kũrĩa Montezuma Kavati Funeral Home Jumamothi ya mweri 12 wa mũgwanja thaa 3. Igongona rĩa mahoya rĩgakorwo Karigũ-inĩ Primary School Keno Mũrang'a kwambĩrĩria thaa 4 na thutha mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ James Kamau wa Hinya koma thayũ. Na ũcio nĩguo ũratuĩka mũthia wa imenyithia cia ikuũ kuma gũkũ kwa Inooro FM. Mũciĩ ũyũ nĩ wa ũtugi na ũtana na kũrĩ arĩa othe matigĩtwo nĩ arĩa marendete. Ngai witũ amũmĩrĩrie amũhe thayũ na ningĩ okae kũmũrora nawe amahurũkĩte marohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Tũkonana harĩ Ngai.
kijira uria warota wajerire wonaroe roraheni arothaka muno githenero erwage kuo wonaga tukonana harengai mwandoa wakwane tukonana muthenya wa iriukero keregiriro denakea dena jesu no tukonana harengai emosine tukonana ne Jehova uragutheria no mwaki uria arahuthira guhinao no kijira wonarikia ukumira uhana dhahabu githe watheragio uinuke kuri Ngai tukonana haregai emos tukonana muthenya wa iriukiro keregiriro dinakeo dena Jesu no tukonana haregai emos tukonana tukonana hari Ngai endo acio aitu mahurukite na twina kihirigiriro kiama ati no tukonana na Ngai ake mahurukio horo aciothe marikitie kuhuruka mahinda maya marito makihana maithori ona hena family ya Gideon Gateri Mwangi muru wa James Mwangi Gateri pore sana kuri family yo ni tondu agathikwo muthenya wa rucio gwake mucie South Lake kurigania na Lake Naivasha Resort na pore sana na kuri dota yake gwetwo Zipi Waithira wa Gateri negotigwo ni muthuri wetwo Gideon Gateri Mwangi wa South Lake Naivasha next to Lake Naivasha Resort na gathikwo rucio aya ne uyu ni mamawe wa mudogo gwetwo Karo wa Kifuja ona ni athoni akina muthuri gwetwo Waithuki wa hana wa Kifuja na Peter Boy na Shiagi na roke huruko horo Gideon Gateri Mwangi wa South Lake Naivasha next to Lake Naivasha Resort ne dona modo gwetwo Michael Jogu wa Kifirigwe ona toguo ninge
mutheki wa Kianja ndo na kiumireria ramatigitwo ni endo kama kumairia andu Nyochege akomireria ramatigitwo ni endo wao ona toguo ningi Alex kuma Sipiria akomireria ramatigitwo ni endo wao ona ndagweta oro Aspora Gateri ni gutugwa muthuru wake Gideon Gateri kaurukio rucio na Ivasha poreni sana tena sana riothe mutigitwo ni andu anyu twaragia uhoro mwega wa mucie mwega we iguru riri wakuo ni mumbure hihi ni ngatonya kuo mutigaire mwarimu James Bogua wakwa ni mumbure hihi ni ngatonya kuona ndo na muhunjia Mwangi Macembe wakuria Githabai akijira nyumireria matigitwo ni andu wao tugithie wega na mbere na kanitha uyu wa macaka ya hwaini uyu wa umuthi kuhoera thayo aria matigitwo ni andu wao ona ningi
tugagithaitha Ngai aririkane andu ake na Pastor wa Johi wa Thuita Mathioya nĩ ndakuona ona gĩthũko-inĩ wa kũrĩa Kamacharia nĩ ndakuona ũtũkĩina wega wa gwitũ ndũrĩ woneka thĩ Aris Wambui wa Mũgeci kana ũgathuthurio nĩ mũndũ wa thĩ no kĩo ndĩriragĩria thiĩ kuo ngawone Shesheni hakuhĩ nawe. Muciĩ watu binotana
nĩ tondũ kũrĩa twĩrĩirwo tũhoro wa mĩndĩ na mĩndĩ nĩma nĩ tũgatũra kuo, nĩ tũgatũra na magatũra ona Jesu kuo, aya othe mahurũkĩte mũciĩ mwega wa igũrũ, matikaigua ruo ngoro arĩa mamwendete gũkũ thĩ, hamwe na Mwathani o mĩndĩ na mĩndĩ. Nĩ ngakena ndaigua nĩguo gũtariĩ, ona mũtigaire maite Salim. na manatitherũ hamwe na Mwathani o mĩndĩ na mĩndĩ. No tũme ciĩranĩro ciaku cionwo haha o rĩu mĩtambo-inĩ ya Inooro FM, mũciĩ naguo nĩwo Tuginotana. Kĩora thayũ ya maracaka ya marĩkĩtie gũtigwo nĩ andũ ao, tũramũthaithanĩra kwĩ Ngai amũririkane, amwĩkĩre hinya, ona amũteithie gwĩtiria nditi cia shaitani na moritũ na mathĩna na mĩtangĩko, na kwĩhoka Mwathani ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe. Tũrathiĩ na mbere na gũtũhe hinya ona niĩ kana atĩ mũthenya wa rũciũ nĩguo kũrathira mweri kuma twathika maidad na thiĩ na mbere na kũhurũka ũhoro mũirũ wa mũturi, na nĩ atĩ ona arĩa angĩ mũracakaya Ngai witũ aromũkĩra na amũteithie, na tondũ ruo rũrũ tiguanagĩrwo, Ngai aromũhe thayũ wa kwĩyũmĩrĩria. Tũkĩinaga tũgakorwo twĩhumbĩte nguo njerũ, nĩ tũgacemania.
netogacemania twakinya iguru netogacemania na marohuruka horo ndono na Evangelist Ben akijira family ya Maina Kirata wa Matara Sako pore sana mahinda ma marito makieha na maithori tukihoya Ngai aririkane andu ake amomiriria makinyerie wega wake ona ningi okae kumarora maundu-ini mari mothe uko ni kwa Inoro muciini wa Tuginotana na newega gikuririkania rebesha ni shokereirie *272 *1# na ruwari gyo akirumira mitaratara na cionthirikano igukure mecirio thake na uigirereki na no aria makinyetie miaka 18 na metikiritio guthaka na ni ati rebesha ni tukia ni BCLB license number 199 Shesheni hakuhe nawe yani nagethanĩrio kuria PCA Karen kura kwa mutungatĩri Simon Kamande PCA Karen na Karen Central Parish yothe ona Milimani South Presbytery. Asante sana na mweri 10 mweri wa kanana next month rucio ni mweri 10 wa mugwanja mweri 10 mweri wa kanana ni Sunday niguo gakorwo ngiheo license ya kuhunjia ngikirwo kora kuria PCA Karen mweri 10 mweri wa 8 kwambĩrĩria thaa 3 rũcinĩ. PCA Karen ikoragwo mita 50 utanakinya the hub kuma PCA Karen nginya the hub ni mita 50 haria roundabout-inĩ ya Karen ukoraga police station dispensary kanitha wa PCA Karen kuwa kona igongona ria licensing yakwa gwikirwo kora Sunday ya mweri 10 mweri wa 8 na guthi na mbere na kuhoera na tuhoene tondu otungata uyu wi mbere na Ngai aikurathime na arogwika maundu mega. Thaa 3 cia tuko na ndagika 2 muturire-ini uyu maundu ni maingi matari maringithie muturire wi miambato na miikuruko no riri kaba mwena wa Ngai Thaburi 73 muhari wa 28 ratwira atiriri no horo wakwa ri ni wega gukuhiriria Ngai ndiriheanaga uhoro wa ciiko ciaku ciothe nitucemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tumenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8 nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Inoro Shesheni hakuhe nawe
twahoto tawira wakwane ate Jesu no arathamaka Igai kwa pamadhani omuthenya na meya manyu wathambio theraga itigaga igwĩtua ngũrwe ĩrĩa mũyonde kĩthambio ĩcokaga gĩcoro-inĩ na yataĩke karĩa tiganaga ina meya rĩrĩa moragire Jesũ meciragia nĩ twahotwo no wĩira wakwa nĩ atĩ Jesũ no arathamaka Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Ciana mete igoro na kwĩgwati ona inyuĩ honokai thĩna ĩiyũrĩte ũgwati ona wone taĩkĩte mehia ma mĩthemba yothe tiga Jesũ ariũkire mwĩhoko tũtingĩtũirie rĩrĩa moragire Jesũ meciragia nĩ twahotwo no wĩira wakwa nĩ atĩ Jesũ no arathamaka Ndakarĩirwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa mehia na andũ moranagia ndĩ wake itangĩkua thingo rĩrĩa moragire Jesũ meciragia nĩ twahotwo no wĩira wakwa nĩ atĩ Jesũ no arathamaka Eni nĩ mũtigaire Ezekiel Mwĩshĩgi Jacob arĩa moragire Jesũ meciragia nĩ twahotwo no nĩ wega mamenye atĩ Jesũ no arathamaka ona rĩu no arathamaka ona mahurũkĩte no makariũka ta ũrĩa Jesũ Kristo ariũkire agĩtuĩka mũtũrio wa mbere wa andũ arĩa makomete na pole sana thaa 3:08 Agoria no wĩhokeirie andũ arĩa wendete ũkamwĩhokera wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru gũkuĩra indo ciaku gũtwara wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku Wigo nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na matereba mena ũigĩrĩrĩki na nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 onayo kuona ũcamba Wigo let's go Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Karau tuga tũkũrĩa mũri harĩ mwathani maũndũ ũrĩa maratũtwara maũndũ ũrĩa maratũteng'eria maũndũ ũrĩa matũhanyũrĩte maũndũ ũrĩa matũritũhĩire no tugire harĩ we kana tiguo Grace Mwai
Harĩ mwathani hena mwĩhoko gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩ wotugi no tana na nĩ tũtwaranĩte wega na no ndĩrathiĩ na mbere na gũkũririkania Rebesha nĩ cokereirie *272*1# wahinya harĩa kũrĩa thimũ *272*1# ugeterera ũhotani wa Besha varivari na uririkane Rebesha nĩ tukia nĩ BCLB license number 199 na ndigathakwe mũtagiti me 18 na toguo ningĩ ciothe no kuire meciria nĩ ũbatie gũthaka na ũigĩrĩrĩku munene muno makiria na wimenyereire o wega muno makiria. Reke rĩu maũndũ maritũha no rĩa gwaikara thaburi ya Naitawanu tina manati itherũ ndĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩorĩo rĩ hinya ndamũkaĩra nĩ arĩ njiguaga ngoro yakwa kenaga no canjamũkage kana tiguo ithe wa Tamaro wĩke Hezedongo yes na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra Ceceni hakuhĩ nao.
nawe mwathani giikaro gitu kiirige na gituro gitu kia hinya kuma gunagu nitugucokeria ngatho na tukugathe hwaini wa umuthi na nigutumenyerera guturithia gutugitira gutuonekanira gutukinyia haha ona ningi tuhere na tumbure mehia na mahitia maitu atuguthaithe witikire guturekera na gutwarana na ithwe ningi ona ni ane ngoro ici ciuritwo ni hinya na iracaka ni gutigwo ni andu ao momiririe mwathani Ngai aya arwaru mahonie thiini wa ritwa ria Jesu komana na mabataro ma mwe mitambo-ini uku bururi na nja ya bururi tumenyerere turangire tugitire ukinyie muthia maundu mara makoretwo bururi-ini mathingithi na ihukanio na bara na rumena na ruthuro ona mbukirira na nyitano migwate uiti wa thakame mwathani Ngai ona thukagia indo turirikane nugia kuria na gikunywa gia kuhumba turirikane nacio mwathani ona uikaro tumia aria ritu mohoke wega aria matari ciano marathime nacio rirathimite na ciana ikurikia ndagwo nime na andu na ikiohega na ikinenehaga ona toguo ningi uririkane ihiko na singles mwathani wikane amarota kwambiriria micii tutongorio tuterebe tureithio turangire tukeriumagara na ihundukiro ritu uririkane ona economy ya bururi utu ahoya thayo na bururi-ini mwathani twahora na aria menja wa bururi hamwe na macio mwathani ririkana andu aya aku othe kuma aria akuru aria angi mari ethi aria nini ciana cia ngenge na koguo mwathani ri inoro rirathime na othe makuruhaine nario ona nie ndungata yaku na nyumba yakwa nitugubataire mwathani tukiwana macio na maria magitwana hoya mwathani Ngai nitwe ni gutuhingiria okwenda-ini gwaku na kwa muruguo Jesu Kristo mwathani tu nikio twahoya ona twacokia ngatho amen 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 tukiinaga ni njui ndi murathime rwimbo rwa Mary Kihara Quiero
nĩ mana ti itherũ Ngai akiuga nĩ ũkũgĩa ndoragia kĩũria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ kũrathima akarathima na agatũrathima mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na gũkagĩra tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na nĩ arĩtha na nĩ arũmbũyagia andũ ake. Rĩu ũhoro wanakinya hau kaba kũina muoyo wakwa tũgĩtongorio nĩ Marioth Grace mĩtambo-inĩ ya Inoro FM mũciĩ naguo nĩ wotugi na ũtana thaa 3 cia ũtukũ cirĩ na ndagĩka 28 na tũgĩtwaranĩte wega tũgathiĩ na mbere wega o tũkĩraga mwathani nĩ mana ti itherũ muoyo ũyũ witũ. nĩ manatitherũ tũrore na ritho rĩaku Ngai warahũre ngoro citũ warahũre bũrũri witũ warahũre
muturire warahure maundu maitu mothe no turathime. Ndona na MC Paul Mwangi ajira yo ndapongezi ndakũrithirio hotani ukiheo license ya gutungata kuria PCA Karen mweri 10 mweri wa 8 mweri turorete wa August gwakorwo gwi Sunday ya keri ya August. God bless gwendete muno ndungata ya Ngai. Asante sana thinabe na kuhera muthenya ucio no gagiuka tugoshe na turahe mawiko ma Jehova na hatire undu ungi na hatire nganja ndirenda riu tukorwo nigetha gikumenyithia ati Ng'ang'a wa Njoroge ni aroka ikihanda thaa 4 cia utuku no gwithagathaga ni tondu wa mohoro ma Inoro hwaini ma thaa 4 cia utuku na to uguo ningi ni ati akirikania namo Nderitwa Ihura hindi ya tabarira ya kera okorwo akinyitwo geni women rep kana mutumia mubunge wa kuria county ya Murang'a Honorable Betty Maina ugikare ha mitambo-ini Ngai akwendea gwike maundu mega urarie thayu agutire githithi giake giatha na kio kirathimo kia Ngai na kia Murio na kia Roho Mutheru ikaranie nawe na gituranie nawe na gitwarane nawe riu na hingo ciothe tene ona tene. Amen and amen and amen. Hihi ni uĩ atĩ mĩrimũ mĩingĩ nĩ ĩgiragĩrĩrio kũhĩtũkĩra njanjo? Nĩ gũkoragwo na ndeto nyingĩ ikoragwo ikĩario ciĩgiĩ wega na ũru wa njanjo ta njanjo ya typhoid, measles na ingĩ nyingĩ. Hihi njanjo no ĩtũme wage ũhoti wa kũgĩa ciana? Kũmenya ũhoro wa ma wĩgiĩ njanjo iria tũkoragwo tũgĩthecwo, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na tũgĩcũacũa. Nĩ wĩiguĩte cia Msafi washing powder. Rangi wa nguo ciaku ũtigagwo o ũrũgamĩte ũkaruta maroro mothe nacio nguo ciaku ikanunga wega nĩ thabuni wa Msafi washing powder. Hatiri ũndũ ũngĩ kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria na to ũguo nĩ tũgũkorwo Mount Kenya region tũgĩthiũrũrũka na gũkuonia wega wa Msafi washing powder. Arata akwa ndĩmũkenu mũno nĩ kũgĩa na ihinda rĩa gũikarania na inyuĩ twĩrĩgaine mĩeri ĩigana ũna mĩthiru ĩkana atĩa. Nĩ ihinda iraya mũno taririkana no rĩu mũthenya ũngĩ tũrarĩ na maũndũ maingĩ nyũmba yakwa kwanja kwĩ hĩndĩ ĩihũrĩte maĩ. Nĩ ũhoro wa ma we kwanja wagwire gwa sister yaku Brian nake okire na materesi na gĩtanda kĩngĩ. Kevo okire na swimming costume atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkaiga pool party metha-inĩ. Kevo ndakoragwo sawa na kwa mathahen tamenyũkire na gĩbũyũ kĩgima gĩa cai. Rĩkoretwo rĩrĩ ihinda rĩa mwanya, mĩtino, gĩkeno nĩcio cionanagia ũrata wa ma. Hihi we wĩ mũrata wa mũthemba ũrĩkũ? Britam akoretwo arĩ mũrata wa gĩtaro kĩa Africa. Nĩ mĩaka 60 ya gũkũrũmbũiya gĩkeno ona kwĩhokana. Britam, Africa's friend for 60 years. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona to ũguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro
wahonirie ngoro yakwa na honi njega gutire kendo kiega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. Reuko vengereire negedango menye ninyonete oria wekaga arataku umahi dorageria idamako menye jiaro xiao xio den nacione nadime
Murang'a na matora maria marigicĩirie. Ceceni ya Inoro FM ruturi hau hanyuja Murang'a Town to Benson Mugo Building kurigania na United Sacco Hospital Road. Ukwaranĩria na Cecilia, namba yake ya thimũ nĩ 0724614507 kana Martha, namba yake ya thimũ nĩ 0721601550. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũikari wa Nakuru na matora maria marigicĩirie we munyite ũgeni mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM. Ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ũkawabici itũ Nakuru Town Muthaiga Complex ground floor room 1 Padit Neru Road. Tuhũrĩre thimũ 051 221 3922 kana 0722 391 256. Warie na mwaka. Mũikari wa Nakuru karifo mũciĩ ũyũ wa Tuginotana Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩgũkagĩa bugererio na ndũhiũ ĩtarĩ yono, gĩkeno gĩtarĩ kĩono kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Nyĩmbo ikoiraga tabura ikĩindwo nĩ nĩmĩ ciothe, Jesũ akĩĩra kanitha mũthenya ũcio wa kĩama. Kĩmone yũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkanĩte. Kĩmone yũrĩa watũmire nyarare ikeno ciarĩ, gũtirĩ kuonana gũtiko ũthako hana ta ũyũ. Jesũ akĩĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire. Araika makahuha coro makĩmũtũnga mũhiki, barabara cia thahabu cikaihũra kenua theru, kĩgoco gĩkoira tabura gĩkĩinwo nĩ nĩmĩ ciothe, atheru mĩrongo mĩingĩ makĩgoca mũthamaki. Kĩmone yũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkanĩte. Kĩmone yũrĩa watũmire nyarare ikeno ciarĩ, gũtirĩ kuonana gũtiko ũthako hana ta ũyũ. Jesũ akĩĩra kanitha
muciĩ wa tũginotana. With